Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Toka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Oh. Weheragia ruo karutorora ruothe. Nĩguo. Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ. Weheragia ruo karutorora ruothe. Ndakwĩhokera. Kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩwe we mwene ngoro yakwa, wĩhitho wakwa mũrũmu. Ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Hey, Ngai wakwa. Weheragia ruo Hey. karutorora ruothe. Ngoro-inĩ. Kwĩhokera ngoro ĩno Ũnjehererie. ũnjehererie ruo. Nĩnjũĩ nĩũhotaga. Weheragia ruo Ndĩna ma nĩũĩ. karutorora ruothe. Ndakwĩhokera. Kwĩhokera ngoro ĩno Ũnjehererie ruothe. ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga nĩũthuthuragia ngoro, ũkaithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. We mwĩhokeku. Weheragia ruo Ngai mwĩhokeku. karutorora ruothe. Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro ĩno Njehereria ruo. ũnjehererie ruo. Mũtũũrĩre-inĩ wakwa. Weheragia ruo Nĩnjũĩ nĩũhotaga. karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno Njehererie ruo. ũnjehererie ruo. Nĩma, we nĩũhotaga. We wĩ tha nyingĩ, Ngai. Ndakwĩhokera ngoro yakwa. Njehereria ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na ruo, indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ. Mũcayo niĩ njayaga, maithori niĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno mĩehererie maruo. El Shaddai. Weheragia ruo Oh, Ebenezer. karutorora ruothe. Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro ĩno Oh. ũnjehererie Akĩgĩa ruo ngoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Eheragia ruo, Mũrangĩri wa ngoro yakwa, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Nĩ mawetha nyingĩ, Eheragia ruo, Jehova, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, Njehereria ruo. ũnjehererie ruo. Ngai wakwa, Eheragia ruo, eh, Baba, karutorora ruothe, nĩwe mwene ngoro yakwa, ndakwĩhokera ngoro ĩno, njehereria ruo. ũnjehererie ruo. Abba Baba, Eheragia ruo, Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ, karutorora ruothe, Ndakwĩhokera. ndakwĩhokera ngoro ĩno, Njehererie ũnjehererie ruo. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo, nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana, mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, Nĩngeretie, Baba, nĩnemetwo, ngeretie mũno. nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe, njamba ya ita, tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku, thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, Baba, nĩnemetwo, ngeretie mũno. nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, Cingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera Nĩngeretie Nĩngeretie Baba nĩnemetwo Ngeretie mũno Nĩngeretie nĩnemetwo Nĩngeretie Nĩngeretie nĩnemetwo Mũnene wa ita Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera Nĩngeretie Nĩngeretie nĩnemetwo Nĩngeretie Nĩngeretie nĩnemetwo Nĩngeretie Nĩngeretie nĩnemetwo Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie humbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyite ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. ĩno Jesũ angĩũka ndĩgakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire ndacio tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tũrĩa tũnyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nitwagotea Twakuinamĩrĩra wĩ mũtheru Nitwagotea Nitwagotea Wĩ wambararĩtio igũrũ mũno Nitwagotea Nitwagotea Wĩ wambararĩtio igũrũ mũno Nitwagotea Nitwagotea Twakuinamĩrĩra wĩ mũtheru Nitwagotea Nitwagotea Wĩ wambararĩtio igũrũ mũno Nitwagotea Nitwagotea Twakuinamĩrĩra wĩ mũtheru Nitwagotea Ambararia moko maku na igũrũ Nitwagotea were ambarario tene na Wĩ tene wambararĩtio nĩwambararĩte mwathani igũrũ mũno Nitwagotea Nitwagotea Kũinamĩrĩra Twakuinamĩrĩra we mwathani wagĩrĩirwo nĩ kũinamĩrĩrwo wĩ mũtheru Nitwagotea Nitwagotea Hallelujah Nitwagotea Hallelujah Wĩ wambararĩtio igũrũ mũno Nitwagotea Nitwagotea Hallelujah Nitwagotea Ambararia moko maku tia mwathani Wĩ wambararĩtio igũrũ mũno Nitwagotea Nitwagotea Kuinamĩrĩra Nĩtũgũtĩa. Nĩtwagũtĩa. Twagũtĩa. Nĩtwagũtĩa. Mwana nĩtwagũtĩa mũthenya wa ũmũthĩ. We wambararĩtio igũrũ mũno Mwathani. Nĩwe twatĩa rũcinĩ Igũrũ rũrũ. mũno. Nĩtwagũtĩa. Nĩtwagũtĩa. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩwagĩrĩire Mwathani. Nĩtwagũtĩa. Twekora mũthamaki mũnene gũtirĩ tawe. Kwinamĩrĩra. Haleluya. Wĩ mũtheru. Ndũmwĩre tu nĩtwagũtĩa. Mwĩre nĩwe ndatĩa na ngoro yakwa rũcinĩ rũrũ. Nĩwe ndanenehia na ngoro yakwa. Oh my God. Igũrũ mũno. Amashakabaganda. Nĩtwagũtĩa. Orimayantarabobosia. Nĩtwagũtĩa. Mashikabaganda ramasaya. Oh my God. Igũrũ mũno. Nĩtwagũtĩa. Nĩtwagũtĩa. Tiga kũina tua ta mũtugo. Ndĩra. Ndũkaine tua ta mũtugo. Ndũkaine tua ta kawaida. No mwĩre rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ndatĩa na ngoro yakwa. Mwĩre ngwenda gũkuona. We ũtũũraga muoyo. Ngwenda gũkũmenya. Nyonia njĩra ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndikwenda gwĩtongoria mũtũũrĩre-inĩ ũyũ Mwathani. Nĩwe twĩrirĩirie kuona. Nĩwe twĩrirĩirie kuona. Nĩwe twĩrirĩirie gũcemania nawe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe twĩrirĩirie gũcemania nawe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe twĩrirĩirie kuona. Orabashakabaganda. Tũkĩmwĩra ngwenda gũkuona o rwĩmbo-inĩ rũu. Oh, we ũtũũraga muoyo. Ngwenda gũkũmenya. Nyonia njĩra ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndikwenda gwĩtongoria mũtũũrĩre-inĩ ũyũ Mwathani. Mũtũũrĩre-inĩ ũyũ. Ndakũhe ngoro ĩno na meciria makwa getha ũtwarane na niĩ. Cokera rĩngĩ tũkĩine ithuothe hamwe. Wenda gũkuona ũtũũraga muoyo. Wenda gũkũmenya. Nyonia njĩra ciaku. Ndikwenda gwĩtongoria mũtũũrĩre-inĩ ũyũ. Ndakũhe ngoro ĩno na meciria makwa. Twarana na niĩ. Tũcokere rĩngĩ ngwenda gũkuona. Ngwenda gũkuona. We ũtũũraga muoyo. Ngwenda gũkũmenya. Nyonia njĩra ciaku. Ndikwenda gwĩtongoria mũtũũrĩre-inĩ ũyũ. Ndakũhe ngoro ĩno na meciria makwa. Twarana na niĩ. Cokera rĩngĩ. Ngwenda gũkuona. We ũtũũraga muoyo. We ũtũũraga muoyo. Ngwenda gũkũmenya. Nyonia njĩra ciaku. Ndikwenda gwĩtongoria Nĩguo Ngai. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ Rũcinĩ rũrũ tu. Nakũhe ngoro ĩno Tũkũnengera ngoro na citũ. meciria makwa Ũndue mũthingu tuimbe tena Nĩndagũtĩĩa. Oye, nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa rabashakabagana Nĩndagũtĩĩa. urima ya tarabobozaya We wambararĩtio yantirima ya tarabo igũrũ mũno. nĩguo baba Nĩndagũtĩĩa. Nĩndagũtĩĩa wĩnamĩrĩra Wĩ mũtheru. Nĩndagũtĩĩa. nĩguo Jehova Nĩndagũtĩĩa. wĩ wa gũtĩo mwathani We wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩguo Baba Nĩndagũtĩĩa. Nĩndagũtĩĩa. Na kũinamĩrĩra. wĩ mũtheru Tũgũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Tũgũtĩĩa mwathani rũcinĩ rũrũ. Mwĩre tu wamũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩtwagũtĩĩa Jehova tondũ wĩ Ngai. Mwĩre wĩrĩirie Kĩhoti kuonana wa nake maũndũ tũmũtũũre mothe. muoyo. Ũnene waku Mwĩre nĩ nĩ ũrenda mũnene kũmuona wa rũcinĩ Jehova. rwa ũmũthĩ. Ũtugi waku nĩ wa tene na tene, Nĩtwagũtĩĩa Mwathani. rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai. Ndagũtĩĩa mwathani tondũ wĩ Twĩrirĩirie mũthamaki gũkuona rũcinĩ mũnene. rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ Twĩrirĩirie tawe. kwaranĩria hamwe nawe rũcinĩ Gũtirĩ rwa mũthamaki ũmũthĩ. ũngĩ tawe Jehova. Twagũtĩĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩtwa Jehova. Nĩtwagũtĩĩa Ngai. Ngoro citũ nĩ ciagũtĩĩa. Mwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwagũtĩĩa. Twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ Twagũtĩĩa Jehova. mũtũũro muoyo rũcinĩ rwa Tũigana ũmũthĩ. wagĩrĩire kwamũkĩra ngumo Tũkiuga Jehova. gũtirĩ ũngĩ tawe Jesũ. Hakuna kama wewe Bwana. Twĩrirĩirie gũkuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kuabudiwa ni wewe, wa Mwĩre ngoro kutukuzwa na yaku kuheshimiwa nĩĩrirĩirie ni gũkuona wewe. rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Pokea sifa na utukufu. Meciria makwa nĩmerirĩirie gũgwĩciria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Pokea gĩtĩo Jehova. Mwĩre ngoro yakwa Oh Jesus, we worship you. niwe kwenda kwaranĩria hamwe We nawe. worship you, O Lord Almighty. Nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twakwĩnyihĩria mũno Ngai. Twagũtĩĩa mũno mũtũũra muoyo. nĩwe ngwenda kuona rũcinĩ rũrũ Twakwĩnyihĩria mũno Ngai. ngwenda kuona mũtũũra muoyo Twakwĩnyihĩria mũno mũtũũra muoyo. Ngai ciothe. nĩ wagĩrĩire Wĩ mũthamaki kwambarario mũnene. Tũkwenda gũcemania nawe Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tawe nĩ Mwathani. wagĩrĩire kũgocwo Nĩtũkwenda Mwathani kwaranĩria hamwe nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩtwakwambararia mũno Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa rũcinĩ rwega. Mwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkinyia magoro maku Gũtirĩ haha. mũthamaki ũngĩ tawe. Mwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũma Mwingine kama wewe Bwana. wone rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Ngumo na ũgooci rũcinĩ rwega. Mwĩre nĩ wega nĩ ũndũ Amũkĩra gĩtĩo Mwathani tondũ wĩ Ngai. ũgima wa Gũtirĩ mwĩra. wa kũringithanio nawe Mwathani. Nĩ wagĩrĩire Mwĩre nĩ wega kwamũkĩra tu. ngumo na ũgooci. Nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa Nĩ gũkumio muoyo. mĩndĩ na mĩndĩ. Rĩtwa rĩaku rĩtũũra rĩambararĩte Jehova. Nĩtwagũtĩĩa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwagũtĩĩa Ngai. Twahoya gũtwarana hamwe nawe. Twahoya kwaranĩria hamwe nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twahoya kwaranĩria hamwe nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngoro citũ nĩ irenda gũcemania nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũkawaranĩria hamwe na ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twahoya ũcemanie nawe Ngai. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Kwenda gũkũmenya rũcinĩ rũrũ getha ũnyonie njĩra ciaku. Kwenda gũkũmenya Twakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ. nyonie njĩra ciaku. Kwenda gũkũmenya njĩra. Jehova, wewe ni Kwenda Jehova. gũkũmenya rũcinĩ rwa ũmũthĩ getha ũnyonie njĩra ciaku. Jehova, Ũnyonie njĩra ciaku Mwathani. Jehova, We worship you, Jesus. We declare your praises. Jehova, wewe ni Jehova. Mwombe asubuhi ya leo. Jehova, Mwite Jehova. Jehova, Jehova, wewe ni Jehova. Tuinua mikono yetu tukisema Jehova, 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 wewe ni Jehova. Jehova, Jehova, wewe unaweza Baba. Jehova, Jehova, wewe ni Jehova. Jehova, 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 wewe ni Jehova. Adonai, Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, Elohim, Adonai, Yahweh, Wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, nainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, Adonai, Nainama mbele zako. Nawe, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, Adonai, tainama mbele nainama mbele zako. zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, Adonai, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, nainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. na tumwambie Elohim, Twainama mbele zako. Adonai, Wewe ni Mungu wa kweli. Yahweh, Oh my God. wewe ni Mungu wa kweli. Tumwambie tena Elohim, Adonai, Yahweh, Wewe ni Mungu wa kweli. Tunainua mikono yetu tukimwambia Elohim, Adonai, Yahweh, Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, nainama mbele zako. Hakuna mwingine Baba. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, Adonai, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, Oh Elohim, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. worship you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, my God. Thank you, Jesus. We worship you, Jesus. Adonai, twainama mbele zako. We worship We you, Jesus. worship you, Jesus. Wewe ni Mungu wa kweli. Mbele zako. Oh, yes. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Mwambie toka moyoni mwako hivyo. Adonai, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, Adonai, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Vizazi hadi Oh vizazi my God. vya kufahamu Oh wewe yes. Worship you, Jesus. Uliye We give you glory, Lord. uliye Worship you, Mungu wa Jesus. leo, kazi zako zaonyesha Thank you, Jesus. ukuu wako wewe. Asubuhi ya leo umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Vizazi, Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe, uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa wewe Bwana. Kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Tunainua mikono tukisema vizazi hadi Vizazi ndivyo Yesu vya kufahamu wewe zinakufahamu zote, uliye Mungu wa kale, ndivyo Yesu uliye Mungu wa leo, zako zaonyesha, Zaonesha asubuhi ya leo ukuu wako wewe. My God. Umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Vizazi hadi Vizazi vizazi hadi vizazi. yafahamu Wewe uliye Mungu wa kale, hivyo Yesu, uliye Mungu wa leo, ndivyo Mungu kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Yesu Umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. kweli Kweli wewe ni Mungu, Kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe Kweli wewe, wewe ni Mungu. Mwambie hivyo. Oh, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe Oh my God. wewe ni Mungu Wewe ni Mungu wetu. Kweli wewe Wewe ni baba yetu. wastahili Oh yes. Umeketi juu sana Yesu, kwenye kiti cha enzi Yesu, umejivika utukufu. Oh yes. wewe ni Mungu. Wacha wimbo huu utoke ndani ya moyo wako wapendwa. Imba ukimaanisha ya kwamba Mungu wetu amejivika utukufu. Asubuhi ya leo Yesu, Mwambie kweli wewe ni Mungu, kweli wewe, kweli wewe wastahili. wewe ni Mungu. Umeketi juu sana kwenye Kweli kiti cha enzi wewe na umejivika wastahili, unastahili asubuhi ya leo. Ndiye Bwana, ninapotazama Umeketi juu sana Yesu, vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe, wewe Ngai ũtarekeriga, wewe Ngai ũmenyekaga, vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe Ngai ũmenyekaga ũrĩa ũhana. Horabashakabaganda, wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Oh, twanyenyekea miguuni mwako, twanyenyekea wako, twanyenyekea kwa mtakatifu. Wewe ni Mungu wa ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu wa kweli. Oh, nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe Bwana wangu, dhihiri machoni mwa wengine wote ni miungu. Uumbaji wako waonyesha hekima yako wewe, wakuzwa kati ya mataifa milele. Rabashakabaganda rima ya tarabo ribashakabaganda, sifa zako zikinywani mwangu kwa jinsi ulivyo wewe kwa kusanyiko la watu wako na kuinua Mungu wangu, nionyeshe heshima zako malangoni mwako wewe. Rabashakabaganda. Uliye Mungu wa kale, Oh my God. uliye Mungu wa Kazi yako yaonyesha. Umeinuliwa Ewe Bwana, vizazi hadi vizazi Oh my God. vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Kweli wewe, wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu. kweli wewe Wewe ni Baba. wastahili Unastahili katifu. Keti juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, Wewe ni Mungu. Kweli wewe, wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe, Kweli wewe, wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, Umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Asubuhi ya leo. We worship you, Jesus. We love you Lord, Mwambie you love you, Lord. we adore you Lord, Tell him you love we him, Lord. lay our lives This morning. before you. Praises. Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. We adore you, Lord. Yes. We lay our life Give you praise. before you, Lord. None besides you, Lord. Yes. No other God but you. We lay our lives before you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. We Adore you, Lord. We lay our lives before your love you, Lord. Hallelujah. We adore you, Lord. We lay Our our life Before your throne. I love you, Lord. I love you, Lord. I adore you, Lord. I adore you, my God. Lay my life before you. I love you, my master. Tell him I love you. I love you, Lord. This morning, I adore you, Lord. My lamb, My life before your throne. And besides you, Lord. None And besides you, Lord. One the God but you. Lay My life before your throne. Thank you, Jesus. We love you, Lord. We love you this morning. We worship you. We love you this morning. Lay our life Mwambie kando na wewe hakuna mwingine. before your throne. Mwambie kando na wewe hakuna Mungu kama wewe. Adore you, Lord. We love you, our Master. Lay our life This morning, before you. we love you, Jehovah. None besides you, None Lord. besides you, Lord. No other God No but other you. Lord but you. We lay our life We lay our life before before you, Throne. my God. We love Wacha you. wimbo huo utoke ndani ya moyo wako. We adore. Maanisha maneno hayo, We lay our life tafakari hayo maneno, tafakari hayo maneno unapoimba wimbo None huo. besides you, Lord. None besides you, Lord. The God but you. Urabashakabagana We lay our life rimayantarabu before you. ribashakamayantarabu I love you, Lord. zaya. I love I you, love you, Lord. my God. I adore I you, adore you, Lord. my Father. I lay my life Urimashakaba before you. rabashakabagana. None besides you, Besides Lord. you, Lord. No other God Like you, but my you. God. I lay my life before your throne. We love you, Lord. We love you, Lord. Inua tu mikono yako mwambie hivyo. We adore you, We adore Lord. you, Lord. Our lives before your throne. None besides you, Lord. None besides you, Lord. No other No other Lord but you, Jehovah. We lay our lives Horabashakamayantarabosa. Thank you, Jesus. We love We worship you, you. Lord. Thank you, my God. We adore your holy name. Thank you, my Lord. Honor you, We give you all the Thank you, glory. my God. We lay Lord. Thank you, my Lord. Before Your throne. Thank you, Jesus. Worship you, We Jesus. love you, Lord. Love you. We adore you, Lord. Thank you, Jesus. We Lay our lives We lay our life. before you. You are worthy of our praises. Yes, Jesus. You are worthy, O my Master. You are worthy, O King of Kings. We declare this morning, Yes, Lord. no other Lord like you, Jehovah. Tunatangaza vyetu, hakuna Mungu kama wewe, We glorify you, Jesus. Mungu wetu na Baba yetu. Mungu, We love you toka Mioyo yetu tunakupenda. We love you, Jesus. Tunakupenda. We love you, Tuna Jesus. baba yangu. We love you, Jesus. Ngoro kwendete We Mwathani. love you, Jesus. Ngoro citũ nĩ ikwendete. We love you. Ngoro citũ ikunyoteire. Nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩwe inyoteire. Ngoro citũ Nĩguo Ngai. nĩwe cinyoteire rũcinĩ rũrũ. Nĩguo Ngai. Ngoro citũ mũnene wa nene nĩwe twĩrirĩirie gũthamakĩrwo nĩwe. Tũkũina tu tũraina no nĩ wĩira wa ngoro citũ. Rabashakaba. Bila wewe hatuwezi, bila nguvu zako hatuwezi. This morning Jehova, mioyo yetu inakutamani, mioyo yetu ni wewe inayazimia, mioyo yetu ni wewe Bwana inayetamani kuitanishwa na wewe. Rabashakamayatabo rimayantiribia riboshna. My God, my Father, niwe ngoro citũ ciĩrirĩirie kũnyotore ngoro citũ rũcinĩ rũrũ wakwa ũkũnyotore ngoro citũ rũcinĩ rũrũ. Urashaka rimayantarababasikarabaganda oinyotora ngoro citũ nĩwe tũciendete nĩwe ngoro citũ ciĩrirĩirie. Napewa wewe ndiye moyo wangu natamani, we niwe ngoro yakwa ĩrirĩirie, ndũmũre we niwe ya mwega, mũthemba ũrĩa mwega, ndiye moyo wangu natamani. Orabasha ribaya bozia my Father, my God, kwĩrirĩirie ngoro yakwa ĩrirĩirie oithamakĩra ngoro citũ. Orabashakaba rimazakabagandarabozia oribashakamayantaramamazia. Oh my God, my God and my Father. Oh Ramashakabaganda Rabashakabaganda Oribayantarababazia. We love you, Lord. We adore you, my Master. Oh Bashakamayanta Ribazikamayanta rabo. Oh ikarashito niweciarire mwathi wakwa. Ribashaya Rimashakabagandarabosia Rimashakabaganda Rimashakabaganda. Oh Rabayantarabo, simwambie tu moyo wangu ni wewe inapenda, ngoro yako ndo Rabashakabaganda Rimashakabaganda Rimashakabaganda. Before your throne, none besides you, Lord. We love you, Jesus. No other Lord but you. Jesus. We lay our before your throne. We love you, Lord. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our life before your throne. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before your throne. Nataka tumwambie sijaona Mungu mwingine kama wewe. Sijaona Mungu kama wewe. Sijapata tena kama wewe. Sijaona Hakutakuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa. Ni wewe. Mwambie sijaona. Sijaona Mungu kama wewe. Mwambie tu haujaona. Sijapata tena kama wewe. Hakutakuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa. Ni wewe Mwambie maishani mwako sijaona. Sijaona Mungu kama wewe. Thank you, Jesus. Sijapata tena kama wewe. Hakutakuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa. Ni wewe pekee. Asubuhi ya leo tunaimba tukisema Sijaona Mungu kama wewe. Sijapata tena kama wewe. tunainua mikono yetu tukikwambia Hakutakuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa. Ni wewe pekee. inua mikono yako mwambie sijaona. Sijaona Mungu kama wewe. Sijapata tena kama wewe. Oh, hakutakuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa. Ni wewe pekee. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Twĩ thĩinĩ wa mahoya na tũthome thĩinĩ wa Isaia 53. Nĩ ũndũ wĩtĩkĩtie ũhoro ũrĩa waiguire na ithuĩ, ona kuo guoko kwa Jehova-rĩ, kũguũrio ũũ, nĩ ũndũ ndungata ĩyo yatũire ĩkũraga ĩrĩ mbere yake o ta mũtĩ mwĩthĩ, ona ta mũrĩ ũmerete rũgũrũ-inĩ, ndĩarĩ kĩorererio ona kana ĩgathakara ona atĩa, na ĩrĩa tũkũmuona ithuĩ tũtimuonaga arĩ na ũthaka ona atĩa wa gũtũma tũmwĩrirĩrie. Nĩamenirwo ona akĩregwo nĩ andũ, nĩ mũndũ wĩ kĩeha, nĩ mũndũ wĩ kĩeha ũrĩte thĩna, ona agatuĩka ta mũndũ ũhithagwo ũthiũ nĩ ũndũ nĩ andũ a gũkũ thĩ, na akamenwo nĩo, na tũtitigana kũmũtĩĩa. Ti-itherũ ruo rwitũ nĩwe warwoire, o nakĩo kĩeha giitũ nĩwe wagĩkuire, no ithuĩ tũkĩmuona ta ahotekete e mũhũre nĩ Ngai, ona akanyarirwo. No rĩrĩ, aatihirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, na akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ, nakuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe na ũiguano nĩwe wagũire nakuo, na ithuĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa mĩtũnda kũrĩa ahũrirwo. Haleluya. So Jesu Kristo ahĩtũkĩire maũndũ maya mothe nĩgetha ithuĩ tũhonoke. Haleluya. Mĩtũndo ĩrĩa Jesu Kristo ahũrirwo, ahũrirwo nĩgetha ithuĩ tũhone. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sisi si watu wa magonjwa tena, sisi tumekombolewa kutokana na magonjwa. Haleluya. Akĩhũrwo na agĩitwo thakame, na tũkerwo atĩrĩrĩ, atihirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, na akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ. Nĩkuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe na ũiguano. Praise the name of the Lord. Kumbe mũthenya wa ũmũthĩ tũracerehekea mũthenya ũrĩa Jesu Kristo akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Haleluya. Na mũthenya ũcio nĩguo mũthenya ũrĩa twakũrirwo. Haleluya. Koguo tũgĩthiĩ mbere ya Ngai, tũrathiĩ mbere ya Ngai tũkĩmenyaga atĩ nĩ wĩra warutirwo mũtharaba-inĩ na ithuĩ tũgĩkũrwo. Haleluya. He ũndũ mũnene wekĩkire, nĩ thakame yaitirwo, na arĩ mũthamaki no akĩnyihia ta mũndũ. Haleluya. Akĩnyihia gũkinya gũkĩra araika arĩ mũthamaki. Praise the name of the Lord. Na enyihia agĩkua nĩ ũndũ witũ, na ithuĩ tũkĩhonokio. Praise the name of the Lord. Koguo tũgĩthiĩ mbere ya Ngai, ndĩrenda tũmwĩre atĩ nĩkĩo watũkuĩrĩire na agĩtũkuĩra mehia maitũ. Haleluya. Koguo tũtirĩ a kwĩhia, tũtirĩ a gũikara na mĩĩrĩ, no tũikaraga thĩinĩ wa roho tondũ Ngai witũ nĩ atũkuĩrĩire. Haleluya. Koguo tũgũkĩra na igũrũ, tũkũhe worship ĩmwe, ũmwambararie Jesu, wĩre Ngai he wĩra warutire mũtharaba-inĩ, nĩ wahũrirwo nĩ ũndũ wakwa, thakame nĩ yaitĩkire nĩ ũndũ wakwa, nĩgetha niĩ hone, nĩgetha bamĩrĩ yakwa ĩkomborwo, nĩgetha ona niĩ njohorwo. Haleluya. Ũmwambararie tũmwĩre niĩ ndagũtĩĩa, niĩ nĩ ndakwambararia, gũtirĩ Ngai ũngĩhuana tawe, to we nĩwe wangwĩrĩire. Haleluya. Kĩnjiguĩra tha. Praise the name of the Lord. Koguo nĩ tũkĩre tũine rwĩmbo rũmwe, and then wĩtware mbere ya Ngai, mwarĩrie, mũthaithe, mwambararie. Praise the name of the Lord. Thank you, Jesus. Rimagandara baba boshekererebo. Nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, ngwambararie Jesu, ona ngũtĩe we, wĩ wiki wanyendire, na ũgĩkua nĩ ũndũ wakwa, gũtarĩ ihĩtia wekĩte. Nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, ngwambararie Jesu, ona ngũtĩe we, we wiki wanyendire, na ũgĩkua nĩ ũndũ wakwa, gũtarĩ ihĩtia wekĩte. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgocwo ũmũthĩ, ingĩtĩo ũmũthĩ, nowe wiki tu, nowe wiki tu, wĩ mũtũria wa muoyo wakwa. Igũrũ gũtiarĩ na Ona thĩ gũtionekire, Ũrĩa twĩkire, Igongona rĩakwa nowe wiki Jesu, nowe mũthamaki wonekire wa kũhonokia. Igũrũ gũtiarĩ na thĩ gũtionekire ũrĩa wĩkire. Igongona rĩakwa nowe wiki Jesu, nowe mũthamaki wonekire wa kũhonokia. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgocwo ũmũthĩ, ingĩtĩo ũmũthĩ. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, we mũtũũria wa muoyo wakwa. Igongona rĩrĩa wandutĩire Jesu, igongona rĩgũrũ ingĩrĩnyarara na ikũra ngoro ĩno, njoe moko makwa ngũthathaiye o we wiki. Ambararia moko mwaku mwĩre igongona rĩrĩa wandutĩire Jesu, igongona rĩgũrũ ingĩrĩnyarara na ikũra ngoro ĩno, njoe moko makwa ngũthathaiye o we wiki. Mwĩre nĩngwenda. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgocwo ũmũthĩ, ingĩtĩo ũmũthĩ. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, wĩ mũtũũria wa muoyo wakwa. Woire gĩkombe kĩarĩ na ũrũrũ mũingĩ, na ũgĩkĩnyuĩra nĩ ũndũ wakwa Jesu. Niĩ ngagũtĩĩa nene. Woire gĩkombe kĩarĩ na ũrũrũ mũingĩ, na ũgĩkĩnyuĩra nĩ ũndũ wakwa Jesu. Ngagũtĩĩa mbere mũthamaki mũnene wa nene. Nowe wiki, nowe wiki tu, nowe wiki. Haleluya. Ingĩgocwo ũmũthĩ, Ingĩtĩo, ingĩtĩo ũmũthĩ. nowe Nowe wiki, wiki tu, nowe wiki. Oh, Mũtũũria wa muoyo wakwa. Ũrũrũ ũcio wanyuire ũhonokio wakwa, mĩthundo yaku Jesu nĩ ũhonio wakwa, thakame ĩyo waitire nĩ ũtheru wakwa, wĩ mũnene Imanueli. Ũrũrũ ũcio wanyuire ũhonokio wakwa, thakame ĩyo wiki tu, ingĩgocwo ũmũthĩ, ingĩtĩo ũmũthĩ. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, wĩ mũtũũria wa muoyo wakwa. Thiĩ mbere ya Ngai ra Ngai, nowe wiki, nowe wiki Jesu, nowe wiki, Thank you Father, twagũtĩĩa Jehova Ngai. Nowe wiki Ngai mũnene wa ita, nowe wiki mũnene wa nene. We Ngai ũgĩkua nĩ ũndũ wa mehia maitũ Jehova Ngai, thũmbĩ ya mĩigua Jehova Ngai ũgĩkĩrwo Ngai, ĩgĩkua gĩkuũ witũ Jehova Ngai, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha tũkiuga nowe wiki Jehova, nowe wiki mũnene wa nene, nowe wiki Jehova Ngai. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa Jehova Ngai, nĩwambirwo mũtĩ igũrũ. Oh God, gũtarĩ kĩrĩhio na rĩmwe wekĩte Jehova Ngai, nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwagũtĩĩa, nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twakũinamĩrĩra Jehova, nĩtwagũtĩĩa mũnene wa nene, nĩtwakwambararia Jesu, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Oh, sharadadagandia menenene maya. Oh God, you are faithful, you are faithful God. Jehova Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũraririkana Jehova Ngai wĩra ũrĩa Jehova Ngai warutire mũtharaba-inĩ, thakame ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ. Oh God, the King of Glory, mĩtũnda wahũrirwo nĩgetha ithuĩ tũhone, nĩgetha ithuĩ tuonekane, na rĩu Jehova Ngai nĩtuonekete. Nĩ oh God, the King of Glory, nĩkĩo Jehova twakwĩnyihĩria, nĩkĩo Ngai twagũtĩĩa, nĩkĩo Ngai twakwambararia, nĩkĩo Ngai twakũgoca, nĩkĩo tauga nĩwe Ngai, nĩkĩo twakwambararia mũnene wa nene, nĩkĩo Ngai tuga nĩwagĩrĩire. Nĩma gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, nĩma we wĩ mũthamaki wa thamaki, nĩma we wĩ Jehova Ngai, nĩtwakwambararia Jehova Ngai. Sharabaganda rimaganda rimazaya ribayandururbu shagadadaya rimaganda rimazaya rabaganda ribaragadia mashakata rabaganda Igongona rĩrĩa wandutĩire Jesu, igongona rĩa ngoro ndingĩrĩnyarara, igũra ngoro ĩno njoe moko makwa kũthathaye o we wiki. Igongona rĩrĩa wandutĩire Jesu, igongona rĩa ngoro ndingĩrĩnyarara, igũra ngoro ĩno njoe moko makwa kũthathaye o we wiki. Sharabaga aria thakame ya Jesu Kristo, aria thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tangatha thakame ya Jesu Kristo, tangatha thakame ya Jesu Kristo, tangatha thakame ya Jesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Nĩtũratangatha thakame ya Jesu Kristo, nĩtũratangatha thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa kanitha ũyũ, thĩinĩ wa igongona rĩa ũmũthĩ. Twatangatha thakame ya Jesu Kristo, nĩyo twatangatha rĩu, nĩyo twamĩaria Jehova Ngai, twamĩaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rimaganda rimazaya rabaganda rabaganda, thiũrũrũka ũkĩhoyagĩra itĩ icio ũgĩtangatha thakame ya Jesu Kristo. Zunguka ukitangaza damu ya Yesu Kristo hata huko nje katika jina la Yesu Kristo. Rimaganda ramazaya ribayanda, nĩtwatangatha thakame ya Jesu Kristo, nĩtwatangatha thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twatangatha thakame ya Jesu Kristo, twatangatha thakame ya Jesu Kristo, twaria thakame ya Jesu Kristo, twaria thakame ya Jesu Kristo katika jina la Yesu Kristo, twaria thakame thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, twaria thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa igongona rĩa ũmũthĩ. Na Ngai nĩ ũndũ arĩa maroka Jehova Ngai, twamarĩria thakame ya Jesu Kristo, thakame ĩrĩa ĩtheragia, thakame ĩrĩa yohagĩra mehia, nĩyo rĩu twatangatha rĩu, nĩyo rĩu twatangatha rĩu katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza damu ya Yesu, tunatangaza damu ya Yesu, tunatangaza damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu katika hii madhabahu, damu ya Yesu ogo ndio ambao tunainena, ndio ambao tunainena katika jina la Yesu Kristo. My Father, my Father, my God, my God, Rimaganda, Rimaganda, let the blood of Jesus be sprinkled in this altar katika jina la Yesu Kristo. My Father, my Father, achilia damu yako Yesu Kristo katika madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo. Achilia madhabahu damu ya Yesu Kristo katika siku ya leo, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Rimaganda rabaganda, tunanena damu ya Yesu, tunanena damu ya Yesu. Hata wale ambao wanatutazama katika televisheni yao na katika huko YouTube, tunatangaza damu ya Yesu Kristo, tunainena, tunainena sasa in the name of Jesus. Let the blood of Jesus be sprinkled, oh God, in their house, in their places, God, katika jina la Yesu Kristo, because you are faithful, God, and because you are wonderful, Father. Tunaitangaza sasa katika jina la Yesu, tunaitangaza sasa in the name of Jesus, because our Father, you are faithful, and God, you are glorious. Rimaganda ramaganda, oh my Father, my Father, igongona rĩrĩa rĩkũrutwo mũthenya wa ũmũthĩ, twatangatha thakame ya Jesu, oh God, the King of glory. Aini arĩa mekũina mũthenya wa ũmũthĩ, twatangatha thakame ya Jesu. Acaci arĩa mekũaca mũthenya wa ũmũthĩ, twaria thakame ya Jesu Kristo. Ahunjia arĩa mekũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ, twaria thakame ya Jesu Kristo katika jina la Yesu. Rimaganda rabazaya, oh God, you are faithful, God. Oh Father, you are faithful, Father. Katika jina la Yesu, katika marango yote ya kanisa, tuna sprinkle the blood of Jesus, tuna sprinkle the blood of Jesus, tuna sprinkle the blood of Jesus katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye ataingia mfalme, damu ya Yesu, oh God, the King of glory, itanena juu yake in the name of Jesus. Ribaganda rabababushik, rimayanda ramazaya, rikabarakadosha rabayanda, rimaganda rabaganda, katika jina la Yesu Kristo. You are faithful, you are glorious God. Asante mfalme, asante Yesu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ni mfalme wa mfalme, unatenda mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wetu, oh God, the King of glory. Asante kwa sababu ya siku ya leo, asante kwa sababu ya utumishi wako mfalme ambao utatumia huko siku ya leo, akibishop wetu huko John Githire na wa Bishop Reverend Rachel huko, wote tunatangaza damu ya Yesu juu yao wanapotuongoza, oh God, the King of glory, katika ibada ya siku ya leo na katika Jehovah Father sacrifice ya siku ya leo. Tunakuomba, oh Father, the King of glory, wacha damu ya Yesu inene juu yao, wacha damu ya Yesu inene juu yao katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inene juu yao, damu ya Yesu inene juu yao in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mfalme wa wafalme. Jehovah Father, you are great God. We love you, we love you, we love you, we love you. Rimaganda rabababusha gada gada, rimayanda ramazaya rabayanda, rimaganda ramama mama mama raba, jerere bayanda rererebo, katika jina la Yesu Kristo. My Father, you are faithful God. My Father, you are worthy, oh Jesus. We love you, we love you, oh God. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, God. Rimayanda Ramaganda Shararabaga. Ingĩgoco ũmũthĩ Ikete omothe nowe wĩkĩtu nowe wĩkĩtu mũtũria wa muoyo wakwa nowe wĩkĩtu nowe wĩkĩtu ingĩgoco ũmũthĩ ingĩte ũmũthĩ nowe wiki tu nowe wiki tu wĩ mũtũria wa muoyo wakwa nĩngwenda gũkuona nĩngwenda gũkũigua wambararie Jesu ona gũtĩewe we wiki wanyendire nogĩkua nĩ ũndũ wakwa ũtarĩ ĩtia wĩkĩte igũrũ gũtiarĩ na thĩ gũtionekire atuĩkire igongona rĩakwa nowe wiki Jesu norĩ mũthamaki onekire wa kũhonokia igũrũ gũtiarĩ na thĩ gũtionekire ũngĩatuĩkire igongona rĩakwa nowe wiki Jesu norĩ mũthamaki mũnene wa kũhonokia nowe wiki tu nowe wiki tu ingĩgoco ũmũthĩ ingĩte ũmũthĩ nowe wiki tu nowe wiki tu wĩ mũtũria wa muoyo wakwa igongona rĩrĩa wandutĩire Jesu nĩ igongona rĩa ngoro igere nyarara ikora ngoro ĩno njoe moko makwa ngũthathaye owe wiki tũmwĩre rĩngĩ igongona rĩrĩa wandutĩire Jesu igongona rĩa ngoro ndingĩrĩ nyarara ikora ngoro ĩno njoe moko makwa ngũthathaye owe wiki oya moko maku no mwĩrĩ ũguo igongona rĩrĩa wandutĩire Jesu nĩ igongona rĩgoro ndingĩrĩ nyarara na ikora ngoro ĩno njoe moko makwa ngũthathaye owe wiki ngwenda tũmwĩre tũtekũhũra vyombo igongona rĩrĩa wandutĩire Jesu nĩ igongona rĩgoro ndingĩrĩ nyarara na ikora ngoro ĩno njoe moko makwa ngũthathaye owe wiki ngwenda tumũre kanua waku tũmwĩre ũguo igongona rĩrĩa wandutĩire Jesu nĩ igongona rĩa ngoro ndingĩrĩ nyarara ndaikora ngoro ĩno njoe moko makwa ngũthathaye owe wiki mwĩre nĩngwenda gũkuona Nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, ũmararie Jesũ, ona ngũtĩĩwe, we wiki wanyendire, na ũgĩkua nĩ ũndũ wakwa, matarĩire ndiawekĩte. Thank you Jesus, thank you God. Twĩ thĩinĩ wa mahoya, twĩ thĩinĩ wa mahoya katika Hebrews chapter 9 and verse 6 inasema, now when these things were thus ordained, the priests went always in the first tabernacle, accomplish the service of God. But unto the second went the high priest alone once every year, not without blood, which he offered for himself and for the errors of the people. The Holy Ghost, this signified that the way into the holiest of all was not yet made manifest, whereas the first tabernacle was yet standing, which was figure for the time then present, in which we offer both gift and sacrifice that could not make him that did the service perfect and pertaining to the consciousness. Hallelujah. Chapter verse 11 inasema, but Christ being come on a high priest of good things to come, by a greater and more perfect tabernacle, not made with the hand, that is to say, not of this building. Hallelujah. Kwa hivyo yes. Hallelujah. Akakuja akakufa kwa sababu yetu. In those days kulikuwa na tabernacle ambayo imejengwa na mikono ya watu. Hallelujah. Musa alikuwa imetengenezwa tabernacle, ilikuwa na entrance gate. Ilikuwa na pahali pa kwanza kwa kuingia, ilikuwa the meeting, the tent of meeting. Hallelujah. Ambayo ilikuwa na pahali pa kutoa sacrifice na ilikuwa na pahali pa kuoga mikono. Hallelujah. And then kulikuwa na level ingine ya pili ambayo ilikuwa na kitu inaitwa, ilikuwa na zinasaurika. Hallelujah. Ilikuwa na stick 7 ambazo zilikuwa pastors, ilikuwa inaitwa aje? Hallelujah. Zile stick 7, praise the Lord, ambazo zilikuwa zinaachwa, na palikuwa na pahali pengine ambapo palikuwa panawekwa blade. Hallelujah. Na palikuwa na pahali pengine ambapo palikuwa pa essence. Palikuwa panachomwa essence. Sasa hiyo harufu ndio ilikuwa inaenda kwa Mungu. Praise the name of the Lord. And then level ya 3 ilikuwa na Ark of Covenant. Hallelujah. Na cherubims walikuwa na leader the Ark of Covenant. Hallelujah. But Christ came. Hiyo kitambaa yote ambazo zilikuwa zinagawanyisha hiyo tabernacle ikakatika. Hallelujah. Ndio sisi sasa tunaweza ingia 3. Hallelujah. Tunaweza ingia level ya kwanza, ndio wokovu, unaokoka, unakubali Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inakuokoa. Hallelujah. And then pale pale pa kuoshwa, unaoshwa, unatakaswa, una purify, kuwa purified. Hallelujah. And then sasa unaingia level nyingine ya holy praise. Hallelujah. The Holy Spirit anakujaza, and then you start walking in righteousness and holiness of God. Hallelujah. And then finally with Jesus in eternity, in the place of holies. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nataka tuende mbele za, and we call the Holy Spirit of God. Hallelujah. Because this the tabernacle is inside us. Hallelujah. Hii si wakati ule tabernacle ilikuwa inawekwa huko. Sasa tunaweka, tunasema hii ni tabernacle ya Theophilus ndio tu. Hallelujah. This is just a house. But the Holy Spirit dwells inside us. Hallelujah. The new covenant which was spoken dwells inside us. Hallelujah. And now we shall call the Holy Spirit of God. Sababu ndiye anaishi. Hallelujah. Na ndiye ambaye anawakilisha Jesus inside us, na Yesu Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. They all live inside us through the Holy Spirit of God. Hallelujah. So wakati and we call the Holy Spirit of God in this order. Hallelujah. That today kwa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ maria na thiomi mekwa. Hallelujah. It's the name of the Lord. Hallelujah. Ana kwĩna andũ megũka mategũthiĩ na Oh, yes. na angĩ mumu na nĩ me Hallelujah. Hallelujah. Na tondũ nĩ maratuona kũrĩa TV-inĩ. Hallelujah. Twamarika thĩinĩ wa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Tondũ Jesu ũrĩa tũrahunjia ti Jesu mũkuũ, no nĩ Jesu wĩ muoyo. Hallelujah. Na nĩ Jesu ũcio tũrauga e thĩinĩ witũ. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunawaita wote acio matarona, acio matathiĩ. Hallelujah. Ana angĩkorwo kwĩna mũndũ wakwa thaa ici ĩ, nĩ ekũriũkio. Hallelujah. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye ako na nguvu. Praise the name of the Tunawaalika wote katika jina la Yesu Kristo. So I want us to pay worship moja. One, two. Tuende mbele za Mungu and then call the Holy Spirit of God. Mungu amwage roho wa Mungu katika hii madhabahu. Haleluya. Amwage roho wa Mungu katika all ministers ambao watahudumu siku ya leo. Amwage roho wa Mungu katika waimbaji wote katika jina la Yesu. Amwage roho wa Mungu katika ushers wote katika jina la Yesu, na wale wote ambao watakuja katika jina la Yesu Kristo. Tupe worship the Lord. Jesus. Jesu mwana wako leo ikere mwathani wakwa ona ige mamutiga Jesu mwana wakwa leo nimeirera. Mwami wakwa ona ige mamutiga mwera Wera kuma uri kwini wa ngoro nĩ gũkũrũmĩrĩra gũkũrũmĩrĩra we, we wandĩire. Kandi kane narata gũrũma Enda mbele za Mungu, itisha roho wa Mungu katika jina la Yesu. Itisha Mungu katika madhabahu haya in the name of the Lord. Itisha roho wa Mungu katika ibada ya siku ya leo in the name of Jesus. Oh God, the King of glory, nĩtwetia roho waku mũtheru Jehova Ngai. Twoya Ngai ũtũitĩrĩrie roho in the name of Jesus. Ũtũitĩrĩrie roho waku mũtheru thĩinĩ rĩa Jesu. Twakuhoya Ngai mũnene wa anene mũthenya wa ũmũthĩ, oh God, the King of glory, reke arĩa magũka marĩ arũruru Jehova Nĩo Jehova Ngai kũhĩtũkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakuhoya mũnene wa ita, O God the King of Glory, arĩa megũka mohetwo Jehova Ngai mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũhĩtũkĩra roho waku mũtheru, O God the King of Glory. Twaria roho waku mũtheru thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twetia roho waku mũtheru katika jina la Yesu. Tunaitisha roho wako mtakatifu katika jina la Yesu. Tunaitisha roho wako mtakatifu katika jina la Yesu. Oh God the King of Glory, Thamaka, thamaka rĩu roho waku mũtheru Jehova Ngai, thamaka roho mũtheru, thamaka, thamaka rĩu, thamaka, thamaka katika jina la Yesu Kristo. Nĩtwakwĩhokera kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ. Roho mũtheru, thamaka, thamaka katika jina la Yesu Kristo. Hingũra iheo cia andũ aku mũthenya wa ũmũthĩ katika jina la Yesu Kristo. Arahũra anabii, arahũra apostles, arahũra evangelist, arahũra arimu, arahũra na pastors, oh God the King of Glory, katika jina la Yesu Kristo. Reke igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩtigakorwo rĩa kawaida. O Jehova Ngai mũthene mũnene wa nene, ĩka ũndũ mũnene Jehova Ngai na ũndũ mwerũ, oh God the King of Glory, kũhĩtũkĩra roho waku mũtheru katika jina la Yesu Kristo. Rimayanda ramaganda, rimayanda remazaya, ribarabaganda rarabaganda, rimaganda rimazaya, katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, my Father, arĩa merirĩirie kwaria na thiomi Jehova Ngai, ndakoya mũthenya wa ũmũthĩ, itĩrĩria andũ aku roho waku mũtheru Jehova Ngai, nĩgetha Ngai mũnene wa nene magũtũgĩrie Jehova Ngai na mahote gũkũrutĩra wĩra Jehova katika jina la Yesu Kristo. Rimaganda ramamamamazaya, ribarabarabarabarabarabarabaraba. Oh my Father, my Father, oh Jesus Christ, oh Father, wacha nguvu zako zitawale siku ya leo, nguvu zako zitawale siku ya leo, nguvu yako ya ufufuo Jehova God the King of Glory, ambayo ilikufufua kutoka kwa wafu Jehova, ndio ambao tunanena nguvu hiyo ambayo ilikufufua kutoka kwa wafu katika jina la Yesu Kristo, nguvu ya ufufuo in the name of Jesus, tunainena sasa, tunaitangaza sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nĩtwaria hinya waku Ngai, nĩtwawaria rĩu, nĩtwaũtangatha rĩu hinya waku ũriũkio katika jina la Yesu. Arĩa megũka matekuona, twatangatha kuona kwao, twatangatha kuona kwao katika jina la Yesu. Ana arĩa megũka merĩ mategũthiĩ na magũrũ, twatangatha mũthenya wa ũmũthĩ nĩmegwĩtwara katika jina la Yesu, nĩmegwĩtwara rimaganda rimaganda. Arĩa megũka matindĩkanĩtie mĩrigo mĩritũ ũkona na mĩrimũ, twatangatha katika jina la Yesu mũthenya wa ũmũthĩ no mekũhona, no mekũhona in the name of Jesus, kwa sababu nguvu yako mfalme ya Roho Mtakatifu ndiyo ambayo inatawala sasa, ndiyo ambayo inatawala sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh my Father, my Father, rimaganda rama mama mama maraba sharaba raba yanderere. In the name of Jesus Christ, our Father, ihũria andũ aku na hinya Ngai, ihũria andũ aku na hinya Ngai, ihũria ndungata ciaku na hinya mwerũ, maihũrie rĩngĩ Jehova Ngai, maihũrie rĩngĩ, maihũrie rĩngĩ, maihũrie rĩngĩ, maihũrie rĩngĩ katika jina la Yesu Kristo, because God you are faithful. Rimaganda rarabaganda sharaba yanderereremo rima yantara. Bazaya reko pararabaganda katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father my God, oh my Father my God, tuna nguvu yako, tunatangaza nguvu yako katika hii madhabahu, katika hii madhabahu tunatangaza nguvu yako katika hii madhabahu, tunaitangaza nguvu yako, nguvu yako katika hii madhabahu, katika jina la Yesu tunatangaza nguvu yako katika hii madhabahu, in the name of Jesus, in the name of Jesus, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu ndiye tunatangaza, ndiye ambayo tunatangaza katika jina la Yesu Kristo, nguvu ya Roho Mtakatifu, my Father, my Father, ndiye ambayo tunatangaza, ndiye ambayo ina tunatangaza in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, tunatangaza moto, moto wa Roho Mtakatifu, tunanena moto, tunanena moto, tunanena moto, moto wa Roho Mtakatifu, ndiye ambao tunanena moto wa Roho Mtakatifu umwagike hapa katika jina la Yesu, umwagike katika hii madhabahu in the name of Jesus, moto wa Roho Mtakatifu ndiye ambao tunatangaza moto wa Roho Mtakatifu katika hii madhabahu, katika hii madhabahu in the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh my Father, tawara, tawara, oh God. Rimayanda rarabaganda jarabarabaganda rimarama rikayanda rarabazaya. Oh God, the King of Glory, itererie kigongona gĩkĩ na mwaki, gĩitĩrĩrie mwaki, gĩitĩrĩrie mwaki, gĩitĩrĩrie mwaki katika jina la Yesu, gĩitĩrĩrie mwaki rĩu, gĩitĩrĩrie mwaki, gĩitĩrĩrie mwaki katika jina la Yesu, gĩitĩrĩrie mwaki, gĩitĩrĩrie mwaki in the name of Jesus. Twatangatha mwaki, twatangatha mwaki, twatangatha mwaki, twatangatha mwaki ũrĩa ũcinaga na ũrĩa ũninaga in the name of Jesus, ndio ambao tunatangaza katika jina la Yesu. Rimaganda ramaganda rimayanda rimayanda sharararabayanda mwaki wa Roho Mũtheru nĩguo twaria rĩu, nĩguo twatangatha rĩu in the name of Jesus. Rimaganda rarabaganda ushara Baganda rimayanda in the name of Jesus. Oh my Father, my God. Oh my Father, my God. Rikaya dararama jarabayan remaganda in the name of the Lord Jesus. In the name of Jesus, mwaki wa Roho Mũtheru ruta wĩra rĩu, ruta wĩra rĩu katika jina la Yesu, mwaki wa Roho Mũtheru ruta wĩra katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Rekarabaganda ramaganda rimayanda raramaganda in the name of the Lord, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Tangaza moto, achilia moto, tangaza moto in the name of Jesus. Tangaza moto, tangaza moto, tangaza moto katika jina la Yesu, katika hii atmosphere in the name of the Lord. Maganda ramaganda sharabaganda rabaganda. Thank you Jesus, thank you Lord. Rimayanda rabaganda, you are faithful, you are glorious God. Thank you Jesus. Rimaganda rabababosharaba rimayanda rabaganda. Thank you Jesus. Nena nami, nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, na nena, nena nami. tukijua ni nini tunaita. Haleluya. Yes. Haleluya. Amen. The Holy Spirit of God. Praise the name of the Lord. Yes. Hebu tuone katika Act of Apostle. Haleluya. Tuna tukiomba tuombe tukijua ni nini tunaitisha. Tunaweza kaa chini katika jina la Yesu dakika moja. Act chapter 2. I love Jesus. Napenda Mungu sana. Nashukuru Mungu kwa nyinyi kukuja. Karibuni Monthly Prayer ya mwezi wa nne 2023 na tunashukuru Mungu sana kutufikisha mahali hapa. Haleluya. Atumwo igĩrĩ kwanjĩrĩria hau ĩmwe. Atũmwo igĩrĩ kwanjĩrĩria hau ĩmwe. Kũnjĩtĩkĩria thome na gĩthũngũ niĩ katika jina la Yesu. Yes, atũmwo igĩrĩ kwanjĩrĩria hau ĩmwe. Ĩrauga, and when the day of Pentecost was fully come, they were all in one accord, in one place. Hallelujah. Atĩ hĩndĩ ya Bathaka, nĩ Bathaka na Gĩkũyũ, Pentecosto, na ĩtagwo ũguo, Pentecosto. Hallelujah. Hĩndĩ ĩyo ya Pentecosto, maikarĩte o ta ũrĩa tũikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ handũ hamwe. Hallelujah. Koguo macemanĩtie o ta ũrĩa ũmũthĩ twacemania tũkiuga monthly prayer. Hĩndĩ ĩyo yao yarĩ Pentecostal. Hallelujah. Koguo mũthenya wa monthly prayer ta ũyũ noguo kwarĩ o ta hĩndĩ ĩyo ya Pentecostal. Hallelujah. Na ĩkauga atĩa? Ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩ and suddenly they came a sound from heaven as of rushing mighty wind, and it filled all the house where they were sitting. Hallelujah. Koguo maikarĩte ũguo makĩhoya o ta ũguo tũrahoya. Hallelujah. O kĩrũhuho kĩnene kĩna hinya mũingĩ. Hallelujah. Gĩgĩũka gĩkĩihũra nyũmba ĩyo yothe. Praise the name of the Lord. Kĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũtiragĩbatara rũhuho. No tũrabatara hinya mũingĩ biũ ũharũrũke thĩinĩ witũ. Haleluya. Koguo hinya wa Ngai nĩ waharũrũkire thĩinĩ wao kũhĩtũkĩra wokire wĩ ta rũhuho. Praise the name of the Lord. Na ikĩo andũ aya mathiaga makĩhonia itumumu cikona arĩa mategũthiĩ magĩthiaga tondũ he hinya wokire huana ta rũhuho ũgĩũka ũkĩingĩra thĩinĩ wao. Praise the name of the Lord. Kwa hii monthly prayer hii. Praise the name of the Lord. Hatutakuja hapa turudi bure. Praise the name of the Lord. Tũtigũka ke hĩndĩ ĩngĩ ndiarĩ kuo. Hallelujah. No tũtigũkorwo o ta ũrĩa tũthiaga tũgacoka tũtarĩ kĩndũ. Hallelujah. No ihinda rĩrĩ tuoka haha tũkuma na hinya mũnene tũgũthiĩ tũkĩigagĩrĩra andũ moko makĩhonaga. Hallelujah. Itu na arĩa matarathi magathiĩ. Praise the name of the Lord. Koguo tuma haha ndũgacemanie na mũndũ ũtarathiĩ uge hĩ na kĩama kĩngĩ anga gĩtiringĩkaga o ũguo. Na andũ nĩguo maugaga na makauga mĩrimũ ĩngĩ ndĩbataraga kĩ kũhoerwo ĩbataraga ndagĩtarĩ. Hallelujah. Na nĩ ndĩyũragia kĩũria kĩmwe atĩrĩrĩ, ĩ mũrimũ ũrĩa ndagĩtarĩ maremagwo ĩ ũthiĩ ũtwaragwo kũ? Hallelujah. Mũrimũ ũrĩa tũtwaragĩra ndagĩtarĩ magakwĩra rĩu we twakũhengera Ngai we ndũngĩhona ĩ, ũcio ũtwaragĩrwo. Hallelujah. Na koguo Ngai ũcio ũheaga mũrimũ ũcio mũnene ona kamũrimũ kanini ona homa nĩkĩo tũbataire kũhengera. Praise the name of the Lord. Koguo kauge kau tugaga he warwara ũkauga tauga tũkũhoere ũkauga we kaĩ niĩ no nginya ngĩthiĩ thibitarĩ. Hallelujah. Tondũ mĩrimũ ĩngĩ mĩrimũ kinya nĩ mũrimũ hendaga ndagĩtarĩ. Hallelujah. Hakinya nĩ mũrimũ hendaga ũ Jesu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunaharibu slogan hiyo na tunasema ya kwamba twamũkĩra hinya na tũgũthiĩ kũrutithia Wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ na hinya ũrĩa tũkwamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya. Ĩgathiĩ kauga, ĩgathiĩ na mbere na kuga, and there appear unto them cloven tongues like as of fire, and it sat upon each of them. Haleluya. Gũgĩũka tongues ĩtagwo nĩ ndimi, kĩrĩrĩmbĩ. Haleluya. Nĩnĩmbĩ. Haleluya. Nĩnĩmbĩ cia mwaki. Praise the name of the Lord. Cigĩũka igũrũ wao. Praise the name of the Lord. Na mwaki, mwaki wa Roho Mũtheru ũkĩharũrũka igũrũ rĩao. Praise the name of the Lord. Koguo mũthenya ũyũ mamũkĩrire hinya, magĩcoka makĩamũkĩra mwaki, nĩgetha Peter arũgama ũguo nĩ mwaki ũrĩa enaguo, akauga ithuĩ tũtirĩ alevi. Praise the name of the Lord. Tũtirĩtwo ithuĩ. Praise the name of the Lord. Ategwĩtigĩra, na andũ 3,000 makahonoka. Praise the name of the Lord. Andũ aingĩ maugaga gwakinya nĩ kũhunjia evangelism, no nginya wetere ũkinya mũthenya ũrĩa ũgabangĩrwo wa gũthiĩ crusade. Haleluya. No ndũngiuma ũguo uge ũmũthĩ ndirĩ wĩra, ndaumĩra harĩa thoko nyanĩrĩre na mũgambo mũnene ana itarĩ na microphone, na ũrĩa ũkũnjigua anaĩkorwo nĩ mwana akomboro ahonokio. Praise the name of the Lord. Haleluya. Tondũ hena mwaki wĩ thĩinĩ waku. Haleluya. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũtiroka tũinũke ũguo tũgĩkũngũĩra Easter. Praise the name of the Lord. Tũramĩkũngũĩra tũinũke twĩna hinya na mwaki wa Roho Mũtheru. Haleluya. Praise the name of the Lord. Mũndũ ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ, atungatĩri atia gũthiaga na kũu ma crusade door to door na andũ. Haleluya. Acio nĩ agũikara ici, wĩra wao nĩ kũhoera ng'ondu. Haleluya. Nacio ng'ondu ciauma kũu nja rĩu citituĩkaga ng'ondu rĩngĩ. Haleluya. Cituĩkaga ambassador. Haleluya. Ciakinya kanitha nĩ ng'ondu. Haleluya. No nginya cikare thĩ cithikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, cirĩithio cihũne, nĩgetha ciauma mũrango ũrĩa o hĩndĩ ĩyo ciauma, cituĩkaga ng'ondu rĩngĩ, cituĩkaga ambassador of Christ. Haleluya. Rĩu mũgatiga rĩu pastor e office akĩmũhoera, mwĩ kũu ũguo mũkĩhoera andũ makĩhonoka. Haleluya. Harĩa wathiĩ gĩbanda-inĩ kĩa nyeni ũkahoera mũndũ ũcio akahonoka. Praise the name of the Lord. Harĩa ũrutaga wĩra ũkahoera mũndũ ũcio akahonoka. Haleluya. Koguo ithuĩ tuma haha mũrango-inĩ ũrĩa tũtirĩ ng'ondu rĩngĩ. Haleluya. Wĩ gũkũ wĩ ng'ondu. Praise the name of the Lord. No uma harĩa ngĩti ĩrĩa wĩ ambassador. Haleluya. We nĩwe ũtũmĩtwo kũu wĩ witness nĩgetha wonanie Jesu. Haleluya. Na kĩndũ gĩa gatatũ kĩrĩa mamũkĩrire, and they were all filled with the Holy Ghost and began to speak with other tongues. Hallelujah. To speak with other tongue as the Spirit gave them utterance. Hallelujah. So kĩndũ gĩa gatatũ mamũkĩrire rĩu ruga ĩngĩ njerũ. Hallelujah. Makĩanjia kwaria na ruga ĩngĩ njerũ, o ũrĩa Jesu, ũrĩa Roho Mũtheru athiaga akĩmaguagĩria. Hallelujah. So tũtihoyaga o tũhoe. Praise the name of the Lord. No nĩ Roho Mũtheru wĩkĩraga mahoya thĩinĩ witũ. Hallelujah. Tondũ Romans chapter 8 yugaga atĩa? Tondũ tũtiĩ kũhoya. Praise the name of the Lord. No Roho Mũtheru nĩ ahoyaga thĩinĩ witũ. Praise the name of the Lord. With the groaning which cannot be uttered. Hallelujah. Ahoya thĩinĩ witũ ena kĩgirĩro. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Koguo tũtihoyaga tũhoe, no tũhoyaga twĩ thĩinĩ wa Roho. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Paulo akiuga thĩinĩ wa Ephesians chapter 6 harĩa mũico. Hallelujah. Akiuga na ĩrĩa tũrahoya, tũkahoya twĩ thĩinĩ wa Roho. Praise the name of the Lord. Na akĩanjĩrĩria verse 10 akauga tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame, no tũrũaga na indo iria cikũrĩa ulimwengu wa giza. Praise the name of the Lord. Spiritual rulers of darkness. Arogi waganga na andũ a Illuminati. Praise the name of the Lord. No andũ acio matingĩhotwo ũkĩhoyaga wĩ ũmwĩre. Praise the name of the Lord. No mekũhotwo tũkĩhoya thĩinĩ wa roho. Praise the name of the Lord. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndakũhoya ndũkaume gũkũ, haleluya, ũtaihũrĩtio rĩngĩ. Praise the name of the Lord. Niĩ hakwa niĩ nĩ nduĩte itua ndikuma gũkũ itaihũrĩtio rĩngĩ. Praise the name of the Lord. Haleluya. Na nĩ ihoya rĩakwa o nawe ndũkaume gũkũ ũtaihũrĩtio rĩngĩ. Praise the name of the Lord. Wa kũihũrio rara gũkũ na ũikare gũkũ wiki ĩno yothe. Praise the name of the Lord. Ũkinya wĩihũrio. Praise the name of the Lord. No ndũkaume gũkũ ũtaihũrĩtio. Praise the name of the Lord. Ũrauma gũkũ ũtarĩ na hinya ũhote kũhotana atĩa kũu nja. Praise the name of the Lord. Na kũu nja kũihũrĩte those spiritual rulers of darkness. Hallelujah. Arĩa matũhagĩra mahoya maitũ. Praise the name of the Lord. Arĩa matũhagĩra mohaga our destinies. Hallelujah. Arĩa mohaga ũkinya biacara itũ. Twathiĩ kũiga biacara ũkona ĩyo nĩ yarema. Praise the Lord. Ũkanjia ĩngĩ ĩkarema, ũkanjia ĩngĩ ĩkarema. No ũhoro ũyũ ũrabatara roho mũtheru. Praise the name of the Lord. Wanyita roho mũtheru, it is final. Praise the name of the Lord. Tondũ ũrĩrũgamaga wĩna ujasiri. Warekereria mwaki wa roho mũtheru, andũ acio mekũ itũũra makauga na nĩma kwĩna mwaki. Kwĩna mwaki ũrathamaka. Hallelujah. Ũkaigua makiuga, he, na tũraigua tũgĩcinwo cino. Praise the name of the Lord. Makauga no ũyũ ahoyaga, tũkaigua inegene. Hallelujah. Makanja gũkĩra makiuga mũndũ ũcio nĩ aratũhũrĩra inegene mũno. Mũndũ ũcio nĩ aratũcina. Praise the name of the Lord. Tondũ ndũrĩ wiki, wĩna roho mũtheru. Hallelujah. Koguo ũmũthĩ nĩ tũkwamũkĩra roho mũtheru. Hallelujah. Ũkĩruta igongona rĩaku rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ti ũkũrĩruta atĩa, arĩa mekũruta thĩinĩ wa kũhoya, arĩa mekũruta thĩinĩ wa nyĩmbo, na arĩa mekũruta ũrĩa mekũruta. Praise the name of the Lord. Ũrute ũkĩmenyaga atĩ ndĩrarĩruta nyamũkĩre roho mũtheru. Praise the name of the Lord. Tondũ roho mũtheru nĩwe kila kitu. Praise the name of the Lord. Everything that we need is the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. Atũmwo matiabataraga kĩndũ kĩngĩ, mabataraga roho mũtheru. Na nĩkĩo ana macemania, mahoya menyũra na mũgate, maihũragio rĩngĩ. Hallelujah. Kũihũrio kũrĩa maihũrio gũtiarĩ kũmwe, maihũragio o ihinda macemania, macemania, makaihũrio rĩngĩ. Praise the name of the Lord. Tondũ nĩ mamenyete hau nĩho hitho. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tũkwenda tũkinye handũ. We ũriumaga ũkaigua mũndũ ũyũ nĩ mũrwaru ũkamũigĩrĩra moko akahona. Praise the name of the Lord. No ati andũ marage raini. Praise the name of the Lord. Mathiĩte kuona bishop tondũ ndiũĩ nĩkĩ. Hallelujah. Tokorwo tũtikĩũĩ kũmahoera. Praise the name of the Lord. Hallelujah. No twarũgamana wega. Praise the name of the Lord. Ũrũgame ithenya rĩaku. Bishop wa wĩra wake ti kũhoera arwaru. Wĩra wake nĩ kũruta igongona. Praise the name of the Lord. Kũrĩtherithia. Praise the name of the Lord. No kwĩna andũ angĩ mabatairwo nao kũrũgama harĩa andũ marĩũkaga makagera harĩ we, ũkamaigĩrĩra moko makahona. Praise the name of the Lord. Makinya nĩ kũruta igongona, rĩu magathiĩ kwĩ bishop makaruta igongona rĩgatherithio. Praise the name of the Lord. No makinya nĩ mĩrimũ. Praise the name of the Lord. Wĩ harĩa gate-inĩ ũmetereire. Hallelujah. Makĩingĩra ũguo ũkamera nĩ niĩ ndĩ haha. Hallelujah. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amũkĩra ũhonio. Hallelujah. Tũhũthĩrie bishop witũ wĩra. Praise the name of the Lord. Na tũhũthĩrie atungatĩri wĩra. I love the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Koguo arĩa maroka mũthenya wa ũmũthĩ tũroka kwamũkĩra hinya mũthenya wa ũmũthĩ na kwamũkĩra roho mũtheru. Hallelujah. Na tũrauma gũkũ twĩ ambassadors. Wathiĩ Naikuru, we ambassadors. Hallelujah. Wathiĩ Mombasa, we ambassadors. Wathiĩ Thika, we ambassadors. Praise the name of the Lord. Wathiĩ na gũkũ Eldoret, ambassadors. Praise the name of the Lord. Na kũrĩa kanitha citũ ciothe cirĩ, Ambassadors. Hallelujah. Na watungatĩri arĩa mekũu wĩra wao nĩ kũmahoera na kũmaihũria rĩngĩ, kũmahoera, kũmaihũria rĩngĩ, makauma magĩthiaga. Praise the name of the Lord. I thank God, I thank Jesus Christ. Tũrũgame twĩre Ngai, niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndikuma ũguo tu, no no nginya nyamũkĩre hinya. Hallelujah. Jesu, ndũkahĩtũke, ndũkahĩtũke. Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcere atĩangĩ, ndũkahĩtũke, ndũkahĩtũke, Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera arĩa angĩ, ndũkahĩtũke. Mwĩte Jesũ, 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 ũnjiguĩre tha. Aiwe, ũgĩcerera arĩa angĩ, ndũkahĩtũke. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Mwite Yesu, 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 naomba usinipite unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Muite Yesu, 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 naomba unisikie Unapozuru wengine, usinipite. Ndũkahĩtũke Mwathani, Wĩre ũguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. ũnjiguĩre tha. Ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe. Ũgĩcerera arĩa angĩ, ndũkahĩtũke. Wena ndũkahĩtũke, Ndũkahĩtũke Mwathani, Mwĩre ũguo kuma ngoro-inĩ yaku. ũnjiguĩre tha. Mwĩre ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe. Ũgĩcerera arĩa angĩ, ndũkahĩtũke. Mwĩte Jesũ, Jesu, Jesu, ta rwĩmbo. Ũgĩcerera arĩa ũyĩnahoya abashaka bagana. Tiga kũina tu ta rwĩmbo mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Wacha ni maneno yanayotoka ndani ya moyo wako. Siutamani kutopitwa na huyu Mungu wetu. Utamani huyu Mungu asikupite. Simwambie unapozuru wengine, baba yangu. Muite Yesu, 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 naomba nisikie. Wacha wimbo huo utoke ndani ya moyo wako. Wacha wimbo huo utoke ndani ya kilindi cha moyo wako. Mwambie unapozuru wengine, ninaomba usinipite Mungu wangu. Kiti chako cha rehema. Mwambie hivyo Mungu wangu. Mwambie ninakitazama. Oh my. Shakabaganda. Napiga Magoti ninapiga pale. Nisamehewe. Inua mikono yako mwambie hivyo. Oh, yeah, yeah. Mwambie ninaomba baba yangu. Abashakabaganda. Rima ya tarabobosaya. Mwambie unapozuru wengine baba yangu. Usinipite. Umwambie usinipite Mungu wangu. Wimbo huo usiimbe tu kama wimbo, usiimbe tu ni kana kwamba ni wimbo, lakini wacha ni yawe ni matamanio ya moyo wako, wacha iwe ni ombi toka ndani ya moyo wako. Napomwambia baba yangu, ninaomba usinipite, ninaomba usinipite. Mwambie asikupite mchana wa leo. Mwambie unapozuru wengine. Horabashakabaganda, rabashakabaganda, rabashakabaganda. Domwera dokaekotoka naroshinerove kaekohetoka mwathikwa ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ũkae kũhetũka ũkĩririkana andũ arĩa angĩ ndũkae kũhetũka. Horabashakabaganda. Pendwa, mchana wa leo simwambie Bwana usinipite, simwambie Bwana usinipite, simwambie Bwana usinipite. Unapobadilisha majina ya wengine, unapobadilisha hali za wengine, unapobadilisha shuhuda za wengine, ninaomba usinipite, ninaomba usinipite, ninaomba usinipite. Bwana, unapobadilishia wengine hali, ninaomba usinipite. Simwambie mchana leo anapowapanguza wengine machozi, asikupite mchana wa leo, asikupite mchana wa leo. Rabashakabaganda, rabashakabaganda, rabashakabaganda. Mwambie machozi ya huzuni Unapowabadilisha kuwapanguza wengine, ninaomba usinipite, ninaomba usinipite, ninaomba usinipite. Oh Mungu wangu, ninaomba usinipite. Ugesherere wili agesherera turi agesherera tuna agesherera na keiretu wira ndokae gukuhatuka wira ndokae kuhatuka horabashaka rimayakarababazaya. My God, my God, my God, my God. Wambie pomali huzuni ya watu wengine, hata nawe asikupite mchana wa leo. Oh my God, my God, oh my God, oh my God. Rabashakabagada, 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 Rabashakabagada. Ndwira Ngai agĩcerera rĩake akĩmaninĩra ruo, akĩmaninĩra maithori, akĩmaninĩra kĩeha. Ũmũjiguĩre tha, wĩra Yesu ũrabashakabagada. Ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũririkanwo nĩwe. Ũrabashakabagada, ribashakabagada, rimayantarabo, ribazikabayantarabo. Oh, ndotige tu gũkorwo kawaida, ndotige kũina nao kawaida, ndotige ihoya rĩao kawaida. Ndwĩre Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ rutũrũra kĩeha kĩrĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa, rutũrũra maithori marĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa, rutũrũra ruo ũgĩcerera rĩngĩ ũkĩmahe marĩtwa merũ. Horabashaka Imashakabagada, Imashakabagada. My God, my God. Rimayantarababasara, Rimashakabagada raboskia. My God, ũgĩcera rĩngĩ ahoya ndũkae kũhetũka. Horamayantarababazaya, Rimashakabayanta, Rimayantaribabaya. My God, ndĩrarega kuma ũrĩa nyikarire gĩikaro-inĩ gĩkĩ, wĩra ndũkae gwĩtĩkĩra ũndũke narua njũkire narua, ndũkae gwĩtĩkĩra ũndũke na maithori njũkire namo, ndũkae gwĩtĩkĩra ũndũke na gĩconoko kĩrĩa njũkire nakĩo, wĩra ndũkae gwĩtĩkĩra. Oh my God, ũndũke ona ciũria njũkire nacio. Oh my Father, my Father, my God. Rimayantarabo, wĩra ndagũthaitha, ndagũthaitha, wĩra ndagũthaitha, ndũkae gwĩtĩkĩra, ndũkae gwĩtĩkĩra ũndũke narua njũkire narua. Wĩra ndagũthaitha mwathi wakwa, ndũkae gwĩtĩkĩra ũndũke na maithori marĩa njũkire namo. Wĩra ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa, ona wĩ ona twĩrorera. Wĩra rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa, wĩ thĩinĩ wa Wĩre Ngai ndahoya gũcenjerio mũtũrĩre nĩwe. Nĩngereire ruo ihinda iraya, nĩngereire maithori ihinda iraya, nĩngereire kĩrĩa iraya. Ndũmwĩre ndahoya kũgarũrĩrwo mũtũrĩre nĩwe. Ndũmwĩre ndahoya gũcenjerio mũtũrĩre nĩwe. Naomba usinipite. Wĩre ũguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũmũkaĩre tu, ndũmũkaĩre, tũmũkaĩre mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Mwĩre nĩ gũgũthaitha ndĩragũthaitha, mwĩre nĩ gũgũthaitha ndĩragũthaitha. Ruo ruo rũtangĩhota gũkuĩka rĩngĩ, maithori maya nĩ maithori matangĩkuĩka rĩngĩ. Kĩeha gĩkĩ nĩ kĩeha gĩtangĩkuĩka rĩngĩ. Rabashakabagana, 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 Rabashakabagana. My God, my God, my God. Ramayantarababasaya, Ribashakabagana, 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 Ribayantarababosaya. Mwera nibadilishie hali hii. Mwambie nibadilishie, mwambie badilisha hali hii. Mwambie asubuhi ya leo ndahoya ũgarũre mũtũrĩre wakwa, ndagũthaitha ũgarũre mũtũrĩre wakwa, ndagũthaitha ũgarũre mũtũrĩre. Wĩra ndagũthaitha, wĩ ũthaithwo na ũgathaithĩka, wĩiguaga makaya ma andũ, iguaga kĩrĩro kĩa andũ aku, iguaga mũkayo wa andũ aku. Mwathani, igua mũkayo wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Oh my God, oh my God, oh my God. Pendwa, sijiachilie mbele za Bwana, siwache ombi hili litoke ndani ya moyo wako. Wacha uchungu huo ambao uko ndani ya moyo wako witwa ũrutũrũre rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩre Ngai rũcinĩ rũrũ, garũra mũtũrĩre wakwa Baba, garũra mũtũrĩre wakwa Jehova, garũra mũtũrĩre wakwa, garũra mũtũrĩre wakwa, garũrĩra mũtũrĩre. Oh my God, oh mighty man of war, the Lion of Judah, we bow down before you, Jehovah. Rabashakana, Rimaya Rababasaya, Ribashakabayanta, Ibayant Ribabazia. Oh my God, oh my God, oh my God. Yahweh, Ribashakabayanta, Ribashakabayanta Rababazaya. Mighty man Oh of my God, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, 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 come and do what only you can do. Mighty man of war, Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Oh Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and What only you can do. Mighty man of war, Mighty man of war, Lion of Judah, the Lion of Judah, we bow down and and worship worship you, Jehovah. Yahweh, Oh my, Yahweh. Come and do what only you can do. Mighty man of war, Oh my, mwambie tu hivi, Lion of Judah, mwambie you the Lion of Judah. we bow down We bow and down worship and you, worship you. Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can do. Mighty man of war, Mighty man of war, Lion of Judah. You are the Lion of Judah. we bow down We bow down before you, Jehovah. Oh, you are Yahweh. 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 Come and do what only you. Nataka kwa sauti ya chini tunaporudia tena hivyo, maanisha maneno hayo kwa sauti ya chini. Mighty man of war, Wacha wimbo huo utoke ndani ya moyo wako, Lion of maanisha hayo maneno mpendwa. we bow down Mwambie hivyo, and I worship you Jehovah, Yahweh, my God. Maanisha hayo maneno, come and do maanisha hayo maneno tena. only you can do. Oma, kwa sauti ya Mighty chini. man of war, Lion of Judah, Oma Jehovah, we bow down and worship you. maanisha hayo maneno unayosema hivyo, Yahweh, mwambie Yawe, Yahweh, usiimbe tu kama wimbo, come and do lakini acheliwe ni ushuhuda only you. ndani ya moyo wako kwa mara tena. Yahweh, O Yawe, Yawe, taka tu kila mtu ajiachilie mbele za Bwana, Yahweh, jiachilie tu mbele za Bwana, jiachilie tu mbele za Bwana. Usi wakati wa kumtazama mtu, usi wakati wa kumtazama mtu. Rĩrĩ ihinda rĩa kũrora mũndũ, Yahweh, rĩrĩ ihinda rĩa gũcũthĩrĩria. Yahweh, Just focus on him and him alone. Mwambie hivyo tu. Oh my, my God, my God, come and do what only you can do. Mighty man of war, Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, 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 oh Yahweh, come and do what only you can do. Taka tu hivi mpendwa, sijali this morning, come and do what only you can do, kile ambacho wewe unaweza kufanya. Ngai witũ ndangĩgirĩrĩka, Ngai witũ ndangĩhingĩrĩrĩka. Niĩ ndiũĩ ũkire ũtariĩ atĩa, niĩ ndiũĩ ũkire ũkinyĩte kũ, niĩ ndiũĩ ũkire ũkuĩte mĩrigo ĩhana atĩa. Just let him do what he can do. Siwachie huyu Mungu afanye kile anaweza. Simwachie moyo wako so that he can do. My God. Simwachie moyo wako afanye kile anaweza kufanya. Simwachie moyo wako, mpendwa. Oh my God. It's only you can do. Yahweh, Yahweh, Just let him do what he can do. Yahweh, You just let him do Yahweh. what he is able. Kile ambacho Mungu wetu anaweza. He has all the reasons ya mimi na wewe kuwa ndani ya nyumba yake. So just let him do what he can do. And we celebrate. Utabashakabaganda. As we celebrate kufufuka kwa Yesu Kristo. So just tell him, my God, do what you can only do. Come and do You come, what's only come, my God. Mwambie come, my Father. Mwambie come. Simwambie kuja tu baba yangu. Mwambie kuja, moyo wangu na kutamani. Simwambie kuja, moyo wangu. Mighty man of Oh my God. Lion Oh of my God. We Oh bow my down God. and Oh my God. Come on. Jehovah, come. Do what you can only do. Come and do Je, ufanye kile what only you can do. Je, ufanye kile unaweza. Mighty man of Je, ufanye kile unaweza na mioyo yetu. Lion of Je, ufanye kile unaweza. Je, ufanye kile ambacho you can only do it, Jehovah. Oh my God. Pendo, simwambie tu Baba. Je, ufanye kile ambacho unaweza kufanya. Simwambie Mungu wangu, je, ufanye. Simulilie tu Bwana. Oh mighty Ya Jehovah. man of war. Come on, do. Je, ufanye kile unaweza. Ufanye kile ambacho hauwezi ukazuilika. And worship you, Yahweh, Yahweh. Usifungilie hayo Come machozi, and do what only hiyo huzuni usifungulie. Mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah. He is the mighty man of war. We bow down Hiyo vita and atapigana, worship you. Hiyo vita atapigana, mpendo. Yahweh, Hiyo vita anaweza kupigana. Yahweh, Nokorwo nĩ ũrĩ gakinya mũico, come and do nĩ ũcakaĩte ũgakinya what mũico, only you can nĩ do. ũthinĩkĩte Mighty ũgakinya man of mũico. war, mighty man of You just war, let him. Lion of Judah, we bow down You and just let him. worship you. He do what he can only do. Yahweh, Simwachie tu afanye kile anaweza. Yahweh, come and do Utakapomwaminia moyo what wako, only you can do. Atafanya mambo makuu na mazito. Come and Atafanya mambo makubwa na do what mazito. Only you can do. Atafanya mambo makubwa na mazito. Come and do what only you can. Si uachie tu moyo wako mchana wa leo. Come and do what only you can do. Oh, He's a come lion. and do, come and do what only you can do. Mchana wa leo kanisa, niĩ ndiũĩ nĩ marĩkũ ũgereire, niĩ ndiũĩ nĩ marĩkũ ũcemanĩtie namo, niĩ ndiũĩ nĩ marĩkũ ũratũngana namo, no rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũmwĩre, "This is my prayer." So you just let him know. So you just let him know. So you just let him know Worship you, Jesus. Ndani ya moyo wako. We worship you, Lord. Yeye ndiye matumaini yako, yeye ndiye nguvu zako, We worship you. Yeye ndiye uwezo wako. Rabasha kama yantarabo rimazi kama ganda rabozia, mighty man of war, mighty man of war. Lion of Judah, The Lion of we Judah. Bow down and worship We bow down and worship you. Yahweh, Yahweh. Wapendwa, Mungu wetu kile anaweza Come kufanya, and do hakuna mwanadamu anaweza kuzuilia. Kile ambacho Mungu wetu anaweza Mighty kufanya, man of war, hakuna mtu anaweza kuzuilia. Lion of Judah, Mapenzi ya Mungu wetu kwako, we bow down neno la Bwana linasema worship you. Anatuwazia mawazo mema. Yahweh, Neno la Bwana linasema Yahweh, ana mipango miema juu ya maisha yetu. What only Arerire Jeremaya ona itanakũmba ya maitũguo no ndakũĩ na kũu nokuo ndagũthurĩire na kũu nokuo ndagũcagũrĩire na ngĩkwamũra. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kanitha, Mungu wetu ana mipango miema juu ya maisha yako. It doesn't matter pitia uchungu kwa muda na kipindi kipi, haijalishi umepitia machozi kwa miaka mingapi, but this morning tunatumikia Mungu ambaye yeye anaweza, yeye anaweza. Oh my Father. Come and do what only you can do. Mighty man of war. Oh, Lion of Judah. We bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, come and do what only you can do. Come and do What only you can do. Once more. Come and do what only you can do. You are the God that killed and also make alive. You are the lion, yet you are the lamb of God. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. You are my glory and the lifter up of my head. Demons tremble at the mention of your name. Oh my God, God of thunder, you are the God of fire. Come and do what only you can do. Mighty man of war, the Lion of Judah, we bow down before you. We bow down before your presence. We bow down before you. Yahweh, Yahweh, come and do what only what you can do. Yahweh, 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 Mwambie come and do. Yahweh, Again. Yahweh, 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 Come on. Yahweh, My Yahweh, Father, come and do come and do. what only you can do. You are the God that came and also made. Yahweh, My God. Yahweh, Come on, let's together, Yahweh. Yahweh, Hallelujah. Yahweh, Oh, my Father, Yahweh, my God. Yahweh, come and do What only you can do. You are the God that killed and also make alive. Mungu wetu ana uwezo wa kumaliza na pia ana uwezo wa kufanya kitu kikawa hai. Niĩ ndiũkire maũndũ matari atĩa makuĩte thĩinĩ waku. Kushi, naomba nitengeneze hiyo maiki iko chini. Niĩ ndiũkire ngoro yaku ĩinamĩte na njĩra ĩtariĩ atĩa. Niĩ ndiũkire ũkinyĩte mũico na njĩra ĩhana atĩa. No rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ na arĩ ithe witũ mũini wa rwĩmbo araina akauga, He is the lion, yet you are the lamp of God. Mũini wa rwĩmbo araina akauga, You are my glory and the lift up of my hand. Atĩ ndaimono ciaigua rĩtwa rĩake nĩ kũharagana iharaganaga. Niĩ ndiũĩ wĩkĩrĩirwo mĩhaka ya gĩthemba kĩrĩkũ, no ngenda gũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, God of thunder, you are the God of fire. Ndangĩgirĩrĩka na njĩra ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ, ndangĩhingĩrĩrĩka. Niĩ ndiũkire wĩiguĩte ndũmĩrĩri itariĩ atĩa concerning you, concerning your family. No rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩenda gũkwĩra ũndũ ũmwe tu, nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ arĩa mehokaga Ngai, nĩ kũrĩ na mwĩhoko kanitha kũrĩ arĩa meohithanĩtie nake, nĩ kũrĩ na mwĩhoko church kũrĩ arĩa manyitithanĩtio na Ngai ũyũ witũ. It doesn't matter matũ maitũ maiguĩte ndũmĩrĩri ihana atĩa. It doesn't matter tũthiĩte rũgendo rũtariĩ atĩa, tũcemanĩtie na andũ matariĩ atĩa, no nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia rũgano. Ndwĩyohithanie na Ngai ũcio rũcinĩ rwa mũthĩ, ndũreke tu ngoro yaku ĩyohithanie nake. He is the answer igũrũ rĩa ciũria iria wĩ nacio. So you just give him your heart. Ndũmũnengere ngoro yaku, ndũmũrekererie ngoro yaku. Ndũnoka kũrora andũ ũrĩa mareka, Ndunoka guthikiriria ng'ania hoyaga atia, ndunoka guthikiriria ng'ania ekaga atia, but the pain in you, Ngai nowe ũraruona, nowe ũrarũmenya, Ngai nowe ũrarũcũthĩrĩria. Wapendwa, he is able, he is able. Guoko gwake ti kuonju, nĩegũgũkinyĩra harĩa ũrĩ. Matũ make matirĩ njika. Oh my God, nĩiguaga andũ ake kanitha. Ndũnoka kũrora mũndũ ũrĩa ahana. Orabashakabayata rimayatiribiata. Ũkababa nĩngwetereire. Ũkababa Oh my, oh my, oh my. Ũkababa nĩngwetereire. Simwachie tu moyo wako. Ũhingĩria irĩkanĩro. Kwa sauti ya chini, Ũkababa sauti ya chini, nĩngwetereire. George. Oh my God. Wapendwa, ndutige tu ndwĩra Ngai akwehereria ũkawaida ũrĩa wanoka mahoya macio mangĩ. Ndwĩre Ngai niĩ nĩ ndarega kũinũka na riboti cia ũkawaida, kũinũka na ndũmĩrĩri cia ũkawaida, kũinũka tu o ũrĩa njũkire. Nĩ ndarega, nĩ ndarega Mwathani, ndũkae gwĩtĩkĩra. Ndũmwĩra ndakae gwĩtĩkĩra ũrĩa ũkire kĩgongona-inĩ wĩinũke guo. Ndũmwĩra ndũkae gwĩtĩkĩra ũrĩa njĩrokĩte Januari, ũrĩa ndĩrokĩte February, ũrĩa ndĩrokĩte March, ndũkae gwĩtĩkĩra nyumie guo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Ũyũ kababa nĩ ngwetereire, ndũmwĩre ũkababa nĩ ngwetereire, ndũmwĩre ũkababa nĩ ngwetereire. Rabashakabayata ribayatiribiarakayata orabashakamaganda oribayantaramamazia. Oh my God, oh my God, ũkababa nĩ ngwetereire ũhingĩrie ciĩranĩro. O Jehova, nakuomba siku ya leo kizuru wengine. Ũkababa nĩngwetereire. Ũkababa nĩngwetereire. Oh, thank you, Jesus. Ũkababa nĩngwetereire. My God. Ũhingĩria irĩkanĩro. Ribashakamayantarababazi. Ũkababa nĩngwetereire. My God. Ũkababa nĩngwetereire. Ukatufafa Ũkababa nĩngwetereire. nĩguo Mwathani. Ũhingĩria irĩkanĩro. Ngweterera nĩngwetereire. Nĩguo Mwathani. Ũgũkĩra ũnjerekere. Ĩtĩkĩra kĩrĩro gĩakwa. Ni wewe tu. Yoha baba na ndũgaikare. Kanua gakwa ĩkĩra rwĩmbo. Nĩguo Baba. Rwero rwa gũkũgoca. Nĩ ũndũ wakwa matikahona. Baba na ndũgaikare. Yoha, yoha baba nĩngwetereire. Yoha baba nĩngwetereire. Yoha baba nĩngwetereire. Ũhingĩrie irĩkanĩro. Ngai wakwa. Baba nĩngwetereire. Yoha baba nĩngwetereire. Ũka baba nĩngwetereire. Ũhingĩrie irĩkanĩro. Gweterera nĩngwetereire. Ũgũkĩra ũnjerekere. Nĩguo Baba. Ĩtĩkĩra kĩrĩro gĩakwa. Jesu. Na ndũgaikare. Kanua gakwa ĩkĩra rwĩmbo. Wĩra rwĩkĩre rwĩmbo rwerũ. Rwero rwa gũkũgoca. Marĩkũgoca Wa gũkũgocaga Nĩguo arĩa othe makwĩhokaga Nĩguo Baba Ũndũ wakwa matikahotwo. Ũka Baba nĩngwetereire Ũka Baba nĩngwetereire Ũka Baba nĩngwetereire Ũingĩrie irĩkanĩro Ngai we Ũka Baba nĩngwetereire Ũka Baba nĩngwetereire Ũka Baba nĩngwetereire Ũingĩrie irĩkanĩro We worship you, Jesus. Baba ũka nĩngwetere nĩgetha ũhingĩrie irĩkanĩro kanua gakwa ĩkĩra rwĩmbo rwerũ tondũ wĩ Ngai kĩhoti Oye, Baba nĩngwetereire Ũka Baba nĩngwetereire Ũka Baba nĩngwetereire Ũingĩrie irĩkanĩro wĩre kuma thĩinĩ wa ngoro yaku Ũka Baba nĩngwetereire Ke rwĩmbo rũrume thĩinĩ wa ngoro yaku Ũka Baba nĩngwetereire Ũka Baba nĩngwetereire Ũingĩrie irĩkanĩro tũcokere Ũka Baba nĩngwetereire wĩne nama Ũka Baba nĩngwetereire Oye Jesu Ũka Baba nĩngwetereire O mũndũ ahinge maitho make harĩa arĩ Ũingie irĩkanĩro cokera uge Ũka Baba nĩngwetereire ina Ũka Baba nĩngwetereire wĩre Jesu Ũka Baba ngwetereire ũingĩrie irĩkanĩro mwĩre Ũka Baba nĩngwetereire Oye uga Ũka Baba Oye nĩngwetereire mwĩre Ũka Baba nĩngwetereire Ũingĩrie irĩkanĩro ambararia moko uge Ũka Baba nĩngwetereire Ni Jesu Ũka Baba nĩngwetereire Mwathi ũka Baba Oye ũka Nicokera Ũka Baba nĩngwetereire Oye Jesu Oye Mwathi wakwa Ngwetereire Ũingĩrie irĩkanĩro ndũine Ũka Baba nĩngwetereire Oye ninama Ũka Baba nĩngwetereire Oye Jesu Ũka Baba nĩngwetereire Ni ũingĩrie irĩkanĩro Ũka Baba nĩngwetereire Ũka Baba nĩngwetereire Ũka Baba nĩngwetereire Ũingĩrie irĩkanĩro rĩngĩ Ũka Baba nĩngwetereire Ũka Baba ũinama nĩngwetereire Ũingĩrie kera rĩngĩ Ũka Baba ũinama Ũka Baba nĩngwetereire Ũka Baba nĩngwetereire Ũingĩrie irĩkanĩro uga Oye oye nama Ũka Baba nĩngwetereire Ũka Baba nĩngwetereire Ũingĩrie ambararia guoko gwaku uge Ũka Baba nĩngwetereire rĩngĩ Ũka Baba nĩngwetereire Jesu ũka Baba nĩngwetereire Ũingĩrie irĩkanĩro uge Ũka Baba nĩngwetereire Jesu Ũka Baba nĩngwetereire Ũka Baba nĩngwetereire Ũingĩrie irĩkanĩro. Kĩranjĩra atĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 53 tũrũgamĩte oro ũguo, Isaia 53:5 nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra, na nĩ njũĩ Ngai nĩegũkũrathima, atĩ no rĩrĩ atihirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, ona akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ, nakuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe, sorry, reke njokere, nakuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe na ũiguano nawe nĩwe waiguire nakuo, na ithuĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa mĩtũnda ya kũrĩa ahũrirwo. Mwathani arogocwo. Nĩ anyũrũririo, nĩ atihirio, na nĩ ahũrirwo ona akĩhehenjwo kana agĩkwo maũndũ marĩa mothe ekirwo. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, maya mothe ekirwo na mĩtũndũ yothe akĩgĩa nayo nĩ tondũ wa mahĩtia maku na nĩ tondũ wa mahĩtia makwa. Kanitha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmwĩra once more, ũka baba nĩ ngwetereire, no nyende tu ũmenye no ũtaũkwo kĩrĩa gĩothe ahetũkĩire thĩinĩ wakĩo, it was because of you and because of me. Agereire marĩa mothe agereire kwa sababu yako na hata pia kwa sababu yangu. Hivyo hatufai kupitia tena uchungu kwa sababu yeye alipitia uchungu wetu. Ndũmwĩre rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ukiwa unamaanisha haya maneno, ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire, ũingĩrie irekanĩrie uge, ũka baba nĩngwetereire, ũka oye Jesu ka, ũka baba nĩngwetereire, waugire kanĩro Jesu ũka baba ahũrirwo na akĩgerera ruo nĩgetha niĩ nawe ũka baba nĩngwetereire, tupate uhuru wetu katika hali ya kumsifu na kumwabudu. Baba nĩngwetereire, Mwĩre ukimaanisha, ũingĩre Inua mikono yako, sema ũka baba nĩngwetereire, rudia, tiga tukoinota kawaida. Oye ũka baba nĩngwetereire, ũingĩrie. Cokera rĩngĩ, hingũra thauti yaku uge, ũka baba nĩngwetereire, Jesu ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire, ũingĩrie mwĩre rĩngĩ, haya Jesu. Usiwe tu kama kawaida mpendwa, tiga kũina tuota mũtugo, tiga kũina tuota mũtugo, ũingĩrie haya Jesu, haya, tiga kũina kama kawaida tu. Wacha huo wimbo huo unamaanisha ndani ya moyo wako. ũka baba Maanisha hayo maneno, maanisha hayo maneno, maanisha hayo maneno. Oye ũka baba, oye ũka, oye Jesu, haya haya, ũndũmwĩre nĩ kũrĩ na irekanĩro iria nacio ciaku ũka baba nĩngwetereire, na zile ahadi ambazo amekuahidia baba nĩngwetereire, alipoangikwa ahadi alizotuahidia. Chokera uitomwe, haya haya Jesu, oyama oye duhareke, haya oye nama oye kana wetereire, ũka baba nĩngwetereire, Jesu, haya Jesu, haya Baba, oye, oye. Ke Jesu. Haya, haya. Hoikerie, oye dugereke. Haya. Oka, oye Jesu. Anegotereire. Oikeire kanero. Nĩ irĩkanĩro irĩkũ cio mwanarĩkanĩra nake? Nĩkĩ kũu ũramũbatara? Nĩkũ kũu ngoro yaku ĩramwĩrirĩria? Nĩkũ kũu ngoro yaku ĩramwĩroka? Ngai ũyũ nĩoĩ tuco tuothe, nĩoĩ tuco tuothe twa ngoro citũ, nĩoĩ ruo ruothe tũragerera thĩinĩ wa ruo, nĩoĩ maithori mothe tũragerera thĩinĩ wamo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, thiĩ nĩ hau akũremereire, thiĩ nĩ hau ũraigua ũkĩgucio na thutha, thiĩ nĩ hau anageria kwarahũka, not once, not twice, no ũgĩtoragio. But this morning, church, Ngai ũyũ witũ alipitia machungu hayo yote simply because of you na kwa sababu ya moyo wangu. Riba shakama yantarabozaya riba yantirimianika yantarababazaya riba shakamaganda riba yantaramamazia ribaganda. My God, niwe citũ ciĩrirĩirie, niwe ngoro citũ irahoya, niwe ngoro citũ cirathaitha rũcinĩ ũmũthĩ, getha ũtũharũrũkĩre na njĩra ya mwanya. The mighty name of Jesus. Taka tu kila mtu ashike mkono wa mtu. Wa Juda na Isiraeli guothe, rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu, arĩa matonyeraho Jehova kamaitha. Uga bũrũri, bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe, rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu, arĩa matonyeraho Jehova ka ambararia moko uge Jehova nĩ wega, ugaya nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku. Hizi ni ahadi za huyu Mungu wetu. Haya tuge Jehova nĩ wega, oye rĩaku haya cokera uge Jehova oye nama nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ. Kanitha, niĩ ndiũĩ nĩ ruo rũrĩkũ wanagerera, niĩ ndiũĩ nĩkĩ wanacemania nakĩo, no twĩna gĩtũmi kĩmwe tu, atĩ Jehova ndauga nĩ wega, ti tondũ wa maũndũ maingĩ, no nĩ kũreka rĩtwa rĩaku we mũnene wa anene rĩnjikarage ikuhĩ. Nĩ kũrĩ meriragĩria gwĩtanio na Ngai ũyũ na makaremwo, na Ngai ũyũ akaga kuonekana thĩinĩ wao, no we ona thĩinĩ ũcio, we ona maitho-inĩ macio, hainĩ kĩu, Ngai witũ ndarĩ arareka rĩtwa rĩake rĩage kuonekana thĩinĩ waku. Kĩu ti gĩtũmi gĩa gũcokeria ngatho arĩ na arĩ ithe witũ. Nĩ aigana matariĩ tawe, nĩ aigana mahana tawe, nĩ aigana maciarirwo gĩciarwo no mũthĩ ũyũ matirĩ ũrĩa ũtariĩ. Despite the challenges that you have gone through, Ngai ndarĩ araga rĩtwa rĩake na ndarĩ ararega we wĩtanio na rĩtwa rĩake. Kĩu tu nĩ gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ ma Ngai ndanathĩrĩria ka Ngai ũkagirĩrĩria, ndanathondekerwo a platform nĩgetha thire na mũico wakwa wonekane, no we Ngai ũkagirĩrĩria. Ndanathĩrĩrio maithori, Ngai wĩ ũgoka ũgakinyia ũndũ ũcio mũthia. Ndanathĩrĩrio kĩeha, no Ngai wĩ ũgoka ũndũ ũcio ũkaũkinyithia mũthia. Korwo nĩ andũ maroragio ũmũthĩ ũyũ mangĩrauga ũngĩrĩ mbĩrĩra, ũngĩrĩ gaburi-inĩ, no tondũ wa wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo. So you just sang that song kuma thĩinĩ wa ngoro yaku ũkĩmwĩra bũrũri wa Juda, we wĩtare we thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu, arĩa matonyerao Jehova ũkamahinda. Cokera. Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe, rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu, arĩa matonyerao Jehova ũkamaararia moko nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega. Rwĩmbo rũrume thĩinĩ wa ngoro yaku, tigaikara mathĩna marĩa wĩnamo, cokera oye nana oye oye rĩtwa rĩaku. Ambararia moko rĩngĩ uge nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuĩ. Oye Jehova nĩ wega, oye rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuĩ. Kanitha ingĩũria tu, angĩkorwo ũthikĩrĩrie mũno, angĩkorwo nĩ ũgũkĩte gũkũ na mũndũ wĩtanĩtio nawe, ũthiĩ ũmũnyite guoko arĩ we. Angĩkorwo ũgũkĩte tu ũrĩ o nyika, thiĩ nyita mũndũ ũcio kũriganĩtie guoko. No ikorwo nĩ ũkĩte na mwana waku, ũkĩte na mũciari waku, nĩ ũkĩte na mũthuri waku, ũkĩte na mũtumia waku, ũmũnyite guoko arĩ we, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo Ngai. Nĩ ndakũhe rũtha rwa ndagĩka ĩmwe gũthiĩ harĩa arĩ nĩgetha ũmũnyite guoko tũkĩina rwĩmbo rũrũ. Oye Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikara. Oye Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ. Mũhũbu wakinya harĩ mũndũ ũcio. Ngai wanangitĩra ya mĩmitoko ĩcerangaga ũtukũ, gĩtĩ nditũraga thĩ O kũrĩa kũrwaragwo no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ. Reke tũnyitane moko ũguo. Nĩndoiga nĩkũreka rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ. Niĩ ndauga ũũ, angĩkorwo kũrĩ mũndũ mũgũkĩte nake wa bamĩrĩ yaku ũmũnyite guoko, no ĩkorwo gũkĩte ũrĩ o nyika, ndinauga ngurubu, ũrĩ nyika ona gatagatĩ-inĩ ka ngurubu ũnyite mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko. Ĩkorwo ũkĩte na mũtumia, ĩkorwo mũkĩte na mũthuri, ĩkorwo mũkĩte na mũriũ waku kana mwarĩ waku, thiĩ ũmũnyite guoko. Ũguo nĩguo ndauga. Abo ikorwo uma ũrĩ ũkĩte ũrĩ o nyika, nyita mũgeni ũcio wĩ hakuhĩ nawe, tũkorwo nyitanĩte andũ erĩ erĩ, na nĩ njũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai tutu. Not only tiga tu andũ acio a bamĩrĩ megũkĩte marĩ kadhaa, acio no manyitane ũrĩa mauma, aya angĩ tũnyitane moko andũ erĩ erĩ, na niĩ nĩ njũĩ nĩtũkũrathimwo. Rĩrĩa ngĩthiĩ na bara mĩtino ĩgekĩka, niĩ ngathiĩ na ngainũka, nĩ ndoiga nĩ wega ũyũ ti kũmenya kwĩgita atĩ kana kwĩmenyerera, Jesu no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ, ndoiga Jehova nĩwe na ma, nĩ ndoiga oye nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ. Ndenda twĩke ũndũ ũyũ na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũrathima na nĩegũtwĩka maũndũ mega. Tũnyitane andũ erĩ erĩ. Mũndũ ũcio no ũkorwo na njĩra ĩmwe kana ĩyo ĩngĩ anarũgama ithenya-inĩ, kĩnyambĩrĩrie bamĩrĩ-inĩ, e mũthuri, e mũtumia. Wĩ mũtumia Ngai akũhete ciana icio, wĩ mũthuri Ngai akũrathimĩte na ciana icio, no ũkorwo tondũ rĩngĩ matiatuĩkire kĩrĩa weriragĩria. Ũguo nĩ wanarũgama ithenya-inĩ rĩa gũtetia Ngai, wanarũgama ithenya-inĩ rĩa kwaria kiugo gĩtagĩrĩire, wanarũgama ithenya-inĩ rĩngĩ nĩ tondũ wa ruo wanagerithirio nĩ ciana icio, nĩ mũthuri ũcio, nĩ mũtumia ũcio, rĩngĩ ndwaririe na kanua, kiugo kĩu wĩ handũ wĩ nyika nĩ wakiugire, kiugo kĩu wĩ handũ wĩ nyika wĩhithĩte nĩ wakĩaririe. No nyende ũrũgame ithenya-inĩ tu rĩa kũhera mehia ma ciugo cianario nĩ mũndũ ũcio ũnyitĩte guoko. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ciana nĩ kĩheo na kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai ũyũ witũ. Ũrĩa wegĩrĩra mũtumia nĩ kĩndũ kĩega egĩrĩire nakĩo. Kanitha wa Ngai no ũkorwo twanarũgama ithenya-inĩ rĩa gũtetia Ngai, rĩa kũruta Ngai mahĩtia, rĩa kuona ta tũtagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩa tũrĩ, itagĩrĩirwo gũkorwo ndĩna ciana iria ndĩnacio, itagĩrĩirwo gũkorwo harĩa irĩ nĩ tondũ wa ruo cianangerithĩria, karũgendo kena ruo, karũgendo ka maithori. Nginya thaa ici nĩũrarigwo Pastor Dan ũrauga atĩa, Pastor Dan ũraria irĩkũ? Na nginya ũmũthĩ ũyũ niĩ ndokire ruo-inĩ, ndauma ngerithĩirio ruo, ndauma ngerithĩirio maithori-inĩ, ndauma ngerithĩirio kĩeha-inĩ. Ndũrũgame tu ithenya-inĩ rĩu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, just for a minute, ũhere mehia na mawĩka ma mũndũ ũcio. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩatwĩra Jesu Kristo agereire marĩa mothe agereire nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa, nĩgetha niĩ nawe tũkegaĩra na tũkeyonera ũndũ ũngĩ wa mwanya. Rũgama ithenya-inĩ rĩu, ũkorwo wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, wanateta, warora aciari arĩa Ngai akũhete, ũkĩona ũtatarĩ wĩagĩrĩirwo gũkorwo nĩ arĩ we mami, ũkĩona ũtuĩ wagĩrĩirwo gũkorwo arĩ baba, ũkĩaria mĩario ya ruo, ũkĩaria mĩario ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria ũkorwo wĩna ruo rũnene. Kanitha kiugo kĩa Ngai nĩ kĩarĩtie ũhoro wa mũndũ wĩ ona high authority ũrĩa ũtarĩ watĩĩa atĩ mũndũ ũcio nangĩaria kĩrathimo upon you gĩtingĩkinyanĩra. Ndũhere mehia macio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndũhere mehia macio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩegũkũrathima na nĩegwĩka maũndũ mega. Ndũmwĩre ndahoya tu gũtherio nĩwe, ndũmwĩre ndahoya tu kũririkanwo nĩwe, ndũmwĩre ndahoya tu mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Mehia ma ndungata ĩno nyitĩte guoko kũngĩkinyanĩra anaria atongoretio nĩ ruo, kũngĩkinyanĩra anaria atongoretio nĩ maũndũ matiganĩte, ndahera mehia make Mwathani, ndahera mehia make mũtũra muoyo ribashakabagenda mũtũra muoyo na mwene hinya-rĩ, we nĩwe watũra ũragereire ruo ruothe ũragereire nĩ tondũ witũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ithuĩ ta aciari nĩ ithuĩ twarũgamire tũkĩaria ciugo nĩ tondũ wa ciana tũrathimĩte, tũkĩona ta tũtabatiĩ gũkorwo twĩna ciana ici, tũkĩaria ciugo igũrũ rĩa athuri arĩa tũrathimĩte nao nĩ tondũ wa ruo matũgerithĩirie, tũkĩaria kiugo nĩ tondũ wa atumia arĩa tũrathimĩte nao bashakabagana, tũkĩona ta tũtagĩrĩirwo gũkorwo nao, no rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũhera twahera mehia maya Mwathani, nĩ kũhera twahera mehia maya mũtũra muoyo, twananyarara kĩrĩa wanatũnengereria, twananyarara kĩrĩa wanatũrathima nakĩo, twananyarara kĩrĩa wanatwĩhokera, twananyarara kĩrĩa mũtũra muoyo wanakorwo tũnengereirie. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndahera mehia na mawĩka maya Mwathani, ahera mehia na mawĩka maya Mwathani. No ũkorwo wĩ mũciari wanatetia Ngai igũrũ rĩa mwana ũcio, wanatetia Ngai igũrũ rĩa mũthuri ũcio, wanatetia Ngai igũrũ rĩa mũtumia ũcio, wanatetia Ngai igũrũ rĩa ciana icio, ndũmwĩre mũthĩnjĩri ũrĩ tha, we nĩwe ũratwĩrire ciana nĩ kĩheo ona kĩrathimo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, na nĩ ũndũ ũcio rĩ ndahera mehia maya Mwathani, ndahera mehia maya Mwathani, ndahera mehia maya Mwathani, ringwo nĩ tha nĩ tondũ wĩ wa tha nyingĩ. Harũrũka na njĩra ya magegania, harũrũka na njĩra ya mwanya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mwene hinya-rĩ, kiugo nĩkĩo kĩratũririkania gatagatĩ-inĩ ka moruo mothe wagereire na wacemanirie namo, gĩtũmi kĩamo kĩarĩ nĩ tondũ witũ, nĩgetha arĩa twĩ ruo-inĩ, nĩgetha arĩa twĩ maithori-inĩ, no gũkorwo wĩ mwana nĩ harĩ njĩra wendaga mũciari waku akũgerie, na rĩrĩa agire gũkũgeria nĩ waririe ciugo. No ũkorwo wĩ mũtumia, nĩ harĩ mũtũrĩre wendaga mũthuri ũcio akũige, na rĩrĩa mũtũrĩre ũcio wagire waririe ciugo. Ndũhera ciugo icio, ndũmwĩre ndahera ciugo iria ndanaria ngĩmenyaga, ndanaria itekũmenya, nĩgetha wonekane igũrũ rĩa mũciĩ wakwa, nĩgetha wonekane ũmũthĩ twĩ kĩgongona-inĩ, tũretha kĩrathimo kĩa Ngai, tũretha ndungata ya Ngai ĩrathime mĩciĩ itũ na ciana citũ. No ta ithuĩ tũrĩ aciari, nĩ ithuĩ twarũgamire mbere tũkĩhingĩrĩria kĩrathimo, tũkĩruma mwana ũcio harĩ we ũmũthĩ tũrenda arathimwo. No nginyagia guoko ciugo iria wanaria igũrũ rĩa mwana ũcio, despite the pain anakũgerithĩria baraka juu ya maisha yake, nena baraka juu ya maisha yake, nena baraka juu ya mzee huyo. No korwo no katarĩ kĩndũ, ũkĩaria kiugo gĩa thoni, ũkĩaria kiugo gĩa kũrũmenithia, ũkĩaria kiugo gĩa kũmũcondora, ndũhere mehia macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũhere mehia macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hera mehia macio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, hera mehia macio na Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ Ngai mũigua tha. The mighty name of Jesus. Rabashakabaganda Ribayantarababazaya Ribashakamaganda Rabazaya. My God and my Father, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mũtugi na ndĩrenda ũrathimetwo. Waria kĩrathimo, mwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, nĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, cia kũnyarirĩka thutha wa thikũ 3, cia kũgirĩka thutha wa cia gũkorwo arĩ mbĩrĩra-inĩ. Rabashakabaga from death. Ribashakabaga Shakabaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, ndagũtĩĩa kĩgongona kĩama, ndagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru, ndagũtĩĩa mwene hinya na mwene ũtugi, mwene riri na mwene thayũ, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ tondũ wa tha ciaku. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndungata cia Ngai kĩrũgama kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai ekũmateithia kwaria kĩrathimo kĩu we wanaruma, ndũreke kĩrathimo kĩu ũkorwo ũkĩambĩrĩirie gũkinya hau. Niĩ nĩ hawanarota, niĩ ndiĩ nĩ hawanaruma, ndiĩ nĩ kĩrĩkũ wanathĩrĩria. Ndwĩre mũtũra muoyo, ndambararia moko makwa na igũrũ, ndarathima ciana ciakwa, ndarathima mũthuri wakwa, ndamarathimĩra ndĩ kĩgongona-inĩ, ndarathima rũciaro rwakwa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathima biacara ĩno. Ambararia moko maku na igũrũ, ndarathima wĩra ũyũ wa moko makwa, atĩguo ndaũrathima, ndaria hinya mwerũ, ndaria ũtugi mwerũ, rũciaro rwakwa ndatangatha rũrũ rũtirathira, hĩndĩ rũrũ nĩ rũratherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndarathima rũciaro rwa nda yakwa, ndĩ mwanake ndarathima aciari akwa, kũrĩa ndanamaruma ndaria kĩrathimo, kũrĩa ndanamacinũra ndahe mehia maya na ndaiga nĩ ya bata thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. In the mighty name of Jesus, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, chacha Rabashakabagana Rimazakabagana nakĩo kĩo kĩa Ngai kĩaigua, nao nĩ makamũnyũrũria na mamũtuĩre mata na mamũhũre kĩboko kĩnjaga na mamũrage, na thutha wa mĩthenya 3 rĩ nĩ agacoka kũriũka. Ndũmwĩre ũkĩriũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũkĩarahũka, arahũka igũrũ rĩa bamĩrĩ yakwa. Kĩhiko kĩrahanĩte ta gĩakua, Ngai kĩara ndũtangathĩre mũirĩtu ũcio waku wahikire ũkĩmũto kana ũkĩmũtumĩria ciugo, kĩhiko gĩkĩhana ta gĩathira. Wĩra nĩkĩo ndakĩrathimĩra ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kĩhiko kĩu warumire gĩaku no nginya ũrĩkĩrathima, nĩgetha kiugo kĩrĩa gĩa kĩrathimo gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndwarie kĩrathimo kĩu, ndwarie kĩrathimo, ndwarie kĩrathimo. Nĩ mawĩra ũcio ndũhana ta wa brother kana wa sister ũrĩa mũriganĩtie, no rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩu Ngai akũrathimĩire, kĩu Ngai akũnengereirie, kĩu Ngai akwĩhokeire. Rabashakabaganda Rimazakabaganda Rabazia. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũtugi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Rabashakabaganda, the mighty name of Jesus. Taka zote tumshangilie Mungu wetu kwa makofi mazuri. Tumshangilie Mungu wetu kwa makofi mazuri. Tumshangilie Mungu wetu kwa makofi mazuri. Just appreciate him. Just appreciate him. Just appreciate him for the good deeds I've done. Nĩamenyete nĩ wagĩrĩirwo nĩ kĩu wĩnakĩo. Ndũmwĩre nĩ thengio, ndũmwĩre nĩ thengio. Nĩamenyete situation you are in. Nĩ wabatie kũmĩgerera. Just appreciate him thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aya. Oh yes. Aya. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Oh, nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Wakati wa shida, wakati wa huzuni, nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Piga Mwokozi makofi, wangu. piga makofi. Aya, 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 aya. Pigia Mungu wako makofi. Tunamkimbilia Mungu wetu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Mwambie ni wewe nitakimbilia. Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Wakati wa shida, Aya. wakati wa matatizo, nimkimbilie Yesu Mwokozi. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ukiona ninaimba imba moyoni nimempata Yesu. Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu. Ukiona ninaimba imba moyoni nimempata Yesu. Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu. Ukiona ninaimba imba moyoni nimempata Yesu. Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Pigia Mungu wako. Hallelujah, piga makofi. So we must praise him. Praise him in African way. So we must praise him. Praise him in African way. Aya, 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 aya. Tumuimbie, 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 imbie, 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 imbie. Yesu ni Bwana. Cheza. Aya, wapi nafsi ya Yesu? Tumuimbie, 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 imbie, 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 imbie. Oh, Yesu ni Bwana. Yeah, my God is good. Oh. My God is good. Oh. Yeah, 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 yeah. My God is good. Oh. Yeah. My God is good. Oh. Everything is double, double. Double, double. Everything is double, double. Double, double. Kubarikiwa double, double. Double, double. Yeah, my God is good. Oh. My God is good. Oh. B, A, B, A, B, A, B, A, B, A, B. Yesu ni Bwana. Hata wale, hata wale, mwachie Yesu, hata wale, Hata wale, hata wale tu, mwachie Yesu. Hata wale, oh, hata wale, hata wale tu, mwachie Yesu, hata wale, hata wale, hata wale tu, mwachie Yesu. Yesu. Rukia, rukia Yesu. Inua, inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Anayetupenda leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Tunamwimbia Bwana. Oh, tunamwimbia Bwana. Oh, tunamwimbia Bwana. Oh, tunamchezea Bwana. Rukia Yesu, rukia Yesu. Rukia Yesu. Ruka, ruka. Rukia Yesu. So we must praise him. Praise him in African way. Ndirendona Ngai toyo, ndirendona oke, ndirendona Ngai toyo, ndirendona Ngai toyo, ndirendona oke, ndirendona Ngai toyo, Auga nĩegũkũrathima, ũguo nĩguo ekaga, ndirendona Ngai toyo, Ndirendona Ngai toyo, ndirendona, ndirendona Ngai toyo, Auga nĩegũkũhonia, ũguo nĩguo ekaga, ndirendona Ngai toyo, ugaga no gĩka. Ndirendona Ngai toyo, ndirendona oke, ndirendona Ngai toyo, ugaga na gĩka. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Nataka unasalimia mwenzako. Tunaimba hivi. Haya. Kele kele. Ah, ah. Zamiwa mo. Unazunguka unasalimia mwenzako. Kele kele. Ah, ah. Zamiwa mo. Kele kele. Ah, ah. Kele kele. Ah, ah. Kele kele. Zamiwa mo. Kele kele. So we must praise him. Praise him in African way. Moshai mwathani wa Peru. Utumete iru, aletagobira, toapate na mwili wa roho. Moshai, Moshai Ngai Moshai, Moshai mwathani wa Peru. Aletagobira, toapate na mwili wa roho. Aturukie Yesu. Moshai mwathani wa Peru. Utumete iru, Moshai, Moshai Ngai Moshai, Moshai mwathani wa Peru. Jesu arĩho maũndũ mathiaga wega. Mwĩrĩ ũcio ngĩugua. Arĩho maũndũ mathiaga wega. Togera Ngai waku. Ruka. Inua Yesu, inua. Haya, cheza muziki wa Yesu. Mikono juu, mikono. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu. Haleluya. Gotire mokoro, gotire mokoro. Gotire mokoro kou tũgacemania. Gotire mokoro, gotire mokoro, gotire mokoro kou tũgacemania. Tũkarogaga, tũkarogaga, Tũkarogaga kou tũgacemania. Tũkarogaga, tũkarogaga, Haya, haya. tũkarogaga kou tũgacemania. Tũkahurũka, tũkahurũka kũu tũgacemania. Tũkahurũka, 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 tũgacemania. Tũkahurũka, tũkahurũka, tũkahurũka kũu. Oh, gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ, tũgacemania. Gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ, tũgacemania. Tũkarũgaga, tũkarũgaga kũu tũgacemania. Tũkarũgaga, tũkarũgaga, tũkarũgaga kũu tũgacemania. Joshua akĩrũgama akĩhĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega. Niĩ Joshua akĩrũgama akĩhĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Thakame ya mũndũ wa Ngai ĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ, ona kĩimba gĩake kĩrumio, kĩnyamũ kĩgaitĩka. So we must praise him. Itayanje, Yesu itayanje, itayanje, Yesu, eh, marui. Itayanje, Yesu mwana, itayanje, itayanje, Yesu itayanje, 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 Yesu mwana wa Nyasaye, itayanje, itayanje, Yesu itayanje, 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 Yesu itayanje, Yesu mwana wa Nyasaye, itayanje. Ne wala no no jae, ne wala no, ne wala no no jae, ne wala no, ne wala no. Hapa hapa zote twende hapa. Ne wala no no jae. Hapa hapa twende zote hivyo. Hivyo. Twende twende. Ni wala no no jae. Wona wathiĩ kwa Jesu nĩ ũkũrathimwo. Wona wathiĩ kwa Jesu nĩ ũkũrathimwo. Ni wala no no jae. Ni wala no. Ni wala no no jae. Ni wala no no. So we must praise him. Praise him in African way. Aya. Tonga. Oh yes. Hallelujah. Wapi shangwe na vigelegele? Bado hiyo haijatosha. Wapi shangwe na vigelegele? Nataka tufanye jambo. Tasema haleluya kwa mara ya kwanza, tunapiga big shame. Kwa mara ya pili na ya tatu nataka tushangilie kabisa. Bwana asifiwe. Gina ma iguru na thĩ kũmenyeke kũrĩ ũndũ weke. Shout for your Bwana asifiwe. And also shout for your no. And also shout for your Asa, ndĩrenda ũcerekee kĩrĩa Ngai waku agwĩkĩra victory. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kana ndũretĩkia kũrĩ wĩkĩte. Hallelujah. Ah, hiyo sauti sasa ndio tunaanza. Hallelujah. Gwĩ kũndũ twathire tũkĩrwo gũtiugagwo ũguo. Ũguo tondũ ithuĩ tũtigirĩtio nĩ awaki bishop rĩ, na nĩ tũramenya ũguo nĩ kuga atĩ Hallelujah. Na nĩ tũramenya ũguo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kuga atĩa? Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie akorwo ndũĩ niĩ nĩ njũĩ. Ha, ũguo wona arakarĩte ũkamwĩra guo hau. Hallelujah. Hallelujah. That is number one. Hallelujah. That is number two. Start preparing. Hallelujah. And now number 3. Hallelujah. Haya, usiwache, usiwache kupiga nduru. Ah! Amen. Bwana asifiwe. Tugatia Ngai na kumwambararia nĩ tondũ wa ihinda rĩu twakorwo twĩ narĩo rĩa kũgoca na gũthathaiya Ngai. Bwana asifiwe. Nĩgetha tu welcome our mom, our bishop, nĩgetha tũhe way forward. Atwĩtĩra our bishop na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũrathima na nĩegũtwĩka maũndũ mega. Hena rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ nĩgetha our mama take over. Nĩngũĩra rwĩmbo baba baba ũkĩnje na ndũkaine tu o ta rwĩmbo no reke rume thĩinĩ wa ngoro yaku no thĩinĩ irĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrera oye amũkĩra igongona rĩa ngoro yaku cokera rĩngĩ nĩngũkũinĩra rwĩmbo baba baba o mũndũ ahinge maitho make harĩa arĩ ũrumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ irĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũaria mũkwĩre amũkĩra igongona rĩa ngoro yaku atũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera kĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ na niĩ rĩu nĩ ũkenera ũtheri ũcio wa ambararia moko mwĩre igongona ngoro yakwa cokera ĩra igongona rĩa ngoro yakwa ndatũra nduma-inĩ ũkĩnyonekera kĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ na niĩ rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio wa uga igongona rĩa ngoro yakwa warigithanirie mwana kuwendete mũno na ndũrũme ya igongo na niĩ honoke oke oye ruwa mĩnyamaro Jesu igongona oye cokera rĩngĩ warigithanirie warigithanirie mwana waku wendete mũno na ndũrũme ya igongona niĩ honoke na niĩ rĩu nĩngũkenera oye ruwa mĩnyamaro none mweke ona mũciari wakwa ona mũciari wakwa ndangĩtĩkĩrire kũndutĩra muoyo Wa mwana ũngĩ. Wendo waku nĩ mũnene. Wendo waku nĩ mũnene, ndũkĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Oye baba mũra igongona rĩa ngoro yakwa. Cokera mũkĩra, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Amen. Thank you, Jesus. Twacokia ngatho, twakwambararia, twakũnenehia, twagũtũgĩria na twagũthathaiya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo tene na tene, rĩtwa rĩaku rĩroambarario tene na tene. Twagũthathaiya mũno, twakũnenehia mũno Ngai witũ, na twakũhe ũgoci nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Twacokia ngatho, twakwambararia na twakũnenehia. Nĩ mweri ũngĩ watũhe arĩ mweri 7, kiumia a Friday ya mbere ya mweri ũyũ, mweri wena. Twatũngana thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano Theophilus Church Njatha-inĩ, nĩgetha tũtũgoce rĩtwa rĩaku, twambararie rĩtwa rĩaku, tũnenehie rĩtwa rĩaku na tũtũgĩrie rĩtwa rĩaku. Ngai witũ wĩ mwega, wĩ mũtheru, wĩ mũnene, wĩ mwĩhokeku, nĩ wagĩrĩire kũgocwo na nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo. Nĩ twanyiha mũno, o mũndũ arũgame na magũrũ make na igũrũ. Cokeria Ngai ngatho nĩ gũkũrehe kĩgongona-inĩ rĩngĩ. Tũmũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega nĩ gũkũrehe kĩgongona-inĩ nĩgetha ũthathaiye rĩtwa rĩake, ũgoce rĩtwa rĩake na wambararie rĩtwa rĩake. Ngai witũ, twakwĩra nĩ wega, twacokia ngatho. Ndarũgama ithenya-inĩ niĩ Rachel Wangari, njokie ngatho nĩ kũndehe kĩgongona-inĩ ihinda rĩa monthly prayers, tu ihinda-inĩ rĩa Easter. Ngai, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, ndagũcokeria ngatho nĩ kũmenyerera, ndagũcokeria ngatho nĩ kũnjikaria, ndagũcokeria ngatho nĩ ũnjĩkĩte wega, nĩ ũndirĩire gĩthithi gĩa tha, watũma njoke na magũrũ makwa ndũgame kĩgongona-inĩ. Amũkĩra ũgoci. Nĩ ndakũnenehia na nĩ ndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũgitĩra kanitha waku, ndakũhe ũgoci wothe, ndakwambararia na ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Amũkĩra ũgoci nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũnenehia na nĩ ndagũthathaiya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario na rĩtũgĩrio na rĩnenehio nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mwega Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ Imanueli mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra inya. Wĩ Ngai, wĩ Imanueli mwĩki wa maya, Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai. Nawe Imanueli mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai. Ingĩũrwo nĩ hinya wendo ũragwo, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai. Nawe Imanueli mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra nawe Imanueli mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai. Ingĩũrwo nĩ hinya wendo ũragwo, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai. Na ingĩũrwo nĩ hinya wendo ũragwo, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai. Ĩ njamba ya ita nĩrĩo rĩtwa rĩaku, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai. Ũguo nĩguo twoiga, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya. Rĩrĩa tuorwo nĩ hinya tũkaigua ngoro citũ ikinyĩte mũthia, nĩwe ũkoragwo hinya witũ, nĩwe ũkoragwo kĩambĩrĩria kĩa ũhoti witũ. Twakũcokeria ngatho na twakwambararia. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, na wĩ Ngai mũnene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Tũhonokie ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega, na ũgeithie mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake, mũhũgũkĩre wega, ndĩrenda ũmũnyite wega na moko merĩ, mũnyitane wega guoko kuo, mũnyitane ũguo ũrĩa andũ one ũguo ũguo Pastor Irũngũ manyitana, tigire nĩ wanyita mũndũ, na ũtige kũrora na gũkũ, rora mũndũ ũcio ũmũrore wega, mwĩra wĩ mwega, rũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawagano make, ũhoere ũcio ũngĩ nake akũhoere, ũrũgame ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawagano mocio mũriganĩtie nake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ Ngai wĩ mwega, wĩ mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi. Ndeneana guoko-inĩ gwaku, ngĩgũthaitha niĩ Rachel Wangari, ũndekere mehia na mawaganu makwa, nĩ ndahera Ngai. Njiguĩra tha, njiguĩra tha, ũndirikane na ũndũĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũthaitha gatagatĩ-inĩ ka marĩa mothe ndĩcirĩtie, gatagatĩ-inĩ ka marĩa mothe njugĩte, ndekera tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndirikana tu nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Theria tu na ũnyamũre nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũthaitha ũtherie meciria makwa, theria ngoro yakwa, na ũnyamũre rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndahoya kũririkanwo nĩwe, kũrũĩrĩrwo nĩwe, kũhithwo nĩwe Ngai. Theria meciria maya makwa, theria ngoro yakwa, nĩ tondũ wĩ Ngai. Unapozuru wengine usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite. Wita Yesu, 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 naomba usinikie unapozuru wengine, naomba usinipite. Uguo niguo twahoya, unapozuru wengine usitupite, unaponena na watu wako usitupite, ukiarĩria andũ aku rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndũkae gũtũhĩtũka. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawaganu ma athuri marĩ kanitha-inĩ, ndahera mehia na mawaganu ma atumia marĩ kanitha-inĩ, ndahera mehia na mawaganu ma airĩtu marĩ kanitha-inĩ, ndahera mehia na mawaganu ma anake arĩa marĩ kanitha-inĩ, ndaneana ciana citũ cia tũirĩtu na cia tũhĩĩ, ngĩhera mehia na mawaganu mao. Mũndũ wothe wĩ kanitha-inĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩhia na waganu wothe ũngĩgirĩrĩria ũrekererie breakthrough, nĩ ndahera Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Ndaneana aarĩ na arithi witũ arĩa me thĩinĩ wa Theophilus Television, marĩ athuri, marĩ atumia, anake na airĩtu, hamwe na twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, ndahera mawĩhia na mawaganu mao. Ndaneana kanitha witũ wa Theophilus Online members, athuri aya, atumia, anake na airĩtu, hamwe na ciana ciao cia tũhĩĩ na ciana ciao cia tũirĩtu, aya matũrũmagĩrĩra mwena wa Facebook na YouTube, ndahera mawĩhia na mawaganu mao. Na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndatherithia kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, ndaita kona ciothe thakame ya Jesu Kristo, ngĩtherithia nginya itĩ na macini ciothe. Ndamũrĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetia hinya waku ũthamake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Roho Mũtheru harũrũka, gũkorwo gwaku Ngai ndagũthaitha ũharũrũke. Tũtingĩhota tũtarĩ nawe, tũtingĩaria tũtarĩ nawe, tũtingiuga tũtarĩ nawe, ona gũtirĩ ũndũ tũngĩhota tũtarĩ nawe. O ũndũ ũmwe ndagũthaitha, ingĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, ndetia presence ya Ngai, ndetia the Holy Spirit harũrũke arĩrie andũ a Ngai, ndetia ũtatũ mũtheru ũthamake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku Jesu kĩambata ũkiuga, ũgĩtira maitho maku na igũrũ kiuga, awa ndigũkũhoya ũmarute gũkũ thĩ, no kũmaikaria ũmaikaragie. Twagũthaitha Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya wĩikario wa Roho Mũtheru. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndakũnenehia. Andũ aya moimire ng'ongo itiganĩte, watha mĩena ĩna yothe yumaga huho, nĩgetha wama nĩkĩo gĩtũmire ũmarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ, maigue uge waku Ngai. Na tũtingĩaria uge waku ũtaria kanua-inĩ gaitũ Ngai. Ũndũ ũcio ndetia uge waku, harũrũkia kiugo gĩaku nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Harũrũkia rwĩmbo rwa gũgũthathaiya, harũrũkia rwĩmbo rwa gũgũkumia, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Ndakũgoca gatũrũme karĩ riri, nĩwe ndĩrirĩirie ũthamake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Njatha-inĩ. Igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩneana guoko-inĩ gwaku Ngai, ngĩũka kinyume mũtũra muoyo nĩ tondũ wa hinya wa kiugo gĩaku gatũhe hinya na wathani wa kũregana na magongona mothe ma ndaimono. Ũndũ ũcio ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, igongona rĩrĩ kũrĩa rĩnyitĩirwo, nĩ ndaregana na ũmwe wothe, ndaharagania magongona mothe, ndokĩrĩra thamaki wa nduma, ndokĩrĩra thamaki wa shaitani, ndokĩrĩra thamaki wa ogo, ndokĩrĩra thamaki wa ũragũri, ndokĩrĩra magongona mararutwo nĩ ndũrĩrĩ, ndokĩrĩra magongona ma arogi. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ndaharagania magongona mothe maraina makĩrutwo rungu rwa iria, mararutwo ndagĩka-inĩ ici, mararutwo tĩri-inĩ, mararutwo maĩ-inĩ, mararutwo rĩera-inĩ nĩ ũthamaki wa shaitani, nĩgetha ũnyite igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndaharagania, ndacina ũthamaki wa shaitani, ndaũharagania, ndaũkĩrĩra, ndaũhurunja in the mighty name of Jesus. Ndaregana na ũmũ kũrĩa igongona rĩrĩ nyitĩirwo, ũthamaki ũcio ũnyitĩte, ndathereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndathereria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tumũra kanua gaku wohorithie igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, toria ũtũraga muoyo. Ninakuabudu asubuhi ya leo na nitukuze jina lako asubuhi ya leo. Naja kinyume na falme za giza ambazo zimeshika huduma ya siku ya leo, nazikataa, nazivunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Nĩ tondũ wa hinya waku Ngai, ndetia breakthrough kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ. Andũ arĩa matũmirwo gũkũ nĩgetha mohe igongona rĩrĩ, ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ndaharagania mothamaki mao, ndaharagania magongona mao, ndahurunja magongona mao, ndokĩrĩra magongona mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ ndakũgoca na ndakwambararia. Wĩ mũtugi mũno na wĩ mũtheru mũno Ngai, ndagũtũgĩria gatũrũme karĩ riri, ngĩgoca rĩtwa rĩaku na kũrĩambararia, ngĩgoca rĩtwa rĩaku na kũrĩnenehia, ngĩgoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa hinya waku Ngai. Wĩ mũtheru na wĩ mũtugi, ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno Ngai, ndakũgoca mũno. Ndarega gũkũranĩrio igongona, nĩ ndarega gũkũranĩrio igongona. Mahinya ma ndaimono nĩ twamatomithia, nĩ ndamaharagania. Mahinya mogo, mahinya ma arogi arĩa maraina makĩrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ, magongona manyu mothe kũrĩa mũrĩ mwĩhithĩte, twamũikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, twacina magongona manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rwĩmbo rwa gũgũthathaiya rũrĩa rũnyitĩtwo nĩ twaruohorithia, nĩ twaruohorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rwĩmbo rwa gũgũkumia, igongona rĩa gũgũkumia rĩrĩa rĩnyitĩtwo nĩ twarĩohorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũnene Ngai na wĩ mwĩhokeku. Arĩa matũmirwo gũkũ kuma ũthamaki-inĩ wa shaitani nĩ ago na arogi, nĩgetha moke mohe igongona rĩrĩ, o ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, magakwĩrira. Twamaikĩria mwaki, twahurunja magongona manyu, Tuohe magũrũ manyu, tuohe moko manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kona ciothe kanitha-inĩ ũyũ, twaria thakame ya Jesu Kristo, ambararia moko maku na igũrũ. Kanitha ũyũ wa Theophilus Church, twaria thakame ya Jesu Kristo. Compound ya kĩgongona gĩkĩ, twaria thakame ya Jesu Kristo. Ngeti cia kanitha ũyũ, twaria thakame ya Jesu Kristo. Ũtugi waku na tha ciaku ithamake nĩ tondũ wĩ Ngai, ithamake nĩ tondũ wĩ Ngai, ithamake nĩ tondũ wĩ Ngai. Shaitani ndũrĩ na hinya, na nja kinyume na mipango yako, na nja kinyume na mipango yako. Ejenti cia ndaimono iria ciumagarĩte cinyita igongona rĩrĩ, ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, nĩ twarega, nĩ twaharagania. Reba sheka mayandere mamasia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aria mwaki wa Roho Mũtheru, ndatangatha mwaki wa Roho Mũtheru, ndatangatha hinya wa gatũrũme, ndatangatha ũhoti wa gatũrũme. Tũtigũtukanĩrio igongona, tũtikũnyitithania igongona no thamaki wa shaitani. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria gatũrũme karĩ riri, thamaka nĩ tondũ wĩ hinya, thamaka nĩ tondũ wĩ hinya. Ndeganĩte na magongona mothe mararutwo nĩ ndũrĩrĩ itiganĩte nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Igongona ritũ rĩtikũnyitwo, igongona ritũ rĩtikuohwo, nĩ twarĩohorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twarĩohorithia, nĩ twarĩohorithia, nĩ twarĩohorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria hinya wa Ngai, ũhoti wa Ngai. Rĩera rĩrĩ ũrĩa ũrĩnyitĩte ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, twatuanga moko macio, twaharagania magongona marutĩirwo rĩera rĩrĩ, nĩ twarĩohorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, thĩinĩ wa Ngai rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Twagũthathaia mũno, twaregana na maspirit mothe ma confusion, ũkĩrĩra maroho mothe ma confusion. Nĩ twamaharagania, nĩ twamahurunja, nĩ twamarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndohorithia meciria ma andũ aku, ndohorithia ngoro cia andũ aku. Maroho ma gĩthagathago, maroto ma kusimu, twamaharũrũkia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twakũgoca mũno, twakwambararia mũno, twakũnenehia mũno, twarega kũgarũrĩrwo igongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twarega, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo, wĩ Ngai wagĩrĩire kũnenehio. Magongona marutĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, magongona mothe moru marutĩtwo nĩ arĩa metuaga arĩ na arĩ ithe witũ na tio, nĩ twamahurunja, nĩ twamaharagania. Kanitha ũyũ twaita thakame ya Jesu Kristo, kĩgongona gĩkĩ twaita thakame ya Jesu Kristo, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa ũhoti waku. Ndagũthaitha nĩ tondũ nĩ ũthaithĩkaga. Hinya waku ũrothamaka, gatũrũme karĩ riri. Ndetia hinya waku, ndetia hinya waku, hinya wa Ũtatũ Mũtheru. Ndetia hinya waku, gũkorwo ho gwaku gwa Ũtatũ Mũtheru nĩkuo ndetia. Ndagũthaitha tu igongona rĩrĩ ũrĩa tũkũruta rĩrwetĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndahoya mwaki wa Roho Mũtheru ũharũrũkĩre kĩgongona gĩkĩ. Ndahoya mwaki wa Roho Mũtheru ũharũrũkĩre andũ aku. Ndahoya mwaki wa Roho Mũtheru ũrekererie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Ndetia ũtheru waku, Ndetie ũthingu waku, ndetie ũhoro wa ma, ndetie gũkorwo ho gwaku, gũkorwo kwĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, na wĩ Ngai mũnene. Ũrogocwo mũno, ũroambarario mũno, ũrotũgĩra mũno. Ithuĩ tũkire gũcemania nawe, ithuĩ tũkire kũigua kuma kũrĩ we. Hingũra matũ maitũ ma kĩroho, waria nĩgetha tũigue gatũrũme karĩa riri. Hingũra meciria maitũ kũrĩa maiyĩtwo nĩ mũcukani, ohorithia meciria maya nĩgetha tũkwende na ngoro citũ ciothe na meciria maitũ na mĩoyo itũ. Ohorithia ngoro citũ, ohorithia mĩĩrĩ itũ kũrĩa yohetwo nĩ mũcukani. Ndagũthaitha gatũrũme karĩ riri, ndetia hinya waku, hinya waku tu, hinya waku tu, hinya waku tu, ũthamake kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũhoti waku tu ũthamake kĩgongona-inĩ gĩkĩ, hinya waku tu, roho waku mũtheru athamake kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi-inĩ waku, tha nĩ ciaku Ngai, ũnene nĩ waku Ngai. Ndagũthathaiya, ndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega. Ndagũthathaiya, ndagũthathaiya tu, ndagũthathaiya tu Ngai. Harũrũka tu gatũrũme karĩ riri, harũrũka tu mũthamaki ũrĩ tha, harũrũka tu kĩgongona kĩa ma, harũrũka tu hinya wa mũma, harũrũka tu kiugo kĩa ma, harũrũka tu we nĩwe Ngai ũrĩa wa ma. Harũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reba shekaramayande, harũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, harũrũka ũtungata-inĩ ũyũ, harũrũka igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai. Aria rĩ we, tumũra kanua gaku ũthaithe Ngai athamakĩre ngoro yaku. Aria rĩ we kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, uga rĩ we kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, uga rĩ we mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa ũhoti waku. Nĩ ndakũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu. Wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndetia breakthrough, ndetia breakthrough, ndetia breakthrough, ndetia breakthrough. Reba sheka yande, ndetia breakthrough kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki gatũrũme karĩ riri. Harũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega. Tamalaki mtakatifu, tamalaki Mungu wa miungu, tamalaki Mungu mwenye uwezo, tamalaki Mungu mwenye mamlaka, tamalaki Mungu mwenye nguvu, tamalaki mtakatifu wa takatifu. Jehova have your way, Jehova have your way, Jehova have your way, Jehovah have your way, Jehovah have your way. We welcome you to our, in our midst, O Jehovah. May you have your way, mighty Father. May you have your way, mighty Lord. May you have your way, King of all the glory. Ndakũgoca mũno, ndakũgoca mũno, ndakũgoca mũno, ndakũgoca mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũthingu Ngai. Thamaka kĩgongona kĩama nĩwe ndĩtĩkĩrio thamake kĩrĩa kĩragiria igongona rĩrĩ kinyanĩre. Angĩkorwo harĩ thahu wothe na waganu wothe, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera kĩrĩa kĩngĩtũma igongona rĩrĩ rĩage gũkinyanĩra. Harĩ waganu, harĩ wĩhia, harĩ ihĩtia, gatũrũme karĩ riri. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera. Ndatitika wehia ũcio, ndatitika mehia mau, ndatitika waganu ũcio, ndatitika ihĩtia rĩu. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera nĩ tondũ ũrĩ tha, nĩ tondũ ũrĩ tha, nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ tondũ wĩ mũnene Ngai, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũnene. Nĩwe ndagoca na nĩwe ndambararia, nĩwe ndambararia, nĩwe ndambararia, nĩwe ndambararia. Ngai ithe nĩwe njetereire, Ngai Roho Mũtheru nĩwe njetereire, nĩwe njetereire kĩgongona kĩama. Mũthamaki ũrĩ riri, gatũrũme karĩ hinya, we nowe wiki wahotire gũtuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ ka maĩ. We nowe wiki Ngai ũrĩa wonirwo nĩ Jordan ĩgĩcoka na thutha. We nowe Ngai ũrĩa tu wanakia mwaki ihinga-inĩ na kĩhinga gĩtihie. Ndagũthathaia tu. We nowe Ngai ũrĩa tu watũmire ihiga riume maĩ. Ndagũthathaia tu. Nĩwe Ngai ũrĩa wahingũrire igũrũ gũkiuma mana. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩrĩ ũhoti wa gwĩka ũguo. Nĩ ndagũthathaia tu, nĩ ndakũgoca tu. We nowe Ngai ũrĩa ũkumbatũragia guoko gwaku andũ othe makahũna. Nĩ ndakũgoca. We nowe Ngai ũrĩa tu warutire mwana waku wa mũmwe akua mũtharaba igũrũ nĩ tondũ witũ, gũtirĩ ũngĩ. We nowe Ngai ũrĩa warekereirie mahũra 10 bũrũri-inĩ wa Misiri. Ndagwĩtigĩra tu. Nĩwe waninire marigithathi ma ma Misiri, ũkĩamũrĩrwo marigithathi ma Isiraeli. Ngai ũcio nĩwe ndahoya, Ngai ũcio nĩwe ndĩrenda, Ngai ũcio nĩwe ndahoya thamake, Ngai ũcio nĩwe ndĩrenda thamake, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa ũhoti waku, nĩ tondũ wĩ mwega Ngai. We nĩwe ndĩrenda ũthamake tu, we nĩwe ndĩrenda ũthamake tu. We Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, wĩyoyagĩra mũndũ wĩna wathe, ũkeyoera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya, ũkamwĩthondekera. Nĩ ndagũthathaia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca tu, ndakwambararia tu, ndagũtũgĩria tu, nĩ tondũ ũrĩ hinya. Nĩ ũrĩ hinya Ngai, nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ hinya. Nĩwe ndagoca, nĩwe ndambararia tu. Thamaka, thamakĩra ngoro cia ndũkũ. Ngai ũcio nĩwe twetereire, Ngai ũcio nĩwe twetereire, nĩ tondũ wĩ hinya, nĩ tondũ wĩ hinya, nĩ tondũ wĩ hinya, nĩ tondũ wĩ hinya. Nĩwe twĩrirĩirie, nĩwe tũrenda, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi, Ngai mũrekeri, Ngai ũtheragia kĩndũ nginya kĩhana atĩa nĩ ũgĩtheragia. Ndagatha thakame ya gatũrũme, ndambararia thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩrĩ hinya wa gũtheria, ĩrĩa ĩrĩ hinya wa gũtheria, ĩrĩa tũkuhagĩrĩria harĩ Ngai Ithe, ĩrĩa tũtuaga agereru. Thakame ĩyo ya Jesu Kristo ĩrĩa tũtuaga thingu, nĩ ndamĩthathaia. Ndakũgoca tu, ndakũgoca tu, ndakũgoca tu, ndakũgoca tu, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mũnene, na nĩ tondũ wĩ mũtugi. Wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia, na nĩ twagũthathaiya. Wewe Ngai Mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai we mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai we mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ambararia moko maku mwĩre gũtirĩ ũngĩ tawe. Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai we mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Anĩrĩra na kanua gaku mwĩre we wĩ Ngai. Mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai. Haleluya, we mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ũguo nĩguo twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Gũtirĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Gũtirĩ tu. Gũtirĩ hinya ũngĩ tiga waku. Gũtirĩ ũhoti ũngĩ tiga waku. Wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtũgi, wĩ Ngai muoyo witũ, wĩ Ngai hinya witũ. Twagũthathaiya, twagũthathaiya, twagũthathaiya. Wĩ kĩriga maitho-inĩ ma mũndũ, gũtirĩ ũngĩheana kĩhumo gĩaku. Gĩtitarĩrĩkaga, gĩtimenyekaga. We wĩ Ngai, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi, we wĩ Ngai kĩriga. Ndagũthathaiya. Mĩrutĩre yaku ya wĩra ndĩũĩkaine, ndĩũĩkaine njĩra ĩrĩa ũgeraga, ndũĩkaine rĩrĩa wambĩrĩirie kũruta wĩra, ndũĩkaine kĩhumo kĩa rĩrĩa mũthenya ũrĩa wambirie wĩra. Ndagũthathaiya tu, ndagũthathaiya tu. Tũnyitanĩire na ndungata cia athuri, atumia, anake na airĩtu, hamwe na ciana citũ cia tũĩ na ciana citũ cia tũirĩtu. Tũiga wĩ Ngai mũnene, ũthamaki waku ndũngĩtuĩrĩka. Gũtirĩ ũĩ rĩrĩa wambĩrĩirie gũthamaka. Ngai witũ, ũthamaki waku ndũngĩtarĩka, ona ndũngĩtuĩrĩka. Twathathaia ũthamaki waku, twainamĩrĩra ũthamaki waku, ũthamaki ũtarĩ wa ũgogani, ũthamaki ũtarĩ waganu, ũthamaki waku ũtarĩ wĩhia, ũthamaki ũtarĩ discrimination. Nĩ twakũinamĩrĩra tu, tũgĩgũtĩĩa tu, tũgĩgũtĩĩa tu. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtheru. Meciria maku matiũĩkaine, gũtirĩ ũĩ ndagĩka-inĩ ici ũrĩa ũreciria, gũtirĩ ũĩ kĩrĩa kĩ meciria-inĩ maku. Ngai mũnene, Ngai ũkĩrĩtie athamaki, Ngai ũkĩrĩte motonga, Ngai ũkĩrĩte thĩ ĩno yothe, tũtĩĩa meciria maku macio ũroiga nĩ ũĩ marĩa wĩciragia ũhoro-inĩ witũ. Nĩ twakũnenehia, nĩ twakũnenehia, twakũnenehia tu, twakũnenehia tu, nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mwega tu. Haleluya, wĩ mwega Ngai, wĩ mwega katũrũme karĩ riri, wĩ mwega mũthamaki ũrĩ tha, Ngai ũrĩa wĩkarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ribashekaramayande, tũiga wĩ mwega gatũrũme karĩ riri, tũiga wĩ mwega mũthamaki ũrĩ tha, Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ, wĩ mwega, ũthamaki waku nĩ mwega, mwarĩrie waku nĩ mwega, twagũthathaiya. Haleluya, haleluya, twakũnenehia tu, twakũnenehia tu, twakũnenehia tu, twakũnenehia tu, twakũnenehia tu na gũkũinamĩrĩra, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũrogocwo, ũroambarario, ũrotũgĩra. Haleluya, haleluya, twagũthathaiya mũno Ngai, twakũnenehia tu Ngai, wĩ mũtugi mũno, wĩ mũtugi mũno. Ribasheka yande yentere mama yande ribakuyantoro momozia ribasheka rabakuyande airimashekaramayande rabi yendere mama shekarabakuyantoro momozia. Wĩ mũtugi mũno Jehova, wĩ mũtheru mũno gatũrũme karĩ riri. Ndagũthathaiya, ndagũthathaiya, ndagũthathaiya tu, ndagũthathaiya tu, ndakũnenehia tu Ngai witũ. Haleluya, haleluya, wĩ mũtugi, wĩ mũtugi tu, wĩ mũtugi tu, wĩ mũtugi tu, wĩ mũtugi tu. Ndagũthathaiya mũno kũu matu-inĩ ũrainĩrwo ũkĩragwo wĩ mũtheru. Ũkũthĩ nĩwe tũrathathaiya tũkiugaga gũthera nĩwe, gũthera nĩwe, gũthera nĩwe, gũthera nĩwe, mũthamaki ũrĩ tha, gũthera nĩwe gatũrũme karĩ riri. Wĩ mũtheru mũno, wĩ mũtheru mũno, wĩ mũtheru mũno, wĩ mũtheru mũno. Ambararia moko maku na igũrũ, mwĩra tu wĩ mũtheru mũno Ngai, wĩ mũtheru mũno, wĩ mũtheru mũno. Haleluya, haleluya. Ribayandere mama yando, ribayantere mama yande, shokoroboko yantere mamazia, rishikarabashendara mamazia, rikayantere mamazia rabie, nitakuribashikaramakayando, nitakuribashikaramazia, nakuribashikaramazia rabie, rabashikaramazia ndoromomozia. You are worthy, You worthy Lord. You worthy Jehovah. You are holy, mighty Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tunakuabudu milele na kutukuza milele na kuliinua jina lako, ni jina takatifu, na kuinamia mtakatifu wa watakatifu. Hallelujah. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwega tu, wĩ Ngai mwega. Nĩwe ndathathaia, nĩwe ndathathaia, nĩwe ndathathaia tu, nĩwe ndanenehia, nĩwe ndagoca, nĩwe ndambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũnenehia, we nĩ ndakũnenehia, ndakũnenehia tu, ndagũthathaia tu, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ tondũ wĩ nĩ wagĩrĩire. Hosana, Hosana, tumuimbie Hosana, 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 haleluya. Hosana, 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 ay, ay, ay. Tumuimbie Hosana, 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 haleluya. Hosana, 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 tumuimbie Hosana, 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 haleluya, Hosana, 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 tumuimbie Hosana, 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 haleluya, Hosana. Hosana, tumuimbie Hosana, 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 haleluya. Hosana, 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 ay, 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 tumuimbie Hosana, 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 haleluya. Hosana, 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 ay, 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 tumuimbie Hosana, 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 haleluya, Hosana. Wĩ mũtheru, Ngai wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, Ngai wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, Ngai wĩ mũtheru. Ngai nĩ gĩtheru wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru kiugo gĩaku Ngai nĩ gĩtheru wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru kiugo gĩaku Ngai nĩ gĩtheru. Amen. Wow. Ũguo nĩguo twoiga wĩ mũtheru kiugo gĩaku nĩ gĩtheru na wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku na wĩ mũnene na nĩ wagĩrĩire kũgocwo na nĩ wagĩrĩire kũnenehio. Nĩ twagũthathaiya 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 tu nĩwe twambararia nĩwe twambararia tu na nĩwe twanenehia we wĩ Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai nĩwe wĩkĩranaga nguraro na nĩwe ũcokaga gũcioha ndĩtagũthathaiya twakwĩra nĩ wega twagũthathaiya tu twagũthathaiya tu ũrogocwo ũroambarario we ũgocagĩrwo maruo-inĩ maitũ twagũthathaiya wewe ũrĩ wĩkaga ũrĩa ũrenda tondũ ndũngĩathwo nĩ mũndũ twagũthathaiya twagũthathaiya tu twagũthathaiya tu we ũthuragĩra mũndũ njĩra ĩrĩa ekũgerera ya ruo na maithori twagũthathaiya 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 tu twagũthathaiya tu twagũthathaiya tu we ũtoragia ũkĩũria ũkĩgereria mũndũ mĩigua-inĩ ũkĩgereria mũndũ ruo-inĩ twagũthathaiya twagũthathaiya tu Ngai witũ nĩwe twathathaiya we ũgeragĩria mũndũ mũcayo-inĩ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo nĩ twagũthathaiya nĩ twagũthathaiya nĩ twagũthathaiya twagũthathaiya tu twagũthathaiya tu twakũinamĩrĩra tu nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai twakwĩra nĩ wega nĩ wega Ngai we ndũrutagwo mahĩtia nĩwe twathathaiya nĩkĩo wĩtagwo mũmbi we wĩyũmbagĩra ngoro cia andũ aku maruo-inĩ mĩigua-inĩ mũcayo-inĩ maithori-inĩ twagũthathaiya tu twagũthathaiya tu Ngai witũ nĩwe twathathaiya Ngai witũ nĩwe twathathaiya ũrogocwo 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 nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai twakwĩra nĩ wega twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai ũroneneha ũrogocwo ũroambarario ũrotũgĩrio no ũretigĩrwo nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ mũnene, nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũthathaiya tu, twagũthathaiya na twakũnenehia. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu. Mwire wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu. Mwambie yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu. Mwambie yeye ni mtetezi, wewe mtetezi, wewe mtetezi wangu. Hivi leo nimejua wewe mtetezi. Mwambie tena yeye ni mtetezi, wewe mtetezi, wewe mtetezi. Hivi leo nimejua wewe mtetezi, wewe mtetezi, wewe mtetezi. Hivi leo nimejua wewe mtetezi, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu. Mwambie tena yeye ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu. Amen. Wewe ni Mungu. Leo hii tushagundua na tushajua wewe ni Mungu. Wakati wa majozi wewe ni Mungu, wakati wa furaha wewe ni Mungu. Uinuliwe na uabudiwe milele. Nĩ tondũ wĩ mwega. Ndagũcokeria ngatho nĩ ndungata ici gũkorwo ci kĩgongona-inĩ, arĩa maratwĩrorera TV-inĩ na arĩa marĩ mĩciĩ, arĩa marĩ online-inĩ, Facebook-inĩ na YouTube, arĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Reke wĩra ũyũ tũrutaga ndũkanatuĩke wa tũhũ, ng'endo tũkaga itikanatuĩke cia tũhũ, mbia citũ tũhũthagĩra na tigiti itikanatuĩke cia tũhũ. Kuga aca harĩa abatiĩ aca, wĩra ũyũ ndũkanatuĩke wa tũhũ, tũteithie tu kũngana kũrĩa tũnganaga. Ngai witũ gũtikanatuĩke gwa tũhũ, gũka tũkaga kĩgongona-inĩ gũtikanatuĩke gwa tũhũ. Igongona rĩrĩ rĩa gũkaga nyũmba-inĩ yaku, ithe ndwarorire kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩakumĩte thutha, Jesu gĩgĩcaĩra ũkĩmahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, wamba kũmahũnia cia kĩroho. Ũthaithe tũtikariganĩre gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tũtikae kũriganĩra meciria-inĩ maku. Ũrotũririkana, ũrotũririkana, twathaitha igũrũ rĩtũririkane, twathaitha igũrũ rĩtũririkane, twathaitha igũrũ rĩtũririkane. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, ririkana kwĩima twĩimaga, ririkana maũndũ maitũ tũrũgamagia, nĩgetha Nĩgetha tũke nyũmba-inĩ yaku, twagũthaitha ũtũririkane. Igũrũ rĩrotwerekera, igũrũ rĩrotũigua, igũrũ rĩrotwehereria mũcayo, igũrũ rĩrotũgiria maithori, igũrũ rĩrotwarĩrĩria. Ngai witũ, twagũthaitha tu twarĩrĩrie, twathaitha igũrũ rĩtwarĩrĩrie, twathaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩtwarĩrĩrie, twagũthaitha ũtwarĩrĩrie, nĩ tondũ ũrĩ tha Ngai. Twarĩrĩrie ũtũgarũrĩre mũtũrĩre, nĩ tondũ wa tha ciaku. Igũrũ rĩrorĩrĩria mĩciĩ itũ, kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrorĩrĩria atumia aitũ, kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrorĩrĩria athuri aitũ, kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrorĩrĩria anake aitũ, kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrorĩrĩria airĩtu aitũ, kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrorĩrĩria ciana citũ. Ũrotũririkana, twagũthaitha tũririkane. Habakuku aratirire maitho make na igũrũ. Thĩinĩ wa Habakuki ithatũ arakũririkania na arantega ihoya na kũrĩ we, aragũthaitha ũndũ ũyũ ũmwe tu, aroiga tururumũkia mawĩko maku matukũ-inĩ makwa matanathira. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rurumũkia mawĩko maku matukũ-inĩ maitũ, rurumũkia hinya waku matukũ-inĩ maitũ, rurumũkia mawĩko maku matukũ-inĩ maitũ. Twagũthaitha tu tumũra kanua gaku wĩra Ngai akũririkane tu kĩu ũkoretwo ũgĩthaitha Ngai akwĩkĩra kĩgwete maitho-inĩ ma Ngai mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Tondũ wĩ tha Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. In Jesus name. Tumũra kanua gaku tu wĩre Ngai akũririkane, wĩre Ngai akũhotanĩre. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Unikumbuke Baba, unikumbuke, usinipite Baba, unapoenda naomba usinipite, unikumbuke Baba, unapowakumbuka wengine naomba unikumbuke, unikumbuke Yesu, unapowazuru wengine omba unikumbuke, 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 omba unikumbuke, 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 unikumbuke. Yesu, wengine naomba unikumbuke. Ihoya ritũ twagũthaitha nĩ tondũ nĩ ũthaithagwo na ũkaigua, na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku twagũthaitha ũtũririkane na ũtũhotanĩre nĩ tondũ wa tha ciaku, na tondũ twagwĩta nĩ wĩiguaga. Twarũgamia ihoya rĩu rĩa Habakuki 3 mũhari wa mbere, kuma mũhari wa mbere arakwĩrire rurumũkia mawĩko maku matukũ-inĩ make matanathirĩrĩra. Koguo Habakuku arĩ ruo-inĩ, arĩ thĩna-inĩ na arĩ maithori-inĩ. Ũguo no taguo na ithuĩ twagũthaitha, twakũhoya tu tondũ nĩ wĩiguaga. Ngai tũririkane, tũririkane Ngai, ririkana wĩra wa moko maitũ, ririkana riumagarĩro ritũ, ririkana ihũndũkĩro ritũ, nĩ tondũ ũrĩ tha. Ritũririkane, tũririkane tu Ngai, ndũkareke andũ aya macae rĩngĩ. Ithe tiwe werire Isiraeli ũkĩaria na ndungata yaku Musa, Ngai ũkiuga nĩ wonete na nĩ wĩiguĩte, ũkaigua kĩrĩro gĩa Isiraeli na ũkona mĩtangĩko itũ. Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ nĩ wĩiguaga, tondũ tu nĩ wĩiguaga na tũtiri ũngĩ. We nĩwe twathurire, we nĩwe tũrũmĩrĩire na tũtiĩrirĩte ũikara nja-inĩ ciaku. Ngai gatũrũme karĩ rĩrĩ, twagũthaitha tu tũririkane, tũririkane tu, tũririkane tu, garũra mĩtũrĩre ĩno, ririkana mawĩra maitũ, tũririkane mĩciĩ-inĩ, eheria maruo, tũririkane tu mawĩra-inĩ, eheria maruo, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Githĩ tiwe wakorire Isiraeli bũrũri-inĩ wa ũkombo, mũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri, na ithuĩ twoya kũririkanwo nĩwe gatagatĩ-inĩ ga ũkombo wa mathĩna, ũkombo-inĩ wa mathirĩ, kĩgongona kĩama twagũthaitha tũkũre, twagũthaitha tũririkane. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ tha Ngai. Wehereire Isiraeli wĩra mũritũ ũrĩa marutithagio nĩ Amisiri nĩgetha ũmatware bũrũri-inĩ wa kĩhurũko. Wĩ mũgarũri, twagũthaitha tũgarũrĩre mĩtũrĩre. Wĩ mũcenjia, cenjia rũgano rwitũ, ũrĩa andũ matũĩ, ũrĩa andũ maratwĩciria. Cenjia tu, cenjia mũthamaki ũrĩ tha. Rabasheka ramayande, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũtheru, nĩwe ũtũmaga tu kũrĩa kũrarĩrwo gũgathekwo, nĩwe ũtũmaga tu kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩa kũracayo gũkahũmũrwo. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha Ngai, tũiguĩre tha Ngai, tũgirie maithori nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, tũgirie maithori ũgarũre mĩtũrĩre itũ nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mwega Ngai. Jehova wetoragio kĩũria nĩ ingĩahoya ngũrie kĩũria ũmũthĩ, no reke njiganĩre Na kiugo ũnjĩraga mothe mekĩkaga o wega kũrĩtĩkia. Gusha Jehova we ũtũragio kĩũria ndĩingĩoya Njũrie kĩũria ũmũthĩ, no reke njiganĩre na kiugo ũnjĩraga mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩtĩkia. Mwĩre ambararie ngoro, Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria maũru mathĩno. Mwĩre arurumũkie, Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria maũru mathĩno. Mwĩre rĩngĩ ambararie ngoro yaku. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria maũru mathĩno. Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria maũru mathĩno. Mwathani wakwa ndorĩra harĩwe, nĩmenyete kũna Niwe mũrata wa ma, hĩndĩ ya gĩkeno wanakarananie, na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana. Mwĩre Mwathani wakwa, Mwathani wakwa ndorĩra harĩwe, nĩmenyete kũna niwe mũrata wa ma, hĩndĩ ya gĩkeno wanaikara naniĩ, na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana. Mwĩre ambararie, Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria maũru mathĩno. Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria maũru mathĩno. Tumũra kanua gaku, tumũra kanua gaku, ũtumũre kanua gaku, twambe tũhorie macini icio. Tũtumũra kanua gaku wĩre Ngai akũririkane kĩrĩa ũrahoya kĩgwete. Mũndũ wothe arũgamĩte nginya arĩa marĩ nja, wĩre Ngai akũririkane. Gweta kĩndũ kĩu kĩu ũkoretwo ũgĩtia mbere ya Ngai. Ngai e hamwe na ithuĩ na nĩ egũcokia in the mighty name of Jesus. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mwĩhokeku, twagũthathaiya mũno, twakũgoca mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Ndagũthaitha ũndirikane, ndatega ihoya rĩakwa na kũrĩ we Ngai, nginya arĩa marĩ TV-inĩ, thaithanĩrĩra ngoro yaku, ambao wanatutizama kwenye Theophilus Television, ambao wako online mwena wa Facebook na YouTube. Tumũra kanua gaku arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya. Gweta kĩndũ kĩu ũkoretwo ũgĩthaitha Ngai na nĩ egũkwĩkĩra. Wĩ Ngai, wĩ Ngai tu, wĩ Ngai. Ndeneana na kũrĩ we niĩ Rachel Wangari, ibataro rĩakwa nĩ rĩũĩkaine maitho-inĩ maku Ngai. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha kĩgongona kĩa ma, mũthamaki ũrĩ tha, ũgatũrũme karĩ rĩrĩ. Ndagũthaitha ndirikanĩra ũtungata wakwa, ndirikanĩra ũtungata wakwa tu. Ndaneana ũtungata wakwa na kũrĩ we, ndahoya kuongererwo hinya nĩwe, hote gũgũtungata ũrĩa ũrenda. Ibataro rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hote gũgũthathaiya ũrĩa ũrenda, nĩ hote tu kũrũgama na kuga ũrĩa ũrenda. Ndetia hinya, ndetia ũcamba, ndetia ũgĩ, ndahoya ũmenyo, ndahoya ũguũrio, ndahoya roho wa ũgĩ, nĩgetha rĩrĩa ngũrũgama mbere ya andũ aku ndikarie ta mũndũ ũtarĩ na mecirio. Atha rũrĩmĩ rwakwa, atha meciria makwa, njuge ũrĩa ũrenda, njarie ũrĩa ũrenda, na njĩke ũrĩa ũrenda. Ngai ndeithia ndikae kũrũmanĩrĩra na mũingĩ, ndeithia ndikahunjie ũrĩa kũrahunjio, ndeithia ndigagũthathaiyo ũrĩa kũrathathaiyo, ndeithia ndikainie ũrĩa kũrainwo, na ndikauge ũrĩa kũraugwo. Ngwende gũkũhunjia ũrĩa ũrenda. Ndahoya ũgĩ, ndagũthaitha tu, nyongerera hinya, nyita mahĩndĩ maya makwa ũmekĩre hinya, mwĩrĩ ũyũ wĩkĩre hinya, ũhotithie gũgũtungatĩra o ũrĩa ũrenda, nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ tondũ wĩ mwega. Ngagũthathaiya tu na ngakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mwega Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mwega. We worship you, tunakuabudu, tunakutukuza nĩ tondũ wĩ Ngai. We nĩwe Ngai mũthemba mwega, nĩ nduĩrĩtie ona ngakũrana, wĩ wa mwanya mũthemba mwega, ĩniwe Ngai hihi mũthemba mwega. We nĩwe Ngai mũthemba mwega, nĩ nduĩrĩtie ona ngakũrana, wĩ wa mwanya mũthemba mwega, ĩniwe Ngai hihi mũthemba mwega, ĩniwe Ngai mũthemba mwega, nĩ nduĩrĩtie ona ngakũrana, wĩ wa mwanya mũthemba mwega, ĩniwe Ngai mũthemba mwega, ĩniwe Ngai mũthemba mwega, nĩ nduĩrĩtie ona ngakũrana, wĩ wa mwanya mũthemba mwega, ĩniwe Ngai mũthemba mwega, ĩniwe Ngai mũthemba mwega, nĩ nduĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya niwe Ngai niwe Ngai Mũthemba mwega nĩnduĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya mũthemba mwega nĩniwe Ngai mũthemba mwega. Amen. We nĩwe Ngai mũthemba ũrĩa mwega, twagũthathaiya na twakũgoca na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengiũ nĩ gũtũigua, thengiũ nĩ gũtũririkana, na thengiũ nĩ gũtũgarũrĩra mũtũrĩre. Nĩ twacokia ngatho. Tumũra kanua gaku na ũhũrĩre Ngai witũ rũhiũ, mwĩre nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega nĩ gũtũigua, nĩ wega nĩ gũtũririkana, nĩ wega nĩ gũtũcenjeria, nĩ wega nĩ gũtũrũĩrĩra, nĩ wega nĩ kũigua mathaithana maitũ, nĩ wega nĩ gũtũcenjeria mũtũrĩre. Twakwĩra nĩ wega, nĩ wega Ngai tu, nĩ wega tu mũthamaki, nĩ wega gatũrũme karĩ riri, nĩ wega tu matũ maku matirĩ njinga, nĩguo nabii Isaia aroigire, nakuo guoko gwaku ti gũkuhĩ, amu nĩ ũtuonete na ũkaigua, na guoko gwaku nĩ gũtũhonokia, nĩ tondũ wĩ mwega. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ tũgagũthathaiya na tũgakũgoca na tũgakũnenehia, nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mwega Ngai, na wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Geithia mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake, mwĩre Ngai nĩ mwega, mwĩre Ngai nĩ atũigua. Geithia ũrĩa wĩ thutha waku, mwĩre Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ atũigua. Geithia ũcio ũngĩ, mwĩre Ngai nĩ mwega. Tũkiugaga nĩ wega Mwathani, aya nĩ wega Mwathani, aya nĩ wega Mwathani, nĩ wega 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 mũno, nĩ wega Mwathani, nĩ wega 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 mũno, nĩ wega, aya nĩ wega Mwathani, aya nĩ wega Mwathani, wega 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 mũno, nĩ wega Mwathani, wega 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 mũno, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani, aya nĩ wega Mwathani, Mwathani wega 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 mũno, nĩ wega Mwathani, wega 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 mũno, nĩ wega Mwathani, atĩ nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani, nĩ wega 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 mũno, nĩ wega Mwathani, wega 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 mũno. Mũndũ wekĩirwo ũndũ ainaga ũguo akiuga nĩ wega Mwathani. Ta rora ũcio ũngĩ, mwĩre ũguo nĩguo kũinĩra Ngai, mwĩre tiga itherũ, mwĩre Ngai nĩ ekĩte, mwĩre tuge nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani, nĩ wega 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 mũno, nĩ wega Mwathani, wega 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 mũno, nĩ wega Mwathani, oh nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani, aya nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani, wega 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 mũno, nĩ wega Mwathani, wega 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 mũno, nĩ wega Mwathani, nĩ ngoma mwathi wakwa nĩ ũndũ ũcio mũnene ũrakumagia nĩ ũndũ wakaru waku Imanueli ramũkĩra ici nĩngwendete ĩkĩambarara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Pigia Yesu makofi ya juu vizuri. Ile nando igekiuga nĩngwendete ciama nene marika Hathurio kamandakia Hairĩtu na ũraga Amũkĩra amũkĩra ici Rukia Ĩkĩambarara rĩu ũmũthĩ na ĩkinya tene. Ruka kwa Yesu. Hallelujah. One, two, three, Jesus. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Nyita igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho twĩ mweri-inĩ wa magongona. Ũnyite igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho na igongona rĩa mũthemba o wothe wĩ narĩo ũrĩnyite na guoko gwaku kuorĩo, arĩa me nja arĩa me thĩinĩ na arĩa marahũthĩra namba cia thimũ na paybill number yandĩkwo hau woro-inĩ. Twĩ mweri-inĩ wa magongona. Bwana asifiwe sana. Na warĩkia kũrĩnyita ũrĩrehe haha na arua. Reke twambĩrĩrie ũndũ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, na tondũ ha kũruta rĩngĩ nĩ haritũhagĩra andũ, we ritũhĩrwo tu no ũrute. Ha kũruta andũ matiteng'eraga, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ona ũtarĩ na mbahaca tu nĩ ũndũ wa mathaa. Rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ rĩtheru na ma na nĩ rĩamũre, nĩerire Musa oige nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ rĩ hinya, ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona tiwa matiagunĩkire, mekire o ũrĩa mũndũ eri. Jehova nĩ mwega tondũ nĩamaheire maĩ tũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao. Ũhoro ũrĩa maiguire na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire Ingĩ mauta Jehova kĩra Musa nĩaremetha werũ-inĩ marĩe mĩgate igũrũ na ndutura cia werũ Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ningĩ mauta Jehova akĩra Musa nĩaremetha werũ-inĩ marĩe mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie mũtikananyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ ma kwaraha gĩthima kĩa mũĩ rĩga Juda mũrita Daudi nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo ũhoro ũrĩa na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie makinya Misiri ningĩ makĩona rũothio rĩtune rĩkĩerereka maguta ma Jehova marĩ ngoro ya Musa ũtheru wa Jehova mũtũmwo mũtũmwo wa ma ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie makinya Misiri ningĩ makĩona ũhoti wa Ngai ũmbĩtwo Musa Harũni Misiri gũkĩũnũo mĩthithũ na mĩoko ya bũrũri ũcio ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ rĩtheru na ma na nĩ rĩamũre nĩerire Musa oige rĩtikanagwetwo ĩ mũndũ rĩ na itherũ tondũ rĩ hinya ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagu mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakobu na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ nĩaturĩirio mbaru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya wa thĩ na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa methambĩte na Mwathani Haleluya tiga gũtũtukania reke tũine ibungo ũrĩa ciagĩrĩire mwathani arogocwo nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩ Ethurĩire nĩguo athambie Jakobu na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya wa thĩ akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ arĩa methambĩte na Mwathani ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nĩ gĩtheru ro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma kĩrĩma-inĩ kĩu ena rwĩmbo rwa Musa ndungata na rwa Gatũrũme makainĩrwo me hamwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria wega. Kĩrĩma-inĩ kĩu ena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa Gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ nake nĩ gĩtheru ro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Nĩmakagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na cia atũmwo na ciana cia Roho megoce na Mwathani Muse thĩinĩ wao Jesũ e mbere kĩrĩma-inĩ kĩu ena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa Gatũrũme makainĩrwo hamwe arĩa methambĩte na Mwathani. Nĩmakagomana harĩ Ngai ciana cia nabii Tamba ũkinyie hau. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũkĩina kĩbungo kĩu ũrore mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre we nĩwe mwana wa mũnabii na nĩwe mũtũmwo na nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe wĩhokeirwo ihinda rĩrĩkũ. Haleluya. Nĩmakagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na ciana cia Roho megoce na Mwathani Muse thĩinĩ wao Jesũ e mbere magakũnjũrĩrwo hema njerũ yakwo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na arĩa arumateo kwa Saitani. Bwana asifiwe sana. Gwakinya ihinda rĩa gũkũnjũrĩrwo ũkambararia moko maku atĩa? Tondũ we nĩwe ũkũnjũrĩirwo hema na nĩ ũkũnjũrĩirwo hema njerũ. Bwana asifiwe sana. Na hema-inĩ ĩyo njerũ Saitani ndatonyaga okorwo ndũrĩ wamenya. Magakũnjũrĩrwo hema njerũ yakwo igũrũ rĩao nĩ Jehova na magakũnjũrĩrwo hema njerũ yakwo igũrũ rĩao nĩ Jehova Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩguo athambie Jakobu na ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga nake nĩ gĩtheru ro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma kĩrĩma-inĩ kĩu ena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa Gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na nĩmakagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na cia atũmwo Na ciana cia roho megoce na mwathani Muse thĩinĩ wao Jesũ Emagakũnjũrĩrwo hema njerũ Yambo igũrũ rĩao nĩ Jehova Wĩra wa mwana wake na arĩ orumateo gwa Nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ ya ũthamaki tondũ nĩathurĩire nĩguo athambie Jakubu na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ wĩharĩirie gũturia maru hamwe na arĩa atheru. Ũkĩra Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ wagĩrĩire. Nĩ wagĩrĩire gũtĩĩo, kwambarario, gũtũgĩrio nĩ gwaku Jesũ mũrũ wa Ngai. We nĩ wagĩrĩire. Nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ arĩa me iria-inĩ rĩrĩa ndũrĩrĩ nĩ iguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru ro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa Gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na nĩmakagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na cia atũmwo na ciana cia roho megoce na mwathani Muse thĩinĩ wao tũgakũnjũrĩrwo hema njerũ yambo igũrũ ritũ nĩ Jehova. Ndũrĩrĩ nĩiguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru ro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata na rwa Gatũrũme makainĩrwo me hamwe arĩa methambĩte na mwathani. Ĩra ũcio mũriganĩtie amen kana mugaga a nĩkĩo tũramwĩra amen njega. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ukahaha Rubeni, ukahaha tu Daniel. Daniel, Pastor Daniel arĩ nĩ moke haha. Ndũgamai haha ndĩmũhe wĩra. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ gũtirĩ mbara mũngĩthiĩ, gũtirĩ wĩra mũngĩheo tondũ mũndũ nĩ atiga Bible. Cokerai Bible cianyu. Bwana asifiwe sana. Mũndũ agĩthiĩ ita athiaga na kĩ? Athiaga na kĩ? Athiaga na kĩ? Na itharaita rĩa mbara. Ũkaha Pastor Ibrahim, ũkaha Pastor Steve. Aya nĩ arĩa mũtamenyerete. Mwathani arogocwo. Acio nĩ aigana? Acio nĩ igana. Nũ ũngĩ ũrenda gũtuĩka pastor? Nĩ ũgũikaranga hanini, amba wĩturatũre-inĩ hanini, no wĩ njĩra na nĩ wĩra mwega ũrerirĩria. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũkaha Pastor Gathu. Ke tũhingĩrwo nĩ Pastor Margaret kuma Naikuru. Ako wapi? No ũtangĩigua kĩeha na ũtangĩ. Ta nĩtwĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu. Pastor Margaret, nĩ andũ aigana acio? Na mũndũ anyite na ndũkae kũhĩtithia. Ũka na Biblia yaku Pastor Margaret. Okokai haha ũguo. Ũguo mũrore andũ. Pastor Margaret, humbũrĩria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Luka 23 mũraini wa 24. Rekei tũikare thĩ kanitha. Luka 23 page 1202. Nĩ wakinya hau? Luka 23 ukinye 34 no ndukambe guthoma tondu nengeretwo microphone. Wanengerwo microphone ututhomere Luka 23:34. Bwana asifiwe sana. Tabotige guthoma ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ tũngĩciga ciatũruta ũrĩa watũkuĩrĩire mũtĩ-inĩ tũmũcarie mũkũrimwa. Bwana asifiwe sana. Pastor Margaret uga ciugo ici. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa mbere. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa mbere. Kĩa njĩra ya mũtharaba. Kĩa njĩra ya mũtharaba. Kiugo kĩritũ. Kiugo kĩritũ. Kiugo kĩna hinya. Kiugo kĩna hinya. Wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ thĩinĩ wa Luka 23. Nĩ thĩinĩ wa Luka 23. Kamũra-inĩ ka 34. Kamũra-inĩ ka 34. Na nĩ ngũthoma. Na nĩ ngũthoma. Andũ a Ngai oiga kiugo gĩa kĩ? Kiugo gĩa kĩ? Haiya katwĩku. Oiga kiugo gĩa kĩ? Kiugo kĩa? Kiugo kĩa mbere. Uga kiugo kĩa mbere. Kiugo kĩa mbere. Kiugo kĩa mbere. Kiugo kĩa mbere. Haiya. Kiugo kĩa mbere. Kiugo kĩa mbere. Ciugo iria Jesu aririe mũtharaba-inĩ. Ciugo iria Jesu aririe mũtharaba-inĩ. Gĩthome rĩu Pastor Margaret na wathoma ũikare thĩ. Nake Jesu akiuga atĩrĩ, awa mohere nĩ gũkorwo nĩ gũkorwo matikũmenya ũrĩa megwĩka. Mwathani arogocwo. Amen. Awa mohere nĩ gũkorwo matikũmenya ũrĩa megwĩka. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa, awa mohere nĩ gũkorwo matikũmenya ũrĩa megwĩka. Nĩ gũkorwo matikũmenya ũrĩa megwĩka. Awa mohere nĩ gũkorwo matikũmenya ũrĩa megwĩka. Nĩ gũkorwo matikũmenya ũrĩa megwĩka. Awa mohere Awa mohere nĩ gũkorwo matikũmenya ũrĩa megwĩka. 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 Ngai mohere Ngai mohere nĩ gũkorwo matikũmenya ũrĩa megwĩka. Nĩ gũkorwo matikũmenya ũrĩa megwĩka. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mbere kĩrĩa Jesu witũ aririe mũtharaba igũrũ. Ugai ũguo, kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mbere. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mbere. Kĩrĩa Jesu witũ aririe mũtharaba-inĩ. Kĩrĩa Jesu witũ aririe mũtharaba-inĩ. Nĩ kiugo kĩa njĩra ya mũtharaba. Nĩ kiugo kĩa njĩra ya mũtharaba. Akiuga moherwo. Akiuga moherwo. Tondũ matikũmenya ũrĩa megwĩka. Tondũ matikũmenya ũrĩa megwĩka. Matikũmenya nũ maramba mũtharaba igũrũ. Matikũmenya nũ maramba mũtharaba igũrũ. Matikũmenya nũ mathondekeire thũmbĩ ya mĩigua. Matikũmenya nũ mathondekeire thũmbĩ ya mĩigua. Matikũmenya nũ megũtheca na itimũ mbaru-inĩ ciake. Matikũmenya nũ megũtheca na itimũ mbaru-inĩ ciake. No wĩra ũcio ũtanambĩrĩrio. No wĩra ũcio ũtanambĩrĩrio. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Awa. Awa. Mohere. Mohere. Tondũ matiũĩ ũrĩa megwĩka. Tondũ matiũĩ ũrĩa megwĩka. Tondũ matiũĩ ũrĩa megwĩka. Tondũ matiũĩ ũrĩa megwĩka. Mwathani arogocwo. Amen. Mũtiroiga amen njega. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mũtiroiga amen ĩraiguĩka. Amen. Ũguo nĩguo icio nĩcio ciugo imwe cia iria Jesu aririe mũtharaba-inĩ. Kiugo gĩa kerĩ no thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 23 mũraini wa 43. Pastor Gathu tũthomere kiugo kĩu na uge thutha wakwa. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩa kerĩ. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩa kerĩ. Kĩrĩa Jesu aririe. Kĩrĩa Jesu aririe. Njĩra-inĩ ĩruo. Njĩra-inĩ ĩruo. Njĩra ya mũtharaba. Njĩra ya mũtharaba. Ti gũthiũrũrũka gũkũ na mĩtharaba. Ti gũthiũrũrũka gũkũ na mĩtharaba. Ti gũthiũrũrũka gũkũ na mathege. Ti gũthiũrũrũka gũkũ na mathege. Ti Jesu wa Tongereni. Ti Jesu wa Tongereni. Nĩ Jesu ũrĩa we. Nĩ Jesu ũrĩa we. Na itũũra rĩa Tongereni mũthikĩrĩrie. Na itũũra rĩa Tongereni mũthikĩrĩrie. Mũrĩ agwate nĩ kĩrumi. Mũrĩ agwate nĩ kĩrumi. Ciana cianyu nĩ nume. Ciana cianyu nĩ nume. Itũũra rĩanyu nĩ irume. Itũũra rĩanyu nĩ irume. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare. Tondũ Jesu ndatariĩ ũguo. Tondũ Jesu ndatariĩ ũguo. Reke tũigue kiugo gĩa kerĩ. Reke tũigue kiugo gĩa kerĩ. Kĩrĩa aririe. Kĩrĩa aririe. Njĩra-inĩ ya mũtharaba. Njĩra-inĩ ya mũtharaba. Gĩ thĩinĩ wa Luka 23:43. Gĩ thĩinĩ wa Luka 23 kamũhari ka 43. Tathoma Pastor Gathu. Nakĩo gĩkuga ũũ. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, ngũkwĩra na ma atĩ ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo ũrĩ hamwe na niĩ kũrĩa maroho marĩa metĩkĩtie mathiaga. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mambanĩirio na Mwathani, ambanĩirio na aici erĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Ũmwe akĩmwĩra atĩ nĩ ũringaga ciama, ndũkĩhonokie no tũhonokie. Mwathani arogocwo. Ũcio ũngĩ nake akĩmwĩra, anga ndũkuona mũndũ ũyũ ndarĩ ũndũ ekĩte. Anga ndũkuona mũndũ ũyũ ndarĩ na mahĩtia. Mũndũ ũyũ ndarĩ na ngero agerete. Ithuĩ tuoheirwo waganu witũ. Ithuĩ twambĩirwo waganu witũ. Mwathani nĩ ũkandirikana wacoka. Kiugo gĩa kerĩ kĩa mũtharaba-inĩ. Pastor Gathu ta gĩcokere. Kiugo gĩa kerĩ kĩa mũtharaba-inĩ. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, ngũkwĩra na ma atĩ ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo ũrĩ hamwe na niĩ kũrĩa maroho marĩa metĩkĩtie mathiaga. Jesu akĩra mũici ũcio, ngũkwĩra na ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo hamwe na niĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa metĩkĩtie mathiaga. Kĩnyũrũri nĩ gĩgũkinya mũthia, waganu nĩ ũgũkinya mũthia, no arĩa megwĩtĩkia nĩ mekũrĩanĩra metha ĩmwe na Jesu Kristo ũthamaki-inĩ wa Awa. Nĩ ũrĩkorwo hamwe na niĩ wona wetĩkia. Nĩ ũrĩkorwo hamwe na niĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa metĩkĩtie mathiaga. Mwathani arogocwo. Ugai kĩu nĩkĩo kiugo gĩa kerĩ kĩa mũtharaba. Kĩu nĩkĩo kiugo gĩa kerĩ kĩa mũtharaba. Atĩ twagĩthoma kũ? Luka 23 mũhari wa 43. Mwagĩthoma kũ? Luka 23 mũhari wa 43. Mwathani arogocwo. Pastor Gathu toiga nĩ niĩ ndathoma kiugo gĩa kerĩ. Nĩ niĩ ndathoma kiugo gĩa kerĩ kĩrĩa kĩaririo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ. Kĩrĩa kĩaririo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ. Kiugo gĩa gatatũ gĩ thĩinĩ wa Johana 19. Ugai Johana 19. Pastor Daniel nĩwe wĩ hau. Johana 19. Nĩ wakinya hau? Yes. 12:30 kamũraini ga 26 to 27 uga thutha wakwa Jehova Ngai. Jehova Ngai. Ndeithia kwaria kiugo gĩa gatatũ. Ndeithia kwaria kiugo gĩa gatatũ. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Johana 19. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Johana 19. Mũraini wa 26. Mũhari wa 26. Kĩrĩa mũrũ wa Ngai warĩirie mũtharaba-inĩ. Kĩrĩa mũrũ wa Ngai warĩirie mũtharaba-inĩ. Kĩrĩa waririe wĩ njĩra-inĩ ya mũtharaba. Kĩrĩa waririe wĩ njĩra-inĩ ya mũtharaba. Kĩroiga atĩrĩrĩ. Kĩrauga atĩrĩrĩ. Tathoma thĩinĩ wa John 19:26 Pastor Daniel. John 19 mũhari wa 26 ekuuga ũũ, Nake Jesu akĩona nyina na mũrutwo ũrĩa endete marũngiĩ ho, akĩĩra nyina atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ, mũrũguo mũrũguo nĩ ũcio. Agĩcoka akĩĩra mũrutwo ũcio atĩrĩ, nĩ Ndakwĩra kamũraini o kamwe tu. Tathoma kamũraini o kamwe tu ga 26 Johana 27. Johana mũrango wa 19:26. O hau tu. Nake Jesu akĩona nyina na mũrutwo ũrĩa endete marũngiĩ ho. Marũngiĩ ho. Akĩĩra nyina atĩrĩ, mũtumia ũyũ, mũrũguo nĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Mũtumia ũyũ, kanitha toigai, mũtumia ũyũ. Mũtumia ũyũ. Mũrũguo nĩ ũcio. Mũrũguo nĩ ũcio. Jesu akĩrũthĩrĩria maithori ma atumia a Jerusalemu. Akĩigua kĩeha. Akĩrũthĩrĩria kĩeha kĩrĩa kĩarĩ na arutwo arĩa mamumĩte thutha, arĩa atũũraga athomithagia na arutaga. Akĩigua kĩeha. Mwathani arogocwo. Agĩikia mũgambo wĩ rĩera-inĩ. Agĩikia mũgambo ũkũiguĩka. Bwana asifiwe sana. Jesu na nyina na mũrutwo ũrĩa endete akĩmanyitithania. Uga akĩmanyitithania. Haya, akĩmanyitithania. Akĩmanyitithania. Akĩmwĩra mũtumia ũyũ, mũrũguo nĩ ũcio. Ugai ũguo, mũtumia ũyũ. Mũtumia ũyũ. Mũrũguo nĩ ũcio. Mũrũguo nĩ ũcio. Agĩcoka kũrĩ Petũrũ. Bwana asifiwe sana. Amen. Na agĩcoka kũrĩ Johana na andũ metagwo James. Mwanake ũyũ, nyũkwa nĩ? Ũcio. Nyũkwa nĩ ũ? Nĩ ũcio nyũkwa. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ kiugo gĩa kaigana? Kĩu nĩ kiugo gĩa kaigana? Gĩa gatatũ. Kĩu nĩ kiugo gĩa kaigana? Gĩa gatatũ. Kanitha nĩ tũranyitanĩra. Nĩ mũraigua? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Twĩ kiugo gĩa kaigana? Gĩa gatatũ. Thutha wa Jesu kũigua ruo rũnene na kũrũthĩrĩria gũcaya kwa atumia a Jerusalemu na kũrũthĩrĩria gũcaya kwa arutwo ake, akĩtiga amanyitithania. Ũcio nyũkwa, ũcio mũrũguo. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie, Ngai tũteithie. Ngai tũteithie. Ngwatanĩro. Ngwatanĩro. Ugai na hinya, Ngai tũteithie. Ngai tũteithie. Ngwatanĩro ĩno twatigĩirwo nĩ Jesu. Ngwatanĩro ĩno twatigĩirwo nĩ Jesu. E mũtharaba-inĩ. E mũtharaba-inĩ. E ruo-inĩ. E ruo-inĩ. Ĩtũre. Ĩtũre. Jesu aririe ngwatanĩro e ruo-inĩ. Aririe ngwatanĩro e kĩeha-inĩ. Aririe ngwatanĩro anyitĩtwo mĩgwate nĩ thĩ. Mwathani arogocwo. Ugai Ngai tũteithie. Ngai tũteithie. Ngwatanĩro ĩno yatigirwo. Ngwatanĩro ĩno yatigirwo. Tũtũre thĩinĩ wayo. Tũtũre thĩinĩ wayo. Ikara thĩ. Kĩu nĩ kiugo gĩa kaigana? Kiugo gĩa kaigana? Pastor Steve, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 27 mũraini wa 46. Mathayo 27 11:40, namba cia gũtara. Mathayo 27. Nĩ mũrahumbũria maandĩko macio? Nĩ mũramamaka? Nĩ njũĩ harĩ ũrĩa mũgwetereire, no niĩ na niĩ harĩ ũrĩa ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na ingĩka ũndũ ngũkenie nĩ ndabutwo wĩra. Mwathani arogocwo. Ta rora nĩ thaa cigana? Nĩ thaa cigana? Githĩ ti thaa thita? Nĩ hĩndĩ ũhoro wĩhĩte. Mwathani arogocwo. Mathayo 27 kamũraini ka 46. Ta tũthomere na uge thutha wakwa wa Pastor Stephen. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku gĩa kana. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku gĩa kana. Kĩrĩa waririe. Kĩrĩa waririe. Njĩra-inĩ ya mũtharaba. Njĩra-inĩ ya mũtharaba. Ũrĩ ruo-inĩ. Ũrĩ ruo-inĩ. Ũrĩ thĩna-inĩ. Ũrĩ thĩna-inĩ. Mũgambo waku ũkĩiguĩka. Mũgambo waku ũkĩiguĩka. Ũkĩgũthũka. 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 Ũgĩtana na igũrũ. Ũgĩtana na igũrũ. Igũrũ rĩothe rĩgĩkira. Igũrũ rĩothe rĩgĩkira. Ngai ndeithia ngĩthoma kiugo gĩkĩ. Ngai ndeithia ngĩthoma kiugo gĩkĩ. Thĩinĩ wa Mathayo. Thĩinĩ wa Mathayo. 27. 27. Mũraini wa 46. Mũhari-inĩ wa 46. Tũthomere. Nake na ta thaa thita na ta thaa thita na ta thaa na ta thaa kenda Jesu akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩrĩ, Eli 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 lama sabakithani, naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩ, Ngai wakwa Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩre nĩ ihinda rĩa kũgũthũka. Nĩ ihinda rĩa kũgũthũka. Aya metoro. Ta gũthagũtha mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ũmwĩre ũkĩra. Ũkĩra. Nĩ ihinda rĩa kũgũthũka. Nĩ ihinda rĩa kũgũthũka. Nĩ ihinda rĩa kũgũthũka. Nĩ ihinda rĩa kũgũthũka. Tondũ gĩtama kĩa hekarũ kĩrorete gwatũka. Tondũ gĩtama kĩa hekarũ kĩrorete kũhetũka. Na gĩatũka. Na gĩetũka. Mũndũ wothe etwaraga mbere ya Ngai. Mũndũ wothe etwaraga mbere ya Ngai. Ũrĩa uma na wonje ũgathirĩra hau. Ũrĩa uma na wonje ũgathirĩra hau. Ũrĩa uma na mũrimũ ũgathirĩra hau. Ũrĩa uma na mũrimũ ũgathirĩra hau. Ũrĩa uma na thĩna ũgathirĩra hau. Ũrĩa uma na thĩna ũgathirĩra hau. Ũrĩa uma cioho-inĩ cia mathiri akohorwo. Ũrĩa uma cioho-inĩ cia mathiri akohorwo. Tondũ gĩtama nĩ gĩatũka. Tondũ gĩtama nĩ gĩatũka. Gĩtama kĩa hekarũ. Gĩtama kĩa hekarũ. Gĩatũraga kĩrigicĩirie andũ. Gĩatũraga kĩrigicĩirie andũ. Kĩhingĩrĩirie andũ. Kĩhingĩrĩirie andũ. Kũmenya ũrĩa kĩgongona kĩraruta magongona. Mũthenya ũrĩa kĩgongona kĩraruta magongona. No mũgambo wa mũrũ wa Ngai. No mũgambo wa mũrũ wa Ngai. Ũgĩkaya mũtharaba-inĩ. Ũgĩkaya wĩ mũtharaba-inĩ. Akĩanĩrĩra na akiuga. Akĩanĩrĩra na akiuga. Akĩanĩrĩra na akiuga. Akĩanĩrĩra na akiuga. Eli Eli lama sabakithani. Eli Eli lama sabakithani. Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Mĩrango yakwa ngoma ũrĩa Isaia yugaga ĩkĩinaina. Mĩrango yakwa ngoma ũrĩa Isaia yugaga. Nakĩo gĩkeno gĩkĩoneka matu-inĩ. Nakĩo gĩkeno gĩkĩoneka matu-inĩ. Ũthamaki wa igũrũ ũkĩĩhanda. Ũthamaki wa igũrũ ũkĩĩhanda. Ũkĩmenya nĩ ihinda rĩa kũharũrũka. Ũkĩmenya nĩ ihinda rĩa kũharũrũka. Tondũ ũyũ aneanwo nĩ kanitha. Tondũ ũyũ aneanwo nĩ kanitha. Ũyũ aneanwo nĩ kĩgongona. Ũyũ aneanwo nĩ kĩgongona. Gĩtama kĩa hekarũ gĩatũke. Gĩtama kĩa hekarũ gĩatũke. Aya matige gũtwarwo mbere ya Ngai nĩ athĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Mũtigae gũtwarwo mbere ya Ngai nĩ athĩnjĩ. Ũtige gũtwarwo mbere ya Ngai nĩ Ona inyuĩ mũgoka mũhĩtũkĩte. Ona ithuĩ tũgoka tũhĩtũkĩte. Na kĩrĩa kĩ haha ũgakua ũkoima nakĩo. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua? Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ihoya rĩrĩ rĩa Jesu Kristo nĩrĩo rĩatũmire gĩtama kĩa hekarũ gĩatũke. Kũrĩa mwahingĩrĩirio mũkĩhingũrĩrwo. Ugai ameni. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie niĩ nĩ ngũhota gwĩthaithanĩrĩra. Nĩ ngũhota kwĩgĩrĩra ũgima wakwa wa mwĩrĩ. Nĩ ngũhota kwĩgĩrĩra hinya mwerũ. Nĩ ngũhota kwĩgĩrĩra kĩrathimo gĩakwa. Tondũ athĩnjĩri nĩ maratũhingĩrĩirie. Anabii nĩ maratũhingĩrĩirie. No gĩtama kĩrorete gwatũka. Gĩtama kĩrorete gwatũka. Ũguo magũrũ makwa nĩ marathime. Nĩ mekũingĩra kĩgongona-inĩ. Na meyoere hinya mwerũ. Na meyoere ũhotani. Na meyoere kĩrathimo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tero ũcio mũriganĩtie na ũtige ũrimũ wa ũgũta. Tondũ ũroneka wĩ mũgũtaru. Bwana asifiwe sana. Aingĩ anyu metagĩrĩra maguta matietagĩrĩra ciugo. Aingĩ anyu metagĩrĩra o kũrĩa gĩathĩ mainũke matietagĩrĩra kiugo. No ndũmenyaga gĩtũmi gĩa ciathĩ na mahinda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Kĩu nĩ kiugo gĩa kaigana? Kĩu nĩ kiugo gĩa kaigana? Atĩ na ta thaa kenda Jesu akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Eli Eli lama sabakithani, naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩ, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Haleluya! Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Amen. Rĩu mũranogio nĩkĩ? Ugai ameni. Haleluya. Twĩ kiugo gĩa kaigana? Kiugo gĩa kaigana? Gĩa gatano. Tũgũcoka o harĩa Johana 19 mũraini wa 28. Johana 19 mũraini wa 28. Amen. Pastor Daniel uga ciugo ici ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo. Ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo. Nĩ niĩ ndĩrathoma kiugo gĩa gatano. Nĩ niĩ ndĩrathoma kiugo gĩa gatano. Kĩrĩa waririe wĩ mũtharaba-inĩ. Kĩrĩa waririe wĩ mũtharaba-inĩ. Gĩkĩ. Na kiugo gĩkĩ. Reke gĩgũtĩithie. Reke gĩgũtĩithie. Reke gĩkũgocithie. Reke gĩkũgocithie. Reke gĩgũtĩithie. Reke gĩgũtĩithie. Reke gĩkũgocithie. Reke gĩkũgocithie. Johana 19 sorry mũraini nĩ kiugo gĩa kaigana? Gĩa gatano. Gĩa gatano mũraini wa 28. Amen. Johana mũrango wa 19 mũhari wa 28 ĩrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩ rĩngĩ amenya atĩ rĩu maũndũ mothe nĩ marĩku, nĩgetha ũhoro ũrĩa mwandĩke ũrĩke ũrĩki ũrĩke ũrĩkie gwĩkĩka. Jesu akiuga atĩrĩ, nĩ nyotiĩ. No kĩu tu, nĩ Amen. nyotiĩ. Nĩ nyotiĩ. Akĩmenya andũ aya rĩ matũrĩte marĩtwo nĩ njohi ya mĩthabibũ. Andũ aya matũrĩte mohetwo nĩ cioho cia maũndũ matiganĩte. Akĩmenya maũndũ mothe nĩ marĩka. Agĩcoka na thutha thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Isaia atĩ nao nĩ magetha njibe mamĩthecererie mũrangi igũrũ rĩayo mahake thiki ĩtariĩ ta thakame na nĩ makamũconithia ihinda rĩa mũico. Akĩmera nĩgetha ciugo ihingio nĩ mũnabii, ciugo ihingio cia anabii rĩ, ndũkĩreke ndĩkĩmere nĩ nyotiĩ. No nĩ ndonaga haha nĩ matikae kũrigane, nĩ matikae gwĩka atĩa, tondũ nĩ ũnabii wokĩte kũhi. Nĩ tũranyitanĩra kanitha. Nĩ ũnabii wokĩte gwĩka atĩa? Nĩ ũnabii wokĩte gwĩka atĩa? Akĩmera nĩ nyo. Reke twambe twĩkĩrĩrwo rwĩmbo no ũtangĩigua kĩeha no tangĩrĩra mũno. Ta rũgamai kanitha. No nyitĩre o hau. Na inyuĩ mũrũgame ũguo mũtikae kũnoga. No hũre rũhĩ rwega na ndũgatũmboe. Ũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno, nĩkuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi Mwathani, nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore, mũngĩenda Amũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio amũcirithie akĩmũũria ũrĩ Ngai. Nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Petero orio nĩ mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake. Akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Caitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Haleluya. Mwathani arogocwo. Twĩ kiugo gĩa kaigana? Eh? Gĩa gatano. Rĩu tũrathiĩ gĩa gatandatũ. Atĩ? Wĩthomete gĩa kaigana Daniel? Ndathoma gĩa gatano. Gĩa gatano. Ĩĩ. Ũguo tũtigarĩtie gĩa gatandatũ na kĩa mũgwanja. Amen. Bwana asifiwe sana. Coka oho thĩinĩ wa ibuku rĩa John 19, Pastor Ibrahim. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana? Eh? Ĩĩ. Kamũraini ga 29 uga thutha wakwa Jehova Ngai Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, gĩkĩ nĩ kiugo kĩa mũrũguo gĩkĩ nĩ kiugo kĩa mũrũguo kĩrĩa arĩirie njĩra-inĩ ya mũtharaba. Kĩrĩa arĩirie njĩra-inĩ ya mũtharaba. Ndeithia Ndeithia ndĩgĩthomere andũ aku. Ndĩgĩthomere andũ aku. Nĩ Johana Nĩ Johana 19. 19. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga 29 o Kamũra rĩngĩ 29. tathoma. Na harĩ na nyanja. Na harĩ na nyanja. Thiĩ na mbere, nĩwe njetereire ũthome 12:30, namba 12:30. 12:30. Basi Yesu alipokuwa kuipokea John 19. Kulikuweko huko chombo kimejaa siki. Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakamwekea kinywani. Bwana asifiwe sana. Amen. Reke thome na Gĩkũyũ. Na harĩ na nyanja yaigĩtwo ho, ugai ameni. Amen. Ĩiyũire thiki, ugai ĩiyũire thiki. Ĩiyũire thiki. Magĩgĩthecerera rũthanju Magĩthecerera rwa mũthobi. Rwa mũthobi. Mũtĩ wa mũthobi nĩguo wathondekaga mĩthĩgi ya athamaki. Mwathani arogocwo. Amen. Warĩ mũtĩ wa bata mũno na rĩu ndikĩũĩ kana nĩ ĩgĩtũraga. Mũtĩ ũyũ ũgĩthecererio, ũkĩharĩrĩrio, ũgĩthecererio thibanji ĩiyũire thiki, na yathecererio makĩmũtwarĩrĩra kanua-inĩ. Ugai ameni. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tareke thome kamũrani kau kangĩ nĩgetha ũnyite. Nake Jesũ arĩkia gũkunda thiki ũcio agĩkiuga atĩrĩ, ũhoro nĩ warĩka. Ĩra ũcio mũriganĩtie, ũhoro nĩ warĩka. Ũhoro nĩ warĩka. Akĩinamia mũtwe agĩtuĩkana. Akĩinamia mũtwe agĩtuĩkana. Ndĩrenda tũcoke na thutha Apostle Ruben ũtũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 23 kwambĩrĩria 46. Luke 12:02. Luke chapter 23 verse 46. Luka Luka 23:46. Sorry, 43, 44, 44, sorry, 44. Luka 23:44. Kana thoma icio cierĩ tũkũnyitithanĩtie, ũnyitithanie 43 na 44 tondũ nĩwe wakĩrigia. Luke chapter 43 na ũthome 44. Okay. Tuko ndani ya kitabu cha Luka mtakatifu 23 tunaanzia 43. Na nitasoma. Yesu akamwambia, amini na kuambia leo hivi utakavyo pamoja nami peponi. Amen. 44. Na gwakinya hapo ilikuwao yapata saa 6 kukakuwa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Saa 9. Amen. Amen. Ngai akũrathime Apostle Ruben. Amen. Bwana asifiwe sana. Tarũgamai kanitha. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ngũkwĩra na ma atĩ ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo hamwe na niĩ kũrĩa maroho marĩa metĩkĩtie mathiaga. Kũrĩa maroho marĩa metĩkĩtie mathiaga. Ngũkwĩra atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ ũrĩtagwo mũndũ mũrathime. Kuma ũmũthĩ ũrĩtagwo mũndũ muohere. Kuma ũmũthĩ gũtiramakania ũiyĩte kĩ, gũtiramakania waganu waku ũtariĩ atĩa, no ũrĩtagwo mũndũ muohore, no ũrĩtagwo mũndũ mũrathime. Gũtiramakania ũnyarirĩtwo atĩa, gũtiramakania ũcambĩtie atĩa, no kuma ũmũthĩ ũrĩtagwo mũndũ wa Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo na thĩna ũrĩa ũtũmaga ũkĩrĩrwo nĩ andũ anyu. Thĩna ũcio nĩ wathira ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩna ũcio nĩ wathira ũmũthĩ. Nĩ njũĩ wĩ mũndũ ũnyarirĩte itũũra, ona andũ makuonaga makahitha indo ciao nĩ tondũ wa ũici waku. No kuma ũmũthĩ ndũgũcoka kũnunga ũici, ndũgũcoka kũnunga cancer, ndũgũcoka kũnunga diabetes, tondũ thakame nĩ yaitĩka na mwene gũita thakame oiga wĩra nĩ warĩka. Ũguo ndaimono ikĩendaga na itekwenda, ithuĩ tũrĩ ohore, ithuĩ tũrĩ atherie, tũtigũcoka gwĩtwo imũndũ, tũrĩtagwo ciana cia ũrĩa ũrĩ hinya, ciana cia ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ. Ciugo ici mũgwanja cia mũtharaba nĩcio ciakinyia Nĩcio ciandongoria na ndetĩkia kuma rĩu ndiĩtwarana ndiĩthiaga thiritũ na andũ arĩa aganu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa mbere tũthomeirwo nĩ Pastor Gathu. Athomire ha? Ha? Oh, Pastor Gathu athomire kũ? Oh. Ta reke twĩrwo nĩ Pastor Margaret athomire ha kiugo kĩa mbere. Athomere rĩu mũndũ athomere gĩake arĩ o hau arĩ. Maitia mandũ gũkũ nĩ ũiru matingĩmane maikoro. Oh, nĩhoneka mũndũ wĩ ngoro ta ya ndorokathi. Ngoro ta ya ndorokathi. Ngoro ya kũheana maiki. Tondũ ingĩ ciĩ bagi-inĩ, gũkũ cihithagwo nginya bagi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ta tũthomere. Thĩinĩ wa Luka 23 verses 34. Na ciugo icio ikĩhinga maguta makorwo me haha ũmũthĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ. Luka Luka 23 verses 34. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nake Jesu akiuga atĩrĩ, awa mohere nĩ gũkorwo matikũmenya ũrĩa megwĩka. Tambararia moko maku na igũrũ. Ngai ohera arĩa manjũkagĩrĩra, ohera arĩa manjorotaga, Ohera arĩa manjorota, tondũ matiũĩ nĩkĩ marorota. Tondũ matiũĩ nĩkĩ marorota. Ona niĩ nĩ ndamohera. Niĩ nĩ ndamohera. Ndohera thũ ciakwa ciothe. Ndohera thũ ciakwa ciothe. Ndohera arĩa marĩ muku na niĩ. Ndohera arĩa marĩ muku na niĩ. Tondũ Jesu ũrĩa njĩtĩkĩtie Tondũ Jesu ũrĩa njĩtĩkĩtie e mũtharaba-inĩ, e mũtharaba-inĩ, e njĩra-inĩ ya mũtharaba, njĩra-inĩ ya mũtharaba, oiga moherwo, auiga moherwo, tondũ matiũĩ ũrĩa mareka. Tondũ matiũĩ ũrĩa mareka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona inyuĩ nĩ ndamuohera. Amen. Nginya mũndũ waga kũhotha nĩ ndamuohera. Amen. Mũndũ ũtarutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ ndamuohera. Bwana asifiwe sana. Na uge rĩu nĩ ndĩrutaga. Mũndũ ũiyaga irio cia kanitha nĩ ndamuohera. Mũndũ ũtarutaga wĩra ũrĩa wagĩrĩire kanitha nĩ ndamuohera. Na uge rĩu nĩ ndacenjia. Nĩ ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ũmwĩre we ũtigire waruma nĩ imba yaku. Ngai gũkũ gũtirĩ andũ ahonoku tondũ aya othe matigire maruma manĩimba. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uga nĩ ndohera arĩa othe ndanaruma. Nĩ ndohera arĩa othe ndaneka ũru. Tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuohanĩra. Ngai ndeithia. Tondũ Jesu oigire awa mohere tondũ matiũĩ ũrĩa megwĩka. Ti ũrĩa mareka, matiũĩ ũrĩa megwĩka. Nguo ciake magĩcucukĩra mĩtĩ, matiũĩ ũrĩa mare. Makĩmũtheca na itimũ mbaru, matiũĩ ũrĩa mareka. Bwana asifiwe sana. Nĩ makagio nĩ mũthamaki wandĩkithirie kĩhengere kĩigĩrĩrwo harĩa igũrũ rĩa thũmbĩ. Kĩhengere kĩu kĩendagwo kĩhithe thũmbĩ ya mĩigua ya kĩnyũrũri. Makĩrana atĩrĩrĩ, twandĩke atĩa? Ĩhĩ, andĩka ararĩ mũthamaki wa Ayahudi. Mũthamaki Pilato na andũ ake makĩgũthũka makiuga, ĩhĩ, andĩkai muge nĩ kuga aroigaga atĩ nĩ mũthamaki wa Ayahudi. Na gũkĩandĩkwo inri, mũthamaki wa gwĩtua. Ĩra ũcio mũriganĩtie mũthamaki wa gwĩtua. Ĩra ũcio mũriganĩtie Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite. Athamaki maigue. Arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe. No ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Ũyũ nĩ mũthamaki wa thamaki, mũthamaki ũrĩ hinya, mũthamaki ũrĩ ũhoti, ti gwĩtua aretua. Ugai ameni. Ugai ti gwĩtua aretua. Ũguo nĩguo, noguo nĩguo kũha, noguo nĩguo gũta. Bwana asifiwe sana. Na kĩhengere gĩkĩoywo gĩkĩandĩkwo harĩa inĩ atĩ nĩ gwĩtua mũthamaki wa gwĩtua mũthamaki ũhana mathenge mbandia no ũguo tiguo kũrĩ ũguo tiguo kũrĩ Pilato ũguo tiguo Herode ũguo tiguo kũrĩ ũyũ nĩ mũthamaki mũthamaki wa Yahudi mwathani arogocwo no tũthomeire kiugo gĩa kana tagĩcokere rĩngĩ tondũ tũtigũcokera ciothe na maguta mangĩrĩ haha Pastor Dan ugai Jesu witũ ti mũthamaki wa maheni ti gwĩtua aretua mũthamaki wa Yahudi nĩ mũthamaki wa thamaki ũkaha Pastor Steve ũthome rorete na kũrĩa nĩ njũĩ nĩ wendete kamera mũno nĩgetha wone tũindo twa gũikia status no mũrengere kanyamũ kega etagwo pastor wa status witũ kũrĩa Naikuru. Amen. Thĩinĩ wa Mathayo 27 mũhari wa 27 mũhari naguo nĩ wa 46. Na ta thaa kenda Jesu akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Eli Eli lama sabakithani, naguo nĩ kuga naguo ũguo nĩ kuga atĩrĩ, Ngai wakwa Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Igongona rĩathirĩire ha? Igongona rĩathirĩire ha? No ririkane Jesu e kĩrĩma-inĩ na arutwo ake. Bwana asifiwe sana. Ahoire agĩita thakame na ihoya rĩake rĩa mũico rĩarĩ rĩrĩ, mwathani arogocwo. No harĩa kĩrĩma-inĩ awa korwo ndetĩkĩrĩka nĩ weri njehereria gĩkombe igũrũ rĩgĩkira rĩetuire rĩtireka atĩa rĩetuire rĩtireka atĩa Jesu akĩmenya ndaraiguo igũrũ na ũthamaki wa thĩ nĩ wakira ũthamaki wa igũrũ nĩ wakira e mũtharaba-inĩ akĩũria Ngai kaĩ wariganĩrwo nĩ twarĩ kĩrĩko ngĩũka kuohora thĩ kaĩ wariganĩrwo nĩ twarĩ kĩrĩko njũke njarĩrĩrie andũ aya na gũita thakame wariganĩrwo nĩkĩ ũndiganĩirie nĩkĩ mwathani arogocwo mbũtũ yothe ya igũrũ ĩkĩarahũka gũkĩmenyeka mbara ĩrĩa ĩho na Jesu nĩ yake na athĩnjĩri kĩgongona-inĩ gũkĩingĩrwo nĩ araika mena hiũ cia gũtuanga gĩtama kĩa hekarũ matiacĩĩire ũthĩnjĩri ona matiaiguire thĩna nĩ athĩnjĩri arĩa anene na arĩa nyinyi maingĩrĩire kĩgongona-inĩ o harĩa mbeca cioimĩte cia kũgũra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai gĩtama gĩgĩatũka rĩrĩa gĩtama gĩatũkire akĩmenya nĩ ahotanĩrwo no kĩrĩndĩ na arĩa mamumĩte thutha matiataũkirwo nĩ ahotanĩrwo makiuga he ũyũ oima mũrũ wa Ngai tondũ nĩ atuĩkani gĩtama gĩgĩatũka nayo ndume ĩkĩgĩa gũkĩgĩa gĩthingithia andũ magĩcererwo nĩ kũmũtaũkwo mwathani arogocwo Ngai arokũhe roho wa ũũgĩ na gũtaũkagwo nĩ mahinda rĩrĩa ũhoro wĩ mũhiũ mwathani arogocwo atuĩkana thaa kenda gĩtama kĩa hekarũ gĩokire gĩgĩatũkana na gatagatĩ athĩnjĩri Ngai makĩikaria andũ makĩikaria nao andũ aya tondũ no andũ othe magĩteng'era kuona ũrĩa athĩnjĩri Ngai marekaga hau mahithe Bwana asifiwe sana magĩteng'era kuo ũrĩa harekage Bwana asifiwe na nĩkĩo gĩtũmaga wone tũngĩtana haha twĩtane haha andũ mokaga ihe tondũ nĩmendaga kũigua makinyangĩte ha no ũma nĩ atĩrĩrĩ wĩ mwĩtĩkĩrĩku magũrũ maku nĩ matherie nĩ watũrĩirwo gĩtama na ndume ĩkĩgĩa kuma thaa kenda thaa thita cia mũthenya thĩna ũkĩoneka no hinya wa ũtorania ũkĩonekana tera ũcio mũriganĩtie ta gĩthikĩrĩria haha no nyite mũno ũhoro ndũthirĩire hau mwathani arogocwo ũhoro ndũthirĩire ha ũhoro ndũthirĩire ha mũndũ ũgwĩtwo Jusufu Arimathea akĩona nĩ ihinda rĩa kũharĩrĩria cimba itigatinde mũtĩ igũrũ na akĩona nĩ ihinda rĩa kũharĩrĩria gĩathĩ kĩa Bathaka na nĩ ihinda rĩa kũharĩrĩria gĩathĩ kĩa Yahudi akĩmenya nĩ ngũthiĩ kũhoya Mwĩrĩ wa Jesu Kristo nĩgetha thiĩ ndĩũige mungu-inĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie mungu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mwĩre mungu-inĩ. Bwana asifiwe. Mũtikuga ameni. Agĩthiĩ akĩohora mwĩrĩ wa Jesu wega. Haleluya. Kũrĩ o gĩthingithia, kũrĩ o nduma, ndainainirio nĩ gũkua Jesu mũkuũ. Uga Jesu mũkuũ. No akĩoya mwĩrĩ wake agĩthiĩ akĩũiga mungu-inĩ, akĩũharĩrĩria wega. No rĩrĩa arĩkirie kũitĩrĩria mũthaiga ũrĩa mũnungi wega, athenga ho, mwĩrĩ ũcio nduonekire rĩngĩ. Ũcio Jesu waigwo hau e mũthecange, okĩrire agĩikũrũka kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ kwa ngo, katiguo maandĩko moigaga. Haleluya. Saitani ciĩtĩte mũcemanio atĩ ũhoro nĩ wathira. Ũcio ũrarũagĩrĩra andũ nĩ athikwo. Ekũrĩa kĩ? Makĩmuona mũrango-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na Isaia moigaga gũkĩinaina, gũgĩtetemeka, ndaimono ĩkĩrũgamana na mũrũ wa Ngai. Jesu ndaririe nake, igĩrĩra cabi haha. Andũ arĩa ũhingĩire gũkũ nĩ ndĩmahingũrĩire. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa ũhingĩire gũkũ na mĩrimũ, rehe cabi ndĩmarute mĩrimũ-inĩ. Rehe cabi ndĩmarute cioho-inĩ. Rehe cabi ndĩmarute mathĩna-inĩ. Na haha Saitani ti gũthaithwo athaithagwo, erirwo wekelea funguo hapa. Nĩ ndoranĩtie, nĩ ndoranĩirio. Ũguo menya nĩ ũtoranĩirio. Thĩna-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo, Saitani aneanire cabi akĩinainaga tondũ wotorania wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ndũkamakio nĩ thĩ, ndũkamakio nĩ athamaki, o makinyirie Jesu kaburi. No kaburi arĩkia gũitĩrĩrio mũthaiga ũrĩa mũnungi wega, akĩrũthĩrĩrio na mũkuo akĩona Josefu Arimathea nĩ oima, nake agĩũkĩra akĩmenya ndigũcoka kĩrĩndĩ-inĩ, ndathi kũrĩa kusimu kwarĩrĩria gũtigĩrĩra wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai nĩ wagacĩra. Na akinya kuo, ndaimono ciĩ metha-inĩ ikĩrũgama cikĩũria kakũrathiĩ atĩa, makuĩte mũgongoro wa cabi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgetha tũkuage nĩ mĩrimũ, tũkuage nĩ mathirĩ, tũkuage nĩ mathĩna, mũndũrũme wa arũme arĩa angĩ akĩmakora metha-inĩ. Mũndũrũme arĩ hinya, mũthamaki wa thamaki, mũthamaki ũkwĩragwo nĩ gwĩtua aretua, agĩkinya harĩa Saitani arĩ, akĩmwĩra nĩ ndoka, igĩrĩra cabi haha, wacha upuzi. Bwana asifiwe. Ĩra ũcio mũriganĩtie, Saitani tiga ũrimũ. No harĩa ũmenye karũbaũ nĩkandĩkĩtwo nĩ mũthamaki wa gwe, na nĩ Herode na Pilato na mũthamaki Nero na Kaisari moigire ũyũ ti mũthamaki wa kawa, tondũ ona ndarĩ ndigiri, ndarĩ PhD. Mwathani arogocwo. Ũyũ ndarĩ handũ eka. Magĩtigwo na kĩbaũ kĩao, andũ makĩohorwo, cabi ikĩneanwo, kĩbaũ gĩkiugaga ũyũ nĩ mũthamaki wa gwĩtua. Haleluya. Bwana asifiwe. Saitani ũgũtigwo hau na mĩrimũ yaku na mathĩna maku na mathirĩ maku, o ũkiugaga nĩ gwĩtua tũretua, ithuĩ tũrĩ ohore. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ndĩmuohore, niĩ ndĩmuohore, na ũrĩa ũnjohorete ti gwĩtua aretua, nĩ mũthamaki wa thama. Bwana asifiwe sana. Ona Josefu Arimathea ndamenyire kũrĩa Jesu athiĩ, athire akĩraga nĩ ndamũiga kaburi-inĩ, nĩ ndamũthika. Na tondũ matiakũranaga na matiamenyaga, nĩkĩo Mariamu, haleluya, nyina wa Jesu Kristo na Mariamu Mũmagidali makĩũria Josefu, wĩna nĩ ũramũtigĩra wamũiga wega? Ĩĩ, ndĩratigire ndamũthaya magũrũ, ndamũthaya njohero, na to ũguo tu, kamũthaiga kanungi wega rĩ, ndĩratiga ndamũitĩrĩ. Ũguo wĩna ma twaroka horo ũcio nĩ tũkamũkora. Mwathani arogocwo. Egũgĩkorwo agĩthiĩte kũ? No ti wa kaburi-inĩ. Ũyũ ti wa kaburi-inĩ. Mwathani arogocwo. Rũgano na kũu meciria ma andũ mareciria kaburi-inĩ. Mariamu nyina ndarataũkwo, tiga ũguo mũinamagĩrĩra Mariamu. Onake e kaburi-inĩ etereire kũriũka kwa andũ arĩa akuũ. Niĩ ndingĩhoya Mariamu, ndirĩ wĩra ngũmũhe, ndirĩ contract tũgũcaini nake. Njetĩkĩtie mũriũ ũyũ watigirwo nĩ Josefu Arimathea, onake agĩthiĩ atoĩ atĩ nĩ arũthĩrĩria agĩcokia ihiga. Ugai kũrũthĩrĩrio. Agĩcokia kĩ? Akĩrĩkia kuma Jesu akĩribariba, agĩtiga gatani wao hau. Ugai ameni. Agĩtiga nguo ciao hau, akĩhumba nguo ya ũthamaki, akĩhumba thũmbĩ ya ũthamaki, agĩikũrũka gwa Caitani ya mũthamaki. Kam kam kam, ĩ niĩ ũyũ. Makĩũrania, ĩ nĩ atĩa ũũ? Akĩrwo ũguo nĩguo igĩrĩra cabiha. Andũ arĩa ndĩrokete gũkuĩra rĩ, othe nĩ ahingũrĩre, othe nĩ akuĩre, othe nĩ ohore. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũĩ korwo ndagĩrire cabi, nĩ ithuĩ tũngĩikaraga kusimu. Bwana asifiwe. Rĩu we ũngĩrĩ hau kusimu, Pastor Lucy na kara yaku, ũngĩrĩ hau Pastor Gathu na karaya kũu kusimu kwa ngo, tondũ ngoma angĩatũtigire kũu yoimĩre aikarage wega, arĩage nyama iria noru, no tondũ wa gwĩtio cabi, rĩu tũkĩhokerwo thĩ, twĩgangarage twĩ thĩinĩ wayo, tũkambararia Ngai ũrĩa watwĩtire. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda, nacio ndaimono ciothe kũrĩa ciendaga tũthiĩ tũkahingĩrwo, ciothe ikĩhingĩrwo kusimu. Na nĩkĩo igua tũgĩcikũma, twaharagania ndaimono ciothe, twacicokia mũciĩ wao kusimu. Nĩwe ũngĩarĩ kusimu, nowe tondũ nĩ wakuĩrĩirwo ũkĩrutwo kusimu, ũkĩigua gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Tero ũcio mũriganĩte haiya, tũngĩrĩ ndaimono nawe kũrĩa kusimu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Nĩwona ũguo ũigana ũngĩheagwo wĩra kũringana na mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. He mũtumia nyendete mũno toka haha mwarĩ wa ithe witũ wa Naikuru mũraihu mũtungu. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani aro ũkahaha Erini. Ũkahaha Erini. Rĩu ta imagine andũ aya me kusimu, me ndaimono. Ũyũ nĩ akanengerwo atumia magana merĩ, akameka ũguo na guoko kũmwe tondũ ena hi. Ũyũ angĩnengerwo atumia rika, na kwahotekeka akanengerwo arũme igana, akamera inyuĩ mwanyonete o tu. Gaka nako kangĩnengeragwo tũirĩtu twa rika rwako, gekusimu gakaheo hinya, no nĩ tondũ wa Jesu kũgĩra cabi, aya makĩrutwo kusimu, makĩhokerwo thĩ, hinya wa igũrũ ũkĩoneka, hinya wa ũtorani ũkĩoneka. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩo mathanaga kusimu, makoiga tuoha ndaimono ciothe na twacierekeria kusimu. Kũu Caitani wendaga tũikare, cabi nĩ wetirio, tũgĩkorwo tũtigũikara kuo na tũtigũtũra kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩwona ũguo ũigana ũngĩrutaga wĩra kusimu, wakorwo wĩ bundi wa mbaũ, ũngĩrĩ bundi wa mbaũ wa kusi, wakorwo wĩ mwarimũ, ũngĩkorwo wĩ mwarimũ wa kusi. Tarĩu ticha Gathu, ũkaha ticha Gathu nĩ mwarimũ. Bwana asifiwe sana. No nĩgetha ũwarimũ wake wagĩre na ũgacĩre, nĩkĩo Jesu agĩrire cabi ũyũ ndagakorwo e mwarimũ kusimu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ithuothe tũkĩrutwo kusimu, andũ matiataũkirwo kĩrĩa gĩatũmire Jesu agĩre cabi, kĩrĩa gĩatũmire mũrũ wa Ngai agĩre bungũro, nĩgetha ndũgathiĩ kũtuĩka wa gũkururagia mathĩgĩ ũrĩa twahenagio tũrĩ anyinyi, twana tũrĩa twa Caitani tũku tũ. Rĩu mũngĩrĩ prefect kũu, inyuĩ mũtingĩrĩ twana, mũngĩrĩ andũ agima kusi, no tondũ wa thakame, tondũ wa gĩkuũ, mũkĩhokerwo wĩra mũhuro wa riũa, mũgocithagie Ngai, mũkĩrutwo kusimu, wĩra wa gũkururia mathĩgĩ ũgĩtigĩrwo ndaimo. Caitani endaga kuoha andũ othe amahingĩre kusimu. Jesu agĩtaũkwo e kaburi-inĩ, akĩribariba, Akĩeheria mũthaiga mũnungi wega, magũrũ ndarorire kũrĩa thecangĩtwo. 1 2 Haleluya. Ndaimono ciĩ metha-inĩ ikĩrĩa na ikĩnyua kucimu, cikĩona ũtheri woka, makĩũria ĩũ nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Makĩrwo nĩ cabi ndagĩra. Andũ arĩa mũrenda gũikia kucimu, acio nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na nĩ niĩ ndĩmakuĩrĩire, nĩ niĩ ndĩmahotanĩire, na haha ũrenda kũmahingĩra, rehe cabi. Na nĩ nyonaga ona kuburi yatigire yagathũrani. Bwana asifiwe sana. Ikarai thĩ. Rĩu warora mũndũ ũcio ũkamwĩra nĩ thakame ya nje, ũyũ ũngĩrĩ mũraika wa ndu. Bwana asifiwe sana. Ũngĩrĩ mũraika wa kĩ? Ũngĩrutaga wĩra kũ? Ũngĩrutaga wĩra kwa ngoma. Ũngĩrĩ agent wa kĩ? Tiga ũguo ũrathekia. Kũngĩrĩ kũũru. Ũyũ mũrũ wa Ngai nĩwe watũtoranĩirie. Ugai amen. Ũyũ Jesu Kristo nĩwe watũtoranĩ. Gĩtũmi gĩa kũgĩra cabi nĩgetha niĩ ndige gũthiĩ kũgaya wĩra kwa ngoma, ngayage wĩra wa mũnyũmbi, ngayage wĩra wa ũrĩa wanjĩtire. Korwo ndagĩrire cabi ingĩrĩ agent mũnene wa ngoma. Mwathani arogocwo. No tondũ bungũro nĩ ciagĩrirwo, ngĩhingũrĩrwo, ngiuma kucimu, rĩu ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa, ngiuga nĩnyonete, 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 nĩnyonete. Nĩnyonete akĩhonania. Nĩnyonete akĩohorana. Nĩnyonete. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Korwo twĩ kucimu na Pastor Dan, ũmenye ingĩrĩ mũnene waku. No tondũ nĩ twahingũrĩirwo haha ũthamaki-inĩ wa Ngai hatirĩ mũne, tondũ ũthamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyi. Thamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyia, na inyuĩ mwathurire mĩtare atuĩke mũthamaki. La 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 la. Ĩra ũcio mũriganĩte tiga ũrimũ. Ũrũinaga na kũu nja kanitha nĩ kuo rema. Rũgamai na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũthamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyihanĩria, ũthamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyihia, ũthamaki ũyũ nĩ wa Ngai witũ. Ĩra ũcio mũriganĩtie cabi nĩ cietirio. Ũguo ciugo mũgwanja cia mũtharaba nĩ ciahotanire kucimu. Nĩkĩo nyonekanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo nyonekanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo nyonekanĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ ciugo icio nĩ cia ma. Mũgambo ũrĩa Jesu arekirie nĩ kwamenyekire igũrũ rĩtimũtiganĩirie. No kwambĩte gũkirwo athĩnjĩri Ngai mone ta mahotanĩte, athamaki mone ta mahotanĩte, makanga mone ta mahotanĩte, no magĩkora mũgambo wario igũrũ nĩ rĩahotana. Ĩra ũcio mũriganĩtie hotanĩrwo nĩ Ngai. No tũrĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Maya nĩ maguta. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Uga Ngai twatheria maguta maya na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Twamatigithũkania na ũru wothe, twamatigithũkania na mbara ciothe, twamathĩrĩria ũhotani, twamathĩrĩria hinya mwerũ, twamathĩrĩria ũhotani, twamathĩrĩria matuange mĩnyororo yothe ya ndaimono, macoki mothe ma Caitani, tondũ ũcio nĩguo wĩra wa maguta. Maguta maya Mwathani Twamatigithũkania na moko marĩa mamathondekete. Twamatigithũkania na ũru wothe. Twamathĩrĩria kuohora kĩrĩa kĩohetwo. Twamathĩrĩria kuohora kĩrĩa kĩohetwo. Twamathĩrĩria kũnina mĩrimũ yothe. Twamathĩrĩria kũnina mathirĩ mothe. Na twoiga maguta maya nĩ mohore na maguta maya nĩ matherie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ugai ameni. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Pastor Dan ndĩrenda ũnjĩkĩre maguta haha. Ita Pastor Gathu. Pastor Gathu ũka ũnyitĩre Pastor Dan. Na rĩngĩ ũtheraga ngamaka. No ngakiuga no wega kwĩ Ngai. Ĩkĩra hau, ĩkĩra hau. Mekĩre mothe maihũre. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Makirani, oi wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Ũrũire roi na matabakirani, oi Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Thank you, thank you, thank you. Kwendaga tũgarũranie maũndũ ũmũthĩ tera ũcio mũriganĩtie tũgarũranie maũndũ na nĩ kahora. Athuri othe ta nĩ moke mwena ũyũ, atumia moke mwena ũyũ, athuri anake tũmwana tũnini wote wakuje saidi, na atumia othe moke mwena ũyũ, na airĩtu, atumia a ndigwa arĩa mena athuri. Bwana asifiwe sana. Na mwĩke haraka. Haleluya. Nĩ mwagarũrũkana. Ona arĩa menja korwo no mahote kũingĩra tũngĩkena mũno. Korwo no mahote kũingĩra tũngĩkena mũno. Na wona mũndũ wĩ hau e mũndũrũme ũmũrie nĩkĩ ũreka haha, kohanaga atĩa? Ũraigua arũme marathiĩ na kũrĩa nawe ũreremereria harĩ atumia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Jehova etanire na mũgambo Gĩkĩ ĩrĩma-inĩ ĩrĩa ĩtheru mũno Sayuni, akagĩre maathani, akagĩre maathani. Ndaigana kũrĩa marĩĩgu. Mwana kana gũcoka na thutha, athũkire na mũgambo akiuga, Jehova nĩ niĩ ngũthiĩ, nĩ niĩ ngũthiĩ. Ũmũthĩ Jehova nĩaretana Akĩũria nũũ kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtheru mũno Sayuni, akagĩre maathani, akagĩre maathani. Bwana asifiwe sana. Ũkokai haha andũ a Ngai acio menja, ũkokai tu atumia othe. Mariamu Mũmagidalina nĩathire mbĩrĩra-inĩ tene, agĩkora Jesũ ndarĩho, nake akĩambĩrĩria kũrĩra homa homa. Wayo, anania Galili, homa homa Jesũ arĩ muoyo, iwe. Haleluya. Okokai tu arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Itĩ ici nĩ cieherio hau njĩra, acio mahinga njĩra nĩkĩ? Mahinga njĩra nĩkĩ? Nĩ matige kũhinga njĩra maikarĩte thĩ. Ĩni nĩgetha acio moke biũ. Athuri mwathani arogocwo. Rũgamai harĩa mũrĩ athuri othe, anake othe, tũmwana tuothe, tũirĩtu tuothe. O ĩ tũirĩtu tũtirĩ haha. Tũhĩĩ tuothe. Bwana asifiwe sana. Athuri othe me mwena ũyũ. Nĩ harĩ mũthuri ũrona na hau? Athuri mũrũgame bande ya, na ũngĩona mũthuri mũkũrũ ũkamũhe gĩtĩ. Nĩ ndona nĩ mwebanga wega. Mũtigecirie Jehova ndaiguaga, kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia. Inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova. Haleluya, Ngai njĩra-inĩ ciaku. Ihoya rĩakwa niĩ nĩ ndũre ndĩ mũthingu, tondũ thingu nĩguo thogora wa muoyo. Thingu nĩ thogora wa mũtũrĩre wakwa. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Thank you, thank you. Bwana asifiwe sana. Maguta maya ndĩrenda kũmamũra nĩ tondũ wa athuri. Ndĩrenda kũmatheria nĩ tondũ wa athuri. Ndĩrenda kũmathĩrĩria hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũhoe. Tondũ nĩ ũtũraga muoyo mũrĩithi mwega. Rĩrĩ nĩ igongona rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa matwerekeire kũruta twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Maguta maya ndamathĩrĩria arũme othe, ndamathĩrĩria athuri, ndamathĩrĩria anake ona tũhĩĩ. Makĩhũthĩra maguta maya mũrĩithi mwega, Ngai kĩgongona kĩa ma tuĩka wa gũtuanga mahinya mothe ma ndaimono. Tuohorere athuri aitũ, tuohorere anake aitũ, tuohorere tũhĩĩ twitũ. Na nĩ tondũ wa ũtugi waku mwathani, reke ũtorania waku wonekane. Nĩ tondũ wa ũtugi waku mwathani, reke kũhona kuonekane, reke kuohorwo kuonekane, reke ũthii wa na mbere wonekane. Ndanengera athuri aya mwathani maguta maya, ngĩtĩkia njĩra ĩrĩa megũkũmĩhũthĩra nayo nĩ ĩgũkũgocithia na nĩ ĩgũgũtĩithia. Wathambirie arutwo aku nyarĩrĩ mwathani, tondũ nĩ wamehokagĩra kũmatũma na kũmehokera wĩra mũritũ. Ndehokera athuri aya maguta maya nĩ tondũ wa ũtungata waku, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Arĩa arwaru mahone, na arĩa mohetwo mohorwo, na arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme tũmatigithũkanĩtie nacio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene. Kĩruru na mahiga ũrĩa thũ ciakwa injetereire. Ndakũhoya ũrekie mũraika Ngĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njage ioru mbeno yaku akire na thĩna ũricĩirio nĩoragani nawe wakire ũgwate kĩhoto waragia kiugo gĩkahotana nĩwarũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgĩtigĩra ona kwathoma ũgĩtigĩrwo rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩtũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakeonera ũrĩa nderirwo nĩkeonera irĩkanĩra ciothe nĩikahinga cia andũ arĩa aitũ matũre na thayũ ngoro-inĩ ihurũkĩte nginya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka wa ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũyũ no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega atĩ ti wendi waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakeonera ũrĩa nderirwo nĩngeonera irĩkanĩro ciothe nĩikahinga cia andũ arĩa athingu matũre na thayũ ngoro-inĩ yao ihurũkĩte. Amen, amen, amen. Ngai ndatheria maguta maya na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa wothe athuri aya merirĩirie mamũkĩre kuma maguta-inĩ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Semeni amen. Mwathani arogocwo. Mũthuri o wothe mũthiĩ kahora, wateithio kũruta iratũ wĩhake magũrũ, wateithia kwĩhaka kũrĩa ũkwĩhaka, wĩhake maguta macio nĩ manyu mũthuri, no ciana itikambe kwĩhutia na maguta macio, ciana ciũke thutha wanyu. Mwathani arogocwo. Rehe bucket ĩrĩa ĩngĩ. We nĩwe ũĩ kĩrĩa ũrabatara, nĩkĩo ũragĩra hau. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, ndatheria maguta maya na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo, ndamathĩrĩria hinya waku, hinya wa ũtorania, ngĩmaneana kũrĩ ndungata ciaku cia mũhĩrĩga wa Sara, o kũrĩa mũndũ, o kĩrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre kuma maguta-inĩ maya. Nĩ tondũ wa tha na hinya waku Ngai, kũrĩa mohetwo mohorwo, kũrĩa manyanyarirĩko manyamarũre, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maguta maya ndamaneana kũrĩ atumia Mwathani, ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku na hinya nĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maige hau mũico ũrehe bucket ĩngĩ, atumia nĩ aingĩ, na wĩkĩre maguta mangĩ. Ndĩrenda twambanĩrĩrie hamwe, ndĩrenda kũiga bucket ithatũ haha. Pastor Carol ikara haha, reke acio marute wĩra, tigana nao, ũmũthĩ hurũka. Nĩ makũnogithagia mũno. Na nĩ ndĩrona nĩ anake anyinyi, mũcoke hau mũgie Pastor Carol. Bwana asifiwe sana. Haleluya, ikirai haraka, ikirai haraka tũrĩ igongona-inĩ. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana, metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo. Nĩwe mũgai wa ribo nĩ ithuĩ, ũkũinũka gũtirĩ na ndwone gĩthima. Nĩahete mũgate ngahingũka maitho, ũrĩa aheire arutwo makinya Emau. Marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, na arĩa mũgate makĩmũmenya. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, maguta maya ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamehokera ndungata ciaku cia atumia, airĩtu ona tũirĩtu tũnini, kĩrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre kuma maguta-inĩ maya, kĩrĩa gĩake kĩohetwo kĩohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rehe baketi ĩyo ĩngĩ tũige raini-inĩ ĩno. Mũndũ wa kamera nĩ ekwehehera hanini. Ũmũthĩ nĩwe ũrekuĩra irathimo ciothe. Kĩrĩa ũrenda nĩwe ũgũka gwĩka atĩa? Kĩrĩa ũrenda nĩwe ũroka gwĩka atĩa? Kwĩyoera. Tondũ gĩtama nĩ gĩekire atĩa? Ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo. Gĩtama nĩ gĩekire atĩa? Gĩtama nĩ gĩatũki. Toka wone kĩrĩa kĩhithĩtwo thĩinĩ wa gĩtama. Haleluya. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũĩ kĩrĩa ũrabatara kĩgongona-inĩ. We nĩwe ũĩ kĩrĩa wĩrirĩirie kũgĩa nakĩo kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mothe nĩ megũka. Nĩ ũguo, rehe baketi ĩrĩa. Nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku Ngai, na nĩ tondũ wa tha ciaku mũrĩithi mwega, ndatheria maguta maya na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamanengerana kũrĩ atumia, airĩtu ona tũirĩtu, kĩrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twatheria maguta maya na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, tũmathĩrĩirie hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arai raini mũndũ erũmĩre maguta na kĩrĩa wĩrirĩirie wamũkĩre. Wateithio kwĩhutia magũrũ namo na ndũgaikare mũno. Sawa sawa. Wateithio o njĩra ĩrĩa ũkũhũthĩra maguta namo. Rĩu nĩ ha? Githĩ gĩtama gĩtiatũkire? Githĩ gĩtama gĩtiatũkire? Mũtikĩambĩrĩrie hau athuri, mũcoke hau atumia, mũcoke acio angĩ na acio angĩ, na ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩthiĩ wega. Na tũheo nyĩmbo cia kĩgoco. Kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩũmagitagĩra na ũtari mũingĩ, kumona ũgocira gũcokerera, kumona ũgocira gũcokerera. Rĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara, nĩũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgocira gũcokerera. Yundukira nowe mwathani, ndeithagia kũmenya ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ, kumona ũgocira ũcokerera, kumona ũgocira ũcokerera. Niĩ ndĩrĩa ndungata ciaku ciaimara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgocira ũcokerera. Rĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ, wĩtagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wetongoreirie matihotagwo, kumona ũgocira gũcokerera, kumona ũgocira gũcokerera. Watu na ndũgaite maguta thĩ tafadhali, ndũgaite maguta thĩ, twerwo tũrũme maguta wĩ thĩ, ndũgaite maguta thĩ. Mũtigaitange maguta, ũrĩa ũgũteithio kwĩhaka wĩhake, no ndũgaitange, na ndũgaikie gĩtambaya thĩinĩ, ndũgaikie gĩtambaya thĩinĩ wa maguta, ũrũme maguta ũhake gĩtambaya, no ndũgaikie gĩtambaya thĩinĩ wa maguta. Haya. Iriku, ale na malieta dila. Rĩtwa rĩa Ngai na rĩgocagwo. Rĩgocai Mwathani watheru, mathĩna mathiĩte gũthira. Bata na mwĩrĩ wa Roho. Ĩtũikarage na ngoro theru, ũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani. Ngai na rĩgoca. Gocai, gocai, Ngai gocai. Maũndũ mathĩna mathiĩte gũthira. Bata na mwĩrĩ wa Roho. Ĩkũina rwĩmbo rwa gũtooria mũthenya mũthe, nĩ ũndũ wa hati wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩruta kũrĩ thĩ ĩno. Ningĩkĩra kĩo gĩtuĩka kĩmũrĩ rĩrĩa ndwereire Mwathani. Nĩandwereire mbarathi na maeri akahotanĩra. Njuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai. Nĩkũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka. Ici nĩcio ngoro ciakwa harĩ Mwathani ũcio. Rĩrĩa ndũrĩire Mwathani, imbara ciĩ na magerio. Ngiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai. Akiuga andũ acio nĩ marekwo mathiĩ, mathiĩ magatungate Ngai wao, na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, tũkĩmũtungata twĩ ngombo. Nĩgũkũndũraga njetagĩrĩra Mwathani mũrĩithi mwega. Nĩgũkũndũraga mũrĩithi mwega ngĩtũrĩa honokirie. Na rĩrĩa goka Nĩkamũtũka rĩera-inĩ, na rĩrĩa goka nĩkamũtũka rĩera-inĩ. Na rĩrĩa goka Nĩkamũtũka rĩera-inĩ, na rĩrĩa goka nĩkamũtũka rĩera-inĩ. Rĩu ndĩmuonaga na mairia rĩkuoraya, na Mũthenya ũcio ngamuona na ndĩmũgeithie. Rĩu ndĩmuonaga Na maitho rĩkũraya, na mũthenya ũcio ngamuona na ndĩmũgeithie. Na rĩrĩa goka Nĩkamũtũka rĩera-inĩ, na rĩrĩa goka nĩkamũtũka rĩera-inĩ. Na rĩrĩa goka Rĩera-inĩ, nyenda nĩakanjarĩria anjĩra hurũka mwana wakwa nyenda na rĩrĩa goka Nĩkamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa goka Nĩkamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa goka Nĩkamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa goka Nĩkamũtũka rĩera-inĩ. Nĩakanjarĩria na ciugo njega ciana anjĩra hurũka mwana wakwa nyenda nĩakanjarĩria Na ciugo njega ciana anjĩra hurũka mwana wakwa nyenda na rĩrĩa goka Nĩkamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa goka Nĩkamũtũka rĩera-inĩ. Aya. Nĩtũrĩe Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene Nĩtũrĩa Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Aya. Ũrĩa Ngai mũnene. Ngai wa Ngai ciothe Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene Ngai wa Ngai ciothe Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai watwendire Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo igũrũ Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo goro Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo goro. Mathĩna wanagerera kirĩrĩria mwarĩ Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo goro. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo goro Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo goro. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo igũrũ Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo goro. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo igũrũ Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo goro. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo muoyo Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo goro. Arĩa arĩa thondekeirwo inya itine nake Saitani na mbũtũ ciake magaconoka ngĩthĩ haleluya na kwari mũndũ na ndoĩ ndoĩ ti wega na tũire itoĩ na ndiũĩ ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ. Jesu arutire akĩtũcaria Tũcarĩtie twana nake Saitani nĩetĩte tũtikainũka na Jesu. haleluya na kwari mũndũ Ndoĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ ti wega. haleluya Na na tũire tũire itoĩ na ndiũĩ ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ. Rũgamai tũgoce Ngai, rũgamai inyuothe. Haleluya ndĩna gĩkeno ndaririkana Gĩikaro gĩakwa kwa matu-inĩ na mũtheru nĩmenyithĩtie ĩtigarĩtie ni haleluya na kwari mũndũ ndoĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ ti wega. Na tũire itoĩ na ndiũĩ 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 na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ mũtharaba nĩguo thimĩtwo rũĩ rwa gĩkuũ nĩ Jesũ Caitani endaga kũrekarenga nĩguo ngĩringa ngatwo haleluya na kũribũndũ ndoĩ ti wega natũire itoĩ na ndiũĩ ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ. Oye! Thank you, thank you, thank you. Hallelujah. Ambararia moko maku na igũrũ nĩ tondũ wa gĩtama kĩa hekarũ gwatũka o kĩrĩa mũndũ erirĩirie na kĩrĩa mũndũ agĩra thĩinĩ wa hekarũ na thĩinĩ wa kĩgongona nĩkĩo ndamũrathimĩra. Nĩ kũrĩ merũhĩrio hinya wa ũtungata, nĩ kũrĩ merũhĩrio hinya wa iheo ciao, nĩ kũrĩ mamũkĩra o kĩrĩa mũndũ atũraga erirĩirie. Nĩ thengiũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Mũrĩithi rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, rĩithia mĩĩrĩ ĩno itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ta rekei tũikare thĩ. Nũ gũtũthomeire kiugo gĩa gatano? Nũ tũthomeire kiugo gĩa gatano? Pastor Daniel. Tacokera kiugo kĩu Pastor Daniel. Kiuma kĩrĩkũ? John cigana? Kiuma John 19 verse 28. Tathoma. Gĩgũtwĩraga atĩrĩrĩ, rĩrĩ rĩngĩ amenya atĩ rĩu maũndũ mothe nĩ marĩku. Amen. Reke tũcokere verse 28 ya John 19. Rĩrĩ rĩngĩ amenya atĩ rĩu maũndũ mothe nĩ marĩku nĩgetha ũhoro ũrĩa mwandĩke ũrĩkĩka. Jesũ akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ nyotiĩ, niĩ nĩ nyotiĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ nyotiĩ. Nĩ tũreherwo gĩathĩ kĩa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tũreherwo gĩathĩ kĩa Mwathani twĩthagathage nĩ tondũ wa kwamũkĩra, twĩthagathage nĩ tondũ wa kũiyũkia mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ tũngĩka ũkĩrũkanĩte na ũcio, gũtirĩ ũndũ tũngiuga ũkĩrũkanĩte na ũcio, gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gũkĩria hau. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Ngai akũrathime ona gũkirĩrĩria gwaku nĩ ũkarĩhwo. Mũinĩre kĩbungo gĩkĩ, kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo mũno. Jesũ witũ akirĩrĩirie agĩtoria mũtĩ-inĩ. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo mũno. Jesũ witũ akirĩrĩirie agĩtoria thamaki. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo goro. Kirĩrĩria kirĩrĩria wĩtĩtwo matu-inĩ. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo goro. Jesũ witũ akirĩrĩirie ndakĩhotanĩrwo. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo goro. Jesũ witũ akirĩrĩirie agĩtoria ndiakonyo. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo goro. Haleluya. Rĩu mwambĩrĩria kũrora na gũkũ nĩ mwatahwo nĩ metha. Tũroiga kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo kĩ? Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo goro. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo. Jesũ witũ akirĩrĩirie agĩtoria thamaki. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo goro. Jesũ witũ akirĩrĩirie agĩtoria nene ya thĩ. Kirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo Kirĩrĩria, kirĩrĩria, nĩ ũkarĩhwo goro. Kirĩrĩria, kirĩrĩria, nĩ ũkarĩhwo goro. Jesũ witũ akirĩrĩirie akĩambwo mũtĩ igũrũ. Kirĩrĩria, kirĩrĩria, nĩ ũkarĩhwo goro. Kirĩrĩria, kirĩrĩria, nĩ ũkarĩhwo goro. Kirĩrĩria, kirĩrĩria, nĩ ũkarĩhwo goro. Jesũ witũ akirĩrĩirie agĩtoria thamaki. Kirĩrĩria, kirĩrĩria, nĩ ũkarĩhwo goro. Jesũ witũ akirĩrĩirie agĩtoria gũkũ thĩ. Kirĩrĩria, kirĩrĩria, nĩ ũkarĩhwo goro. Kirĩrĩria, kirĩrĩria, nĩ ũkarĩhwo goro. Kirĩrĩria, kirĩrĩria, nĩ ũkarĩhwo goro. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie ũkirĩrĩirie tu ũikarĩte o thĩ. Wekirĩrĩria tu ona ũikarĩte thĩ nĩ ũkarĩhwo goro. Bwana asifiwe sana. Taigai mĩgate metha ĩmwe na ndibei mwena mwena ũmwe. Haleluya. Nĩ mwarĩkia? Nĩ mwarĩkia Pastor Dan? Thank you. Rũgamai na igũrũ. Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. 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 Nĩwe watoririe tondũ nĩ njamba. Jaba, jaba, jaba nĩ Jesũ. Njamba yohotani, njamba nĩ Jesũ. Jaba, jaba, jaba nĩ Jesũ. Yothe onanagia njamba nĩ Jesũ. Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. Njamba, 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 njamba nĩ Jesũ. Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. Njamba ĩtũranagia hinya wa thĩno. Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. Njamba ĩhotanaga ũthamaki-inĩ. Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. Njamba, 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 njamba nĩ Jesũ. Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. Njamba ĩtũranagia hinya kũgoma. Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. Njamba ĩtũranagia hinya kũgoma. Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. Njamba, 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 njamba nĩ Jesũ. Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. Njamba ĩtũranagia hinya wa thĩna. Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. Njamba nĩtũranagia hinya wa thĩna. Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. Njamba, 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 njamba nĩ Jesũ. Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. Thank you. Awa nĩ tũĩ wĩra ũrĩa ũrutĩte nĩ wĩra wa gũteithia mũrũguo, nĩ wĩra wa kũheithia mũrũguo ngumo. Watũmire oke gũkũ mũhuro wa riũa agiane na ndaimono na nĩ acitoretie. Agatoria thĩnjĩri na agatoria ũthamaki wa thĩ. Ti itherũ ĩno nĩ njamba ĩrĩ rũme. Jesu mahinda marĩa watoranĩrie igũrũ Kwagĩte mũndũ kũmethũra tũtembe tũrĩa twa mũhũra, nginya ona kĩrĩndĩ na araika na athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo, rĩrĩa monire ũrĩa weka, marutire thũmbĩ ciao, magĩturumithia mothiũ mao thĩ, makiuga, gũthera, gũthera, gũthera nĩwe. Makiuga, ũrotũũra ũtĩĩtwo tene na tene. Makĩanĩrĩra, makiina rwĩmbo rwerũ, magĩcenjia rwĩmbo rũrĩa rũkũrũ, makiuga, gũthera na kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Ngai. Nĩ ndakwambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa hinya na ũtugi waku ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani, nĩ watũthambia na maguta matheru, na rĩu rĩrĩa wĩra warorete kũrĩkĩrĩra, woigire nĩ ũnyotie. Thiki ĩno wakundirio, woigire wĩra nĩ warĩka. Reke cioho ciothe iria tuohetwo nĩ ndaimono tuohorwo kũgerera thakame-inĩ ĩno, tuohorwo kũgerera mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Woigire wĩra nĩ warĩka ũrĩa watũmĩtwo nĩ ithe Ngai ũke ũrute. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wakundirio thiki na kamũrangi, wakundirio thiki yohereirio thibanji mũrĩithi na yarĩ ndũrũ. Ũcio nĩguo rũrũ ũrĩa warĩkĩrĩirie kũheo nĩ thĩ, ona ũhonetie andũ mũhuro wa riũa, ona ũhonetie na wohorete kĩrĩa kĩohetwo nĩ ndaimono. Thĩ ĩgĩciria nĩ yarĩkia wĩra wayo nĩ tondũ wa gũgũkundia kĩndũ kĩrũrũ. Woigire nĩ ũnyotie nĩgetha matikae kũriganĩrwo kiugo kĩrĩa kĩarĩtio nĩ mũnabii, ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Isaia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twanĩrĩra, twoiga nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Twatumũra kanua gaitũ, twoiga wĩ mũtheru. Na igongona rĩrĩ tũraruta, uga thutha wakwa, na igongona rĩrĩ tũraruta, Igongona rĩrĩ tũraruta, twarĩnyitithania na igongona rĩa matu-inĩ. Twarĩnyitithania na igongona rĩa matu. Ũrĩa tũreka gũkũ kĩgongona-inĩ akorwo nĩguo kũrekwo igũrũ, tondũ nĩ kiugo gĩaku Ngai, atĩ ũrĩa tũreka gũkũ thĩ wĩkwo igũrũ. Ũguo mũkĩra magongona maitũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Na tũnyitithanĩtie igongona rĩrĩ, arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma na nja. Ngai tũririkane, Ngai tũririkane mũgambo ũrĩa warĩirie mũtharaba-inĩ, mũgambo ũrĩa wagũthũkĩire mũtharaba-inĩ, woigire, "Eli Eli lama sabakithani?" Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Ngai, ndũkae gũtũtiganĩria gĩathĩ-inĩ gĩkĩ, ndũkae gũtũtiganĩria ndebei-inĩ ĩno, ndũkae gũtũtiganĩria mwĩrĩ-inĩ waku na nĩguo mũgate. Mũgambo ũyũ nĩguo tũmaga tũririkane, na nĩguo waririkanirie arutwo Galili magĩtũngana Jerusalemu, makĩwenyũra, makĩhingũka maitho, roho wa Ngai agĩũka igũrũ rĩao. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Tũmwo 2, roho wa guoya ũgĩthira, roho wa gwĩtigĩra ũgĩthira, makĩarahũka na makĩhunjia Ngai ũrĩa we. Athamaki a thĩ makĩrarakwo, mũthamaki Nero akĩrarakwo, mũthamaki Herode akĩrarakwo, Kaisari Augusto akĩrarakwo, Pilato akĩrarakwo, no matiahingĩrĩirie roho waku mũtheru, matiagirĩrĩirie wĩra wa Ngai thĩ ũrutĩke, matiagirĩrĩirie kiugo kĩhunjio. Ona ithaa rĩa kũhoya rĩakinya atũmwo no mathiaga kũhoya na no mahonagia cionje, no mekaga maũndũ manene. Ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo mũhuro wa riũa, ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri wa Kenya, kũgerera mũgate-inĩ ũyũ, kũgerera ndibei-inĩ ĩno, ndũrĩ kĩndũ ũkũhota kuoha ũthamaki-inĩ wa Ngai, ndũrĩ kĩndũ ũkũhota kũnina ũthamaki-inĩ wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, atũmwo matiahingĩrĩrĩkire hĩndĩ ĩngĩ, onao matietigĩrire hĩndĩ ĩngĩ, ona magerera thĩna-inĩ na ruo rũnene. Maandĩko ma Ngai matheru moigĩte nĩo marũgamĩte igũrũ rĩerũ ithenya-inĩ rĩa mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli, na nĩ mahetwo o mũndũ kahiga gake kandĩkĩtwo rĩtwa rĩake na rĩtwa rĩerũ, ũguo nĩ rĩtwa rĩa ũtorania. Kũgerera gĩathĩ-inĩ gĩkĩ nĩ tũgũtorania, kũgerera thakame-inĩ ĩno nĩ tũgũtorania, kũgerera mũgate-inĩ ũyũ nĩ tũgũtorania. No tungata witũ ndũkuohwo, kĩgongona gitũ gĩtikuohwo, iheo citũ itikuohwo, ona magongona marutwo thamaki-inĩ wa nduma. Kũgerera thakame-inĩ ĩno, kũgerera mũgate-inĩ ũyũ, nĩ iharaganĩtie magongona mothe ma Caitani. Ũguo ithuĩ tũtikuonekana hamwe na ciana citũ, twĩho tũgocithie Ngai, twĩho twambararie Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ. Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ niĩ ndĩho igongona-inĩ rĩrĩ, na nĩ ngwenda ũnjenjerie mũtũũrĩre, nĩ ngwenda ũnjenjerie mũtungatĩre, na ndahoya ũhithe harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ ũru wothe wa ndaimono. Kĩheo gĩakwa gĩa gũgũtĩithia gĩtigũkinyĩrĩka nĩ ngoma. Ndetigithũkania na kĩhumo gĩakwa, ndetigithũkania na rĩtwa rĩrĩ njĩtagwo, ndetigithũkania na magongona mothe mogo na ũragũri, na ndetigithũkania na ũhoi wothe wa mĩhianano kũgerera igongona-inĩ rĩrĩ. Ndenengana na moko-inĩ maku Ngai, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Niĩ nĩ ngũgũtũrĩra, niĩ nĩ ngũgũtungata, na niĩ ndigũkua. Ndakararia gĩkuũ, ndakararia premature death. Ngai honokia, Ngai ndirikana. Nyitithania igongona rĩrĩ na igũrũ rĩrĩa twĩriragĩria, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Jesu akĩoya gĩkombe na igũrũ agĩkĩrathima, akiuga nĩ kũhũthĩire njage kũnyuanĩra na inyuĩ ya mĩthabibũ hĩndĩ ĩngĩ, tiga ĩrĩa ĩharĩrĩirio ũthamaki-inĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ Awa. Akĩrathima gĩkombe kĩu akĩnengera arutwo, akĩmera nyuanĩrai, nĩ tondũ ĩno ĩitĩtwo mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndibei ĩno, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thakame ĩno. Akĩrathima gĩkombe akĩmanengera, akĩmera manyuanĩre. Ugai ameni. Oho akĩoya mũgate akĩũrathima, akiuga ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wakwa. Rĩrĩa mũgwĩka maũndũ maya ndirikanagai na mũtũrie ngwatanĩro nĩ tondũ wa mwĩrĩ wakwa kĩũmbe. Ũyũ nĩguo kũnyarirwo, ũyũ nĩguo kũherithio, na ũyũ nĩguo kwambwo mũtĩ igũrũ. No roho wa Ngai ndũngĩambĩka na ndũngĩnyitĩkana. Akĩamũra mũgate akĩmanengera akĩmera rĩai, nĩ tondũ ũyũ nĩguo ũrutĩtwo nĩ tondũ wakwa. Na wĩra ũyũ wothe mũrutage mahinda marĩ mothe nĩgetha mũndirikanage. Rĩanagĩrai, nyuanagĩrai, cokanagĩrĩrai na mũgathondeka ngwatanĩro ya gũtũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe tana. Mwathani arogocwo. Uga Ngai ndeithia gũtuĩka kĩũmbe kĩerũ, gũtuĩka kĩũmbe kĩerũ. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa njatha-inĩ na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, igongona rĩrĩ nĩ rĩmwe, kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe. Ũguo arĩa marĩ bũrũri wa Amerika, arĩa marĩ bũrũri wa UK, tigana na aya nĩ ũiru, uga wĩ wiki nĩguo ũgũthiĩ kũhunjia kuo wĩ wiki. Arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa UK, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri marĩa tũnyitanagĩra namo, igongona rĩrĩ nĩ rĩmwe. Twaria ngwatanĩro mabũrũri mothe na thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Harĩa hothe kĩgongona gĩa Theophilus kĩrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, kũrĩa Ngai atwĩhokeire ũtungata, igongona rĩrĩ nĩ rĩmwe. Kĩrĩa tuohora nĩ kĩohorwo, kĩrĩa twatheria nĩ gĩatherio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Arĩa tũnyitanagĩra nao mabũrũri ma na nja nĩ njũĩ makoragwo marĩte metha o ũyũ o ũũ. Nĩ ndona nĩ kũrĩ andũ manjĩra me thĩinĩ wa state ya Seattle, Boston, ma state matiganĩte, marĩ thĩinĩ wa UK, kũrĩ andũ me thĩinĩ wa Israel, na tũranyitanĩra nao igongona rĩmwe. Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa gũtwĩnyihĩria. Na ona kũu Israel mũtirĩ bishop ũngĩ no ũyũ mũrona haha. Kũu USA gũtirĩ bishop ũngĩ no ũyũ mũrona haha. Kũu UK gũtirĩ bishop ũngĩ wa Theophilus no ũyũ mũrona haha. Mwathani arogocwo. Na tondũ wĩra nĩ ũtheremaga ũgakĩgaywo, ũkĩenda mũthĩgi ũke wĩnyihe, ti ũke na mbara. Bwana asifiwe sana. Wenda ũtungata ũke wĩnyihe, Mwathani arogocwo, ti ũke na kĩ? Nditiga kuga baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ya arĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku, ngiugaga nĩ wega tũraga oro ũguo. Na niĩ ndũre Nĩnjokagia ngatho ngoro ĩkenete. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba, tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũwaũkenagia. Nĩtũinainie tũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Nĩndoima bũrũri wa thĩna, ndorete igũrũ ngone gakuo. Tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Nĩndoima bũrũri wa thĩna, ndorete igũrũ ngone wega waku. Tondũ kũu njĩrĩirwo magai Ngoro yakwa gakenagĩra. Ithi Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Ũtonga wakwa nĩwanjĩrire, ndĩwetanĩrĩre thĩna ũmĩrĩru. Na ũkĩnjĩra ona mathĩna, kũrekera mothe ngĩwĩtaga baba. Tondũ nĩguo onire arĩ wega kĩreke ngwarĩrie. Tũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Tũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba, tũkĩnyuagĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Haleluya. Atungatĩri othe nĩ moke haha na ũnengererie ndibei, ndĩrenda moe metha-inĩ yakwa. Wachungaji wote tigo our bishop, bishop elect Reverend Lecho Wangari Kuria Githire John wa Nding'ori, ũcio nĩ twamũtwarĩra. Ndĩrenda atungatĩri mũke haha. Nĩ ngũnyita wega Pastor Dan, ndikũinaina ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ndiĩkĩte ũru, ndiĩhĩtie. Atungatĩri othe, ona wakorwo wĩ wa kanitha ũngĩ na wĩ mũtungatĩri, ndũkaigue wĩ thĩna, as long as ũhunjagia Jesu Kristo no koiga nĩ mwathani. Mũke mwambĩrĩirie kuoya ndibei haha, mũgate mũgathi kuoya harĩa he mami wanyu. Nĩ ũkũmũnengerete woya ndibei, mũgate ũgathi kuoya harĩa he mami wanyu. Njũĩ nĩ mũnogu. Atungatĩri othe, ndũkaigue wĩna thĩna angĩkorwo ndũrĩ na thamiri ya mwĩcuko. Ithuĩ tũtikoragwo na mũthutũkanio wa iruka. Woya ndibei haha mũtungatĩri, ũgathiĩ ũkagĩra mũgate he mamu wanyu. Ĩyo nĩ mĩheehũ yanyu na Iburahĩmu. Ugai mĩheehũ ya Iburahĩmu nĩ kari. Ingĩrai tu, tigai gwĩtigĩra. Haya, mũgate mwathi mũka kwĩ mamu wanyu, na mũtikoe na mĩheehũ ta ya Pastor Ibrahim ĩraiguĩka nginya harĩa mũico. Wakarecho, mwathani arogocwo. Na nĩ ũndete kawĩhĩtie. Bwana asifiwe sana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thakame ĩyo na mũgate ũcio atungatĩri aya manyitĩte, reke ngwatanĩro ĩtũũre wĩra-inĩ waku Ngai. Makiumagaria kiugo gĩaku twaranaga hamwe nao. Arĩa tuohithanĩtie Ngai wakwa mwathani wakwa, tũũra ũtuohithanĩtie na wendo ũrĩa wa ma. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrotwaranaga hamwe na inyuĩ mũthenya na ũtukũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Mũtikiamũkĩre. Pastor Dan wike haraka rĩu ndigĩtie hanini kũrekia. Nĩ nogaga narua tondũ ndutaga wĩra mũritũ, nĩ wĩra wakwa no kũrathima andũ. Bwana asifiwe sana. Andũ acio angĩ tũkwambĩrĩria na andũ arĩa menja, na atungatĩri mwĩbange wega, mũtigaikare thĩ nginya andũ aya marĩkie kwamũkĩra. Mũrũgame haha ũguo mũrangĩre wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndoiga atungatĩri othe, na harĩa angĩ nderwo athĩka moima gũkũ atumia mekũ. Ndeta atungatĩri othe, hatarĩ atungatĩri njagũrĩte, ona kana nĩ akũrinũ kana nĩ andũ a mĩthemba yothe. Bata nĩ ũkorwo ũtungataga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo ndirĩ ndahingĩrĩria. Na angĩkorwo wendaga kũ join Theophilus ũtungate hamwe na ithuĩ, ona wĩna kĩremba tũtikoragwo tũhingĩrĩirie. No ũngĩaga kwamũkĩra tũtirĩ ngwatanĩ, tũtirĩ ngwatanĩro. Ũguo andũ arĩa menja othe maheo raini nĩgetha moke mambĩrĩrie kwamũkĩra, nĩgetha njoke ndĩmwĩre igongona rĩu rĩngĩ twarĩkia kwamũkĩra. Ũmũthĩ tũtigũikara mũno, nĩ njũĩ nĩ mũrugĩte cabaci mĩciĩ, kwĩna ageni maramũcerera na maũndũ mothe nĩ mega. Tũtigĩtio igongona rĩngĩ rĩmwe, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia. Mwathani witũ rĩrĩa anyiti akĩendio ya nĩ Judasia gĩtuĩrwo cira ũtarĩ kĩhoto kana ũira thaa kenda rĩrĩa Jesũ aigire Eloi sabakithani na Ngai wakwa nĩ wandiga ĩ Mwathani witũ rĩrĩa anyitirwo akĩendio mbia nĩ Judasia gĩtuĩrwo cira ũtarĩ kĩhoto kana ũira thaa kenda rĩrĩa Jesũ aigire Eloi Eloi lama sabakithani na Ngai wakwa nĩ wandiga. Na ciana mũgacioera na arua ũkoera kana gaku na arua Ĩ makĩanĩrĩra mwambei mũtharaba igũrũ Pilato akĩoya maĩ agĩthamba ndakae kũgĩa ngwatanĩro thaa kenda rĩrĩa Jesũ aigire Eloi Eloi sabakithani na Ngai wakwa nĩ wa ĩni makĩanĩrĩra mũtharaba igũrũ Pilato akĩoya maĩ agĩthamba ndakae kũgĩa ngwatanĩro thaa kenda rĩrĩa Jesũ aigire Eloi Eloi lama sabakithani na Ngai wakwa nĩ wa ĩni kamũgũnda-inĩ nĩ waoeire arĩ na kĩeha agĩthithina thakame ya andũ athino thaa kenda rĩrĩa Jesũ aigire Eloi Eloi lama sabakithani na Ngai wakwa nĩ wandiga. Nĩo Petero oire rũiyũ nake agĩtinia ndungata ya mũthĩnjĩri gũtũ thaa kenda rĩrĩa Jesũ aigire Eloi Eloi lama sabakithani na Ngai wakwa nĩ mwandiga. Mwathani akĩra Petero cokia rũiyũ rwaku kĩringa kĩama gĩcokia ndunga thaa kenda rĩrĩa Jesũ aigire Eloi Eloi lama sabakithani na Ngai wakwa nĩ wa ĩni Mwathani akĩra Petero cokia rũiyũ rwaku kĩringa kĩama gĩcokia ndungata ĩyo gũtũ thaa kenda rĩrĩa Jesũ aigire Eloi Eloi lama sabakithani na Ngai wakwa nĩ wa ĩni Jesũ atuĩkana bũrũri wothe ũgĩthingitha mũthigari ũrĩa wamũikarĩtia kiuga na maoima mũrũ wa Ngai thaa kenda rĩrĩa Jesũ aigire Eloi Eloi lama sabakithani na Ngai wakwa nĩ wandiga. Ĩni nĩ mũraika wakorire Johana na akĩmũtwara andũ kĩrĩma-inĩ igũrũ thahabu njega mũno athigithia mathuthĩtwo na kiki na ngoikoni. Nĩ ũraihu wa itũũra rĩu na wariĩ no ciganaine ona kũraiha na igũrũ ona kuo no ciganaine itũũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno athigithia mathuthĩtwo na kiki na ngoikoni. Itũũra rĩu na wariĩ no ciganaine ona kũraiha na igũrũ ona kuo no ciganaine itũũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno athigithia mathuthĩtwo na kiki na ngoikoni. Nĩ mũraika wakorire Johana na akĩmũtwara andũ kĩrĩma-inĩ igũrũ itũũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno athigithia mathuthĩtwo na kiki na ngoikoni. Mũraika rĩ na mũrangi wega mũno wa thahabu ũcio mũraika gĩthima itũũra na mũrangi ũcio itũũra rĩakĩtwo thahabu njega mũno athigithia mathuthĩtwo na kiki na ngoikoni. Mũraika rĩ na mũrangi wega mũno wa thahabu mũraika gĩthima itũũra na mũrangi ũcio rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno athigithia mathuthĩtwo na kiki na ngoikoni. Nĩcio ciegemete itũũra nakĩo kĩng'ang'a gĩa itũũra kĩahenagia ta gĩcicio itũũra rĩu rĩakĩtwo ngoikoni athigithia mathuthĩtwo nĩ akiki na ngoikoni. Kweri mũndũ to ĩna ndoĩ ndoĩ ti wega atũire itoĩ na ndioĩ ndioĩ na ndiomenyaga atĩ ndiũĩ na kweri mũndũ toĩ ndoĩ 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 atũire itoĩ na ndioĩ ndioĩ na ndiomenyaga atĩ ndiũĩ. Nĩkathĩinia matu-inĩ nake Caitani na gambatia magatana kangĩmĩinia na kweri mũndũ toĩ ndoĩ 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 ti wega ndatũire itoĩ na ndioĩ na ndiomenyaga atĩ ndiũĩ na kweri mũndũ toĩ ndoĩ ndoĩ ti wega ndatũire itoĩ na ndioĩ na ndiomenyaga atĩ ndiũĩ. Wĩrwa gĩkuũ nĩ Jesũ Caitani endaga kũrengarenga igagatwarwo kweri mũndũ toĩ ndoĩ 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 ti wega ndatũire Ndatũire itoĩ na ndioĩ ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ na kwari mũndũ toĩ toĩ na ndoĩ ndoĩ ti wega ndatũire itoĩ na ndioĩ ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ. Tũtikainũka matu-inĩ na kwari mũndũ toĩ ndoĩ ndoĩ ti wega ndatũire itoĩ na ndioĩ ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ na kwari mũndũ toĩ ndoĩ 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 ti wega ndatũire itoĩ na ndioĩ ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ. Gĩikaro gĩakwa matu-inĩ na mũtheru nĩamenyire gĩtigarĩtio hanini na kwari mũndũ toĩ ndoĩ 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 ti wega ndatũire itoĩ na ndioĩ ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ na kwari mũndũ toĩ ndoĩ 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 ti wega ndatũire itoĩ na ndioĩ ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ. Nĩkuo kũmenyerera mwana ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire nawe kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera mwana ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire nawe. Nĩkuo kũmenyerera mwana ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire nawe rũtiria maya kwĩthima yakuona ya kwĩrigwo wĩthime ũmenye kana nĩguo mũtheru agũtaare rũtiria maya kwĩthima yakuona ya kwĩrigwo wĩthime ũmenye kana nĩguo mũtheru agũtaarage. Jesu nĩabatairio nĩ ũtheru. Wĩra mũtheru arĩkia wĩra theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũkamũna gĩtĩ-inĩ gĩake gĩthamaki. Wĩra mũtheru arĩkia wĩra theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũkamũna gĩtĩ-inĩ gĩake gĩthamaki. Igatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria ona waga kwĩmenyerera wĩra mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ acio nĩ igatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Waga kwĩmenyerera o mũtheru ndarĩ hamwe na irimũ. Twarĩkia wĩra Atongoria theru nĩguo tũinũke Mũciri mũgĩ tũkamuona Gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa thamaki Ĩra nĩ mũira wa ngoro iria Twendete mwathani na maitharĩ kanja Mũtigeni na wathĩki Twĩrĩgĩrĩire kĩrathimo. Oi. Athuri atumia na anake airĩtu na ciana iria nini arĩa othe tũrathiĩ rũgendo rĩmwe twĩita Joshua na Joshua kĩrũgama kĩhĩta Niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarĩ a Ngai nĩ Joshua kĩrũgama kĩhĩta Niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai oigoro ona inyuothe mwarĩ a Ngai. Aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo nĩ Joshua kĩrũgama kĩhĩta. Niĩ na nyũmba yakwa yothe Tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarĩ a Ngai rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ Aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ. Akanĩrĩ indo ciĩkĩrumi ciatũmire anake moragwo arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkuĩra njĩra ta nyamũ. Akanĩrĩ indo ciĩkĩrumi anake moragwo arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkuĩra njĩra ta nyamũ. Joshua kĩrũgama kĩhĩta Niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarĩ a Ngai Joshua kĩrũgama kĩhĩta Niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarĩ a Ngai. Haya, haya, haya. Arĩa tũrathiĩ rũgendo eheria ikĩrĩa gĩthau gũtiga tũmeicario tũninanĩrio hamwe nakĩo. Arĩa tũrathiĩ rũgendo eheria ikĩrĩa gĩthau gũtiga tũmeicario tũninanĩrio hamwe nakĩo. Joshua kĩrũgama kĩhĩta Niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarĩ a Ngai rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ Aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ. Joshua kĩrũgama kĩhĩta Nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarĩ a Ngai. Aya. Niĩ njathĩrĩirie kabirũ karathi mũrũngarũ akoro ciarĩ atheru no hakirie kwambata Karathi mũrũngarũ akoro ciarĩ atheru no hakirie kwambata. Niĩ marũri nĩ moneku Twetereire mwathani na mũgambo wa coro no hakirie kwambata. Niĩ marũri nĩ moneku Twetereire mwathani na mũgambo wa coro no hakirie kwambata. Njathĩrĩirie kabirũ Ĩkarathi marũngarũ bakara ciarĩ arĩa atheru akirie kwambata. Mũndũ mũũgĩ nĩamenye akirie kwambata. Niĩ matukũ maithirĩro ĩno maya tũrĩ namo. Niĩ mũndũ mũũgĩ nĩamenye akirie kwambata. Niĩ njũthĩrĩirie kathirũ ĩkarathima ngoro ngoro cia arĩa atheru akirie kwambata. Mũndũ mũũgĩ nĩamenye akirie kwambata. Niĩ matukũ maithirĩro ĩno maya tũrĩ namo. Mũndũ mũũgĩ nĩamenye akirie kwambata. Niĩ njũthĩrĩirie kathirũ ĩkarathima ngoro ngoro cia arĩa atheru akirie kwambata. Mũndũ mũũgĩ nĩamenye akirie kwambata. Niĩ njũthĩrĩirie kathirũ ĩkarathima ngoro ngoro cia arĩa atheru akirie kwambata. Nĩgũthiĩ nĩgũthiĩ. Hallelujah. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Nĩ tũharĩriei, nĩ mwĩharĩirie tũgoce Ngai bado kana nĩ mũnogete? Nĩ mwĩharĩirie tũgoce Ngai kana no mũnogete? Tũrĩ o bado. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Atĩ Paũlũ andĩkĩire kanitha Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa rama, nacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao kamwenda. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho ngwatanĩro yotũra na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho ngamuoera ngwatanĩro yotũra na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra. Nĩ tũkũgoca ĩra ũcio mũriganĩtie no tũkũina. Ndaria kĩrathimo igũrũ wa igongona rĩrĩ twarĩkia kũruta na ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndarĩathĩrĩria hinya wa ũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ tũtingĩiga andũ mũno tondũ no harĩ na gacabaci gagwetereire mũ na no harĩ na andũ magwetereire kĩ kana tiguo? Bwana asifiwe sana. Taikarai thĩ hanini. Atungatĩri indo ici mũticioe mũneane kũu gatagatĩ-inĩ itigacoke wabici harĩa igũkinya ikinye. Icio nĩ nyamũre. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthiĩte wega na Ngai witũ nĩ atũrĩithĩtie na agatũmenyerera na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atungatĩri othe ta rũgamai a gũkũ Theophilus, rũgamai o harĩa mũndũ arĩ. Na moke haha mbere. Nĩ njũĩ twĩ nao moimĩte Naikuru, kũrĩ moimĩte Nanyuki, kũrĩ moimĩte Mutaria Machakos County, kũrĩ moimĩte Kawangware. Ĩkĩrai kanitha ũguo o harĩa mũndũ arĩ. Mwambararie moko manyu na igũrũ muge nĩ twamũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩ tũmwendete. Ndirona atungatĩri othe nginya 44 ndiramona. Agĩthirai 44 siwaoni. Anjatha-inĩ mekuo. Rũgamai haha ũguo muonekane wega, mwambarĩrie kĩrĩndĩ gĩkĩ moko muge Ngai nĩ amwendete na Ngai amũrathime na mũtũre wega-inĩ wa Ngai. Rekei tũtungate twĩ hamwe na tũtũrie ngwatanĩro. Mahũrĩre iruhĩ. Na inyuĩ igai nĩ tũmwendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na inyuĩ mũtiuge ameni. Amen. Mũtige ikare thĩ. Amen. Ithenya-inĩ rĩa ngeithi cia tungatĩri na mũtungatĩri wĩ haha mũgeni erĩ, ngwendaga mũrũgame brother, ũke haha ũgeithie andũ na ũmere ũrĩa wĩtagwo, mwĩna mwarĩ wa ithe witũ ũcio ũngĩ o rĩtwa tu, mũhe microphone arũgame ithenya-inĩ rĩa tungatĩri, geithie andũ. Kanda atigirwo. Bwana asifiwe. Nĩ niĩ tararia ko gatararia? Nĩ Bwana karaiguĩka. asifiwe. Bishop na mam ndĩnyihĩtie mũno na kanitha wothe wa Theophilus, nĩ ngwenda kuoya mweke ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega. Niĩ njĩtagwo Geoffrey Gathima, ndungataga na kanitha wa Anglican, na Bishop na mam nĩ arata akwa, makĩ-invite ũmũthĩ nĩgetha njũke tũthome na inyuĩ. Na nĩ ndungatĩtwo hamwe na tũgũtwarana hamwe ta ũrĩa Mwathani angĩtũhotithia. Amen. Geithia kanitha wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo mũtungatĩri Reverend Captain Margaret wa Ngũngi, na nĩ honokete na Kristo wa Ngai akanjĩrĩra kĩheo kĩa muoyo. Na kanitha wa Anglican Diocese of Meru no ngaikara Murang'a, na Bishop na mam nĩ arata aitũ na magakĩ invite mũthenya wa ũmũthĩ tũke tũ celebrate gũkua gwa Kristo hamwe na inyuĩ, na nĩ ndamwenda na nĩ mwangenia na mũrĩ amagegania. Ngai amũrathime. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Mere irathimwo nĩ Ngai. Ona mũngĩtuĩka itũ tũrĩ mũkenagia makĩria. Nĩkĩ hau mataroiga na gĩkeno? Ona mũngĩtuĩka itũ tũrĩ mũkenagia biũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Rũgamai na igũrũ, ũnyite sadaka yaku ũguo, ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi ũguo, mũhothi waku, nĩ ihinda rĩa kũhotha. Ũmũthĩ tũtikũiga andũ mũno, nĩgetha andũ mathiĩ kũrĩ marainũka icagi-inĩ, kũrĩ marathiĩ matũũra matiganĩte, kũrĩ mena ageni, na tũtingĩtuĩka ignorant ũndũ-inĩ ũcio, na tondũ nĩ mwathĩkire tũtibatiĩ kũmũiga, kana tiguo? Kana tiguo? Ngai kaya mekwendaga kũrara matiretĩkia, kana tiguo? Bwana asifiwe sana. Rũgama na igũrũ, ũnyite sadaka yaku ũguo, gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi, ũrehe ithandũkũ-inĩ rĩrĩ. Waruta ũgoka ũrehete, waruta ũgoka ũrehete, wathura wona wathura, wathurĩra Ngai ĩrĩa nyinyi ũgoka ũrehete, wathura ĩrĩa nene ũgoka ũrehete, na Ngai no ekũgo kĩrĩa ũgũthura werehe, nawe wathurĩrwo ndũkorie. Arĩa marahũthĩra namba cia thimũ mahũthĩre 0721 237 982, 0722 470 544, kana 0720 44 34 64, kana paybill number 400 1981, na arĩa marahũthĩra account number ya kanitha. Ngai amũrathime. Tũngĩhetwo rwĩmbo tũgoce tũkĩhothaga tũkĩrutaga icunjĩ citũ cia ikũmi. Ndakũhota Mwathani tondũ nĩwe mũnjũmbi, nĩũteithagia ngoro yakwa ĩrĩa rĩrĩa andũ mandiganĩirie ngoragwo hamwe na niĩ. Nĩ ndakũhota nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩ ndakũhota Mwathani tondũ nĩwe mũnjũmbi, nĩũteithagia ngoro yakwa ĩrĩa Ndakũgaca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Thank you, thank you, thank you. Nĩ tũthiĩte wega ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ tũthiĩte wega na hau tũkinyĩte nĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ ũrathime kĩrĩa waruta, wĩre Ngai kĩrĩa ndaruta ndaruta tondũ nĩ ũhotithĩtie. Igongona rĩrĩa ndaruta tondũ nĩrĩo ũhotithĩtie. Igongona rĩrĩ ndaruta ndaruta tondũ nĩwe ũhotithĩtie. Niĩ njũĩ ndahanda kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ njetereire kũgetha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuĩ ta ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai twaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici, arĩa marutĩte thimũ-inĩ, arĩa marutĩte account number-inĩ, paybill number-inĩ, othe arĩa marĩ bũrũri wa Kenya na marĩ mabũrũri ma nanja, ndaria kĩrathimo na wega wa Ngai ũmũigane. Ugai ameni. Nĩ njũĩ nĩ mũkĩte mũrĩ na mabataro, nĩ kũrĩ andũ marokĩte mena mabataro matiganĩte, na nĩ ihinda rĩa kũhoera mabataro. Tũcokie mwaro kũrĩ maitũ wa kĩgongona, ahoere mabataro maitũ mo, kana tiguo? Mwĩrei karibu mamu, mũtikĩhũre rũhĩ oke nĩgetha ahoere mabataro maitũ, nĩgetha tũrĩkie. Ũmũthĩ nĩ ngwendaga tũrĩkie gatene nĩgetha andũ makinye mĩciĩ tene tondũ no holiday, kana tiguo? Karibu Reverend. Riganĩtie nake mwĩre mwathani agocwo. Geithio ũcio wĩ thutha waku mwĩre nĩ ngwendete na wendo wa Jesu Kristo. Geithio ũcio ũngĩ mwĩre ĩko wega nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Twacokia ngatho Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe rĩa gũkorwo tũkĩigua kiugo gĩaku na igongona rĩu wateithia ndungata na ngombo ya wĩra waku our Bishop John Githiri Watũma igongona rĩrĩ rĩrutĩke o ũrĩa ũkwendete Ngai. Twakũhe ũgoci wothe, twakwambararia na twakũnenehia, nĩ tondũ nĩwe watũhotithia Ngai na nĩwe weka maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario na rĩnenehio. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũhe ihinda rĩu nĩ wega, na watha roho waku mũtheru, watha ũtatũ waku mũtheru, wakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, tũtingĩoerera arĩ ũndũ wa kawaida. Twakũhe ũgoci wothe, twakwambararia, twakũnenehia na twagũthathaiya nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega, ũhoere, ũcokie ngatho tondũ wa igongona rĩa ũhako wa maguta, igongona rĩa meza ya Bwana. Ũcokie ngatho nĩ igongona rĩa kiugo, nĩ igongona rĩa gũthathaiya, tũkĩmwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Thengio nĩ tondũ wĩ Ngai, thengio nĩ tondũ woguo wahotithia gũkorwo ngĩnyua thakame ya Jesu Kristo na mwĩrĩ wa Jesu Kristo ũrotũma ũrute wĩra ũrĩa wa watha ũrute rũciũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ igongona rĩa ũhako wa maguta. Maguta nĩ marĩ hinya wamo wa gũtuanga macoki mothe ma ndaimono. Ũndũ ũcio macoki mothe na magongona mothe manahandwo igũrũ rĩakwa, kana hihi magongona manyumaga thutha nĩ tondũ wa ma family altars, generation altars, ndĩtigithũkanĩtie namo, na ngauga maguta macio tondũ mena hinya wa ũtatũ mũtheru mathamake igũrũ rĩaguo. Naguo mwĩrĩ wa Jesu Kristo na thakame ĩyo ya Jesu Kristo ndanyua na mwĩrĩ wa Jesu Kristo ũrĩa ndarĩa, Ngai mũtũra muoyo, thakame ĩyo ĩtherie ĩnyamũre thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Ndahoya tu mwĩrĩ ũcio wa Jesu Kristo ũhũnie ngoro yakwa Ngai, ndagũthaitha ũhũnie na ahũni ya ũũgĩ na ũmenyo, gũkũmathia, gũkũnyotera, gũkwenda. Mwĩrĩ ũcio kana meza ya Bwana ndarĩkia kũmĩrĩa, ũmĩteithie mũtũra muoyo thĩinĩ wakwa, nĩgetha ĩriũkie kĩrĩa gĩothe kĩrakuĩte gĩakwa, ĩriũkie wendo witũ nawe, ĩriũkie gũkũnyotera, ĩriũkie gũkũmatha Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thakame njigũ, nĩ thakame theru, thakame ĩna hinya. Ũndũ ũcio ndetĩkia nĩ thakame ya Jesu Kristo yarĩkia gũtonya thĩinĩ wakwa, ĩriũkie uhusiano wangu na wewe mfalme, nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndakũgoca na ndakũnenehia nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo na nĩ wagĩrĩire kwambarario. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩnenehio na rĩambarario thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya na ndacokia ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Mũrũthi wa Juda ũka ngoro, Mũrũthi wa Juda ũka ngoro, Mũrũthi wa Juda ũka ngoro yakwa, ũka ũndathime. Ngwendaga tũhoe nĩ tondũ wa mabataro, reke tũikare thĩ hanini tũkĩrĩkĩrĩria. Rĩngĩ wĩ hau na ndũkoretwo ũkĩigua wega, twĩtĩkanie. Rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa ndaheo nĩ bishop. Tũhoe nĩ tondũ wa andũ arĩa mataraigua wega. Kũrĩ andũ maukĩte kana mokĩte na ciana ciao ikoretwo itekũigua wega, imwe ci thibitarĩ, imwe ikoretwo igĩthiĩ therapy. Ũkai nĩgetha tũkorwo tũkĩhoya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩgetha tũtikaume haha ũke wabici ũtwĩre nĩ nyuma na thĩna tũkwendaga kũhoera. Tũrahoera mĩrimũ ndagĩka-inĩ ici. Ĩhĩ, rũgama ituo haha, rũgama ituo hau haha, ambatĩra igũrũ. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza Yesu, anaweza Bwana. Anaweza Bwana, anaweza Bwana. Angĩkorwo wĩ haha na wĩ mũrwaru, hutie harĩa harwaru. Angĩkorwo nĩ mwana, ũkanyite wega, ũhutie harĩa harwaru. Twĩtĩkie Ngai mũtũra muoyo na Ngai mũtheru na Ngai mũnene. Ndatĩa rĩtwa rĩaku, ndagoca rĩtwa rĩaku, na ndarĩnenehia rĩtwa rĩaku. Ti kwagĩrĩra njagĩrĩire mũno ĩndĩ nĩ tha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya Jesu Kristo. Ndahoya nĩ tondũ wa andũ aya aku marũgamĩte kĩgongona-inĩ. Ambarariai moko manyu na igũrũ, marehe mabataro mao na kũrĩ we Ngai. Na tondũ ũroiga kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya mũtũra muoyo, nĩ kĩhonanagia. Hinya wothe wohonio ũhithĩtwo ũhitho-inĩ waku. Na tondũ nĩ ũtwĩtĩkĩirie na nĩ ũtũhete hinya na wathani kũingata mĩrimũ ĩno na kũmĩatha ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ. Ndahoya kũrekerwo mehia na mawaganu makwa nĩgetha igongona rĩrĩ gũkinyĩrĩre. Ndahera mehia na mawaganu ma ndungata ici cia mũhĩrĩga wa Sara na cia mũhĩrĩga wa Ibrahimu. Ndahera mawĩhia na mawaganu mao. Ndamatherithia na thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndarĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wao ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, ngĩmĩatha yume thĩinĩ wao. Mĩrimũ ĩno gũtiramakania nĩ marĩtwa marĩkũ, gũtiramakania ĩtagwo atĩa, ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ nĩ kũmĩrutũrũra ndamĩritũrũra kũhetũkĩra hinya wa kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ndamĩatha yume thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaharagania mĩbango yothe ya ndaimono, ndahurunja mĩbango yothe ya ndaimono harĩa hothe mahutĩtie. Ndathereria hinya wa thakame ya Jesu Kristo, ndathereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndathereria ũhonio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Mũriũ na rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ndathereria ũhonio, mũkĩrai kũhona ũcio wĩtĩkĩtie thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndathereria ũhonio, ndathereria ũhonio, ndathereria ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakũgoca na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ mwega na wĩ mũtheru. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mũtheru. Twanyitanĩra gwĩtĩkania rĩngĩ kũrĩ arĩa me haha na arwaru ao me mĩciĩ kana me mathibitarĩ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku harĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega. Ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega harĩa marĩ, ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo na ndathĩrĩria ũhonio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtugi waku ũthamake, kiugo gĩaku gĩthamake, na hinya waku ũthamake, na ũhoti waku ũthamake. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, nayo mĩrimũ ĩyo tondũ ndamĩerekeria kusimu ndĩkae kuma thĩinĩ wao ĩkore andũ arĩa marĩ kanitha-inĩ, arĩa marĩ kanitha-inĩ othe nginya arĩa marĩ njambararia moko manyu. Ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo. Athuri aya, atumia, anake na airĩtu, twana twa tũhĩ na twana twa tũirĩtu, othe ndamakunĩka na thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo. Mĩrimũ ĩno ndĩkamakore, ndĩkamũnyite hamwe na njiarwa cianyu. Ciana iria citũ ci mathukuru, boarding schools, twacikunĩka na thakame ya Jesu Kristo, itigakorererwo nĩ mĩrimũ ĩno. Twamĩirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ona arĩa nĩ day scholars na me mĩciĩ, ona arĩa twĩ nao kanitha-inĩ, arĩa me online, arĩa me TV-inĩ, twamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo na kũmetĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndakũgoca na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Amũkĩra ũgoci. Arĩa me haha tumũra kanua wĩre Ngai nĩ wega, na ũmwĩre nĩ wega, na ũgwete mũrimũ ũcio uma naguo wĩre Ngai thengio nĩ kũhonia mũrimũ mũna. Ũrogocwo na wambarario nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩnenehio na rĩtwa rĩaku rĩambarario thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ O ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Arĩa me haha mbere, hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega na mũikarae thĩ. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Tũkĩheagwo rwĩmbo rũmwe hau nĩgetha tũhoere acio angĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ. Amen. Ingĩhe mũndũ wĩ gũkũ na nĩ tũramwĩrĩte oke na ibataro rĩna, oke nĩgetha tũkorwo tũkĩhoya. Mũndũ tũrarĩ na appointment nake roigĩte na ibataro rĩna, mũke nĩgetha tũkĩhoe. Mũndũ wĩna ibataro. Thank you. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo nĩ gũtũhotithia igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ona kũrĩ ona mbara na moritũ marĩa mothe maima ho, hinya waku nĩ wahotana, kiugo gĩaku nĩ kĩahotana, nĩ tondũ wĩ Ngai. Twakũhe ũgoci, twakwambararia, twagũthathaiya na twakũnenehia. Ũrogocwo mũno na wambarario na ũtũgĩrio nĩ tondũ wĩ Ngai. Twanenehia uge waku na rĩtwa rĩaku nĩ tondũ rĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Ũrotũra wambararĩtio igũrũ na thĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahoera arĩa matoima kanitha-inĩ nĩ tuma nao live mwena wa YouTube na mwena wa Facebook na mwena wa television. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndaneana arĩ na ariũ ithe witũ arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai na ndaria tha cia Ngai, ndaria wĩhokeku wa Ngai na hinya wa Ngai igũrũ rĩao. Ũromaririkana na ngagũcokeria ngatho ithenya-inĩ rĩao nĩ arĩa ũteithagia gũkorwo atĩ nĩ wĩkĩraga thimũ ciao mahinya, kana nĩ mahinya hĩndĩ ĩrĩa marabatarania data nĩwe ũthamakaga, rĩrĩa marabatarania credit nĩwe ũthamakaga, rĩrĩa marabatarania gũcharge thimũ ciao nĩwe ũthamakaga. Amũkĩra ũgoci nĩ kũmahe thimũ njega cirahota maigue kiugo gĩaku, arĩa matarĩ mahotithie njĩra ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩgetha andũ aku makinyĩrwo nĩ kiugo gĩaku. Ũrogocwo na wambarario. Kĩra o mũndũ arũgame na magũrũ make na igũrũ, warie kiugo gĩa kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ Theophilus Media Limited. Rathimithia Theophilus Television na ũmĩhoere, ũmĩthaithanĩrĩre na wĩre Ngai atũtware region iria ingĩ ciothe arenda gũtũtwara nĩ tondũ wa hinya wake. Tumũra kanua gaku ũrathimithie Theophilus Television na kũrĩ Ngai. Jehova nĩ ndakwambararia, Jehova nĩ ndakũgoca, Jehova nĩ ndatĩa rĩtwa rĩaku, ndatĩa uge waku, ndanenehia uge waku, ndatũgĩria uge waku Ngai. Thengio nĩ tondũ wa Theophilus Television. Ndamĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, nĩyo ĩtũmĩte andũ aya magoka tondũ nĩyo ũrahũthĩra. Nĩko gatarũ karĩa wĩ thĩinĩ wako ihinda rĩrĩ, andũ aku maigue kiugo, makinyĩrĩrwo nĩ kiugo me kwao mĩciĩ, me mawĩra-inĩ, me barabara. Ngai mũtũra muoyo, ndarathimithia Theophilus Television na kũrĩ we gũtirĩ mũguo wa mbara ũthagathagĩirwo Theophilus TV ũkũhotana. Tũromĩirigĩire na thakame ya Jesu Kristo, tũromĩkĩrĩire rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, tũtheremie no tũkinyie harĩa hangĩ ũrenda nĩ tondũ wa hinya waku, nĩgetha kiugo gĩaku kĩhunjie thĩ yothe nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru. Ngai, twagũthathaiya na twakũnenehia, twakwambararia na twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarario, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrio na rĩtwa rĩaku rĩnenehio nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũtugi-inĩ waku na tha nĩ ciaku Ngai, ngakũgoca ngakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũroririkana nginya aruti a wĩra, thengio nĩ wĩra ũyũ mwega maruta, ona wĩra ũrĩa wothe marutaga Ngai ndaũrathimithia na kũrĩ we meke wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ. Twĩre mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtue magerio-inĩ, no gũtũnĩkĩrie tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen, amen. Tũtanarĩkĩrĩria rĩngĩ wĩ hau na no wende kũhonoka, arenda kũhonoka, ĩ ena ibataro, wĩtagwo atĩa? Kei tũikare thĩ hanini, ĩ ndagũtĩĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩno nĩ ndungata yoimĩrĩte gwĩtigĩra, ena ibataro rĩake, mũkũri ũkũraga, ndagũthaitha atumũra kanua gake uga ũmũkũre njohi-inĩ, nĩ ũkũraga, nĩ ũkũraga, hatirĩ nganja, nĩ ũkũraga. Twamũneana na kũrĩ we mũtũra muoyo, nĩ tondũ nĩ wĩiguaga. Twaneana Henry Waithaka na kũrĩ we, ndatherithia mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo, ndatherithia mwĩrĩ wake na thakame ya Jesu Kristo, ndatherithia mwĩrĩ ũyũ na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ nĩ akũranĩte nĩ muohe, tondũ uga arenda kũhorithanio mũtũrĩre wake na acoke aninĩrwo kĩgongona kĩa njohi. Na tondũ ithuĩ tũtingĩhota, no Ngai we ũhotaga. Ngai wa mũtumia wa Manoa nĩwe ndakaĩra, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndathĩrĩria maroho mothe mathĩrĩirio kũrĩ Henry Waithaka ma nyota ya njohi mathũkie mũtũrĩre wake. Ndaimono icio nĩ ndaciharagania, ndaimono icio nĩ ndacihurunja. Ndatherithia mwĩrĩ ũyũ, ndawathĩrĩria ũkũũri, ndawathĩrĩria thakame ya gatũrũme, ndawathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai mũtũra muoyo nĩ tondũ wĩ hinya. Magongona mothe mahandirwo igũrũ rĩgiĩ Henry Waithaka atũre irabu-inĩ na atũre njohi-inĩ, ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ nĩ twaharagania, nĩ tuokĩrĩra, nĩ twahurunja, nĩ tuoha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ wĩ Ngai. Cokera thutha wakwa uge, niĩ Henry Waithaka ndĩ nyarĩrĩ ciaku Ngai, ndoka gũgũkaĩra nĩgetha ũngũre kĩoho-inĩ kĩa njohi. Ndagũthaitha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ninĩra nyota wa njohi, ngũra na ũhũndũrĩre riri waku, theria mwĩrĩ wakwa na thakame yaku, theria meciria makwa na thakame ya Jesu. Ndeneana harĩ we kuma mũthenya wa ũmũthĩ, we tondũ nĩ ũrĩ hinya ũngarũrĩre mũtũrĩre. Ndagũthaitha nyotora mwĩrĩ wakwa na thakame ya Jesu Kristo na mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Nderekereria guoko-inĩ gwaku, njũĩ wĩ Ngai, njũĩ wĩ Ngai, nĩ ũgwĩka maũndũ manene. Nĩ ndakũgoca, nĩ kũngũra, nĩ kũndigithũkania na kĩgongona kĩa njohi. Ndetigithũkania na bamĩrĩ citũ nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ nĩ ũreka wega. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndarathima Henry Waithaka na ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria tha cia Ngai na wega wa Ngai na ũnene wa Ngai. Narĩo igongona rĩrĩ ũrotũra ũgocetwo, ũrotũra wambararĩtio, nĩ tondũ ũyũ ndamũgaithĩria ũtungata, ndagaithĩria ngoro ĩno ũtungata wa gũkũhunjia Ndetĩria mahĩndĩ maya hinya, ndetĩria nyama ici hinya, ndarahũra roho wake ũrĩa wakuire, ndarahũra roho wake, ndamwathĩrĩrie roho ũngĩ mwerũ wĩna ũthingu na ũtheru thĩinĩ wake, na ũtungata mwerũ na hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahitha kanitha waku thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ hau na no wende kũhonoka, mũndũ ũkwenda gũcokerera Jehova Ngai, ngĩtũhoe tondũ arĩa marĩ online rĩngĩ kwae gũkorwo nĩ harĩ Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ aya marĩ online mekwenda kũhonoka, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa roho mũtheru. We wĩ hau rĩngĩ ũratwĩrorera TV-inĩ kana wĩ mwena wa Facebook kana YouTube na nĩ ũkwenda kũhonoka kana gũcokerera Jehova Ngai, cokera thutha wa kuuga Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, ndĩ mwĩhia, ndĩ mwaganu na nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ na moru na matagĩrĩire. Theria na thakame yaku na nĩ ngũthera. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ kũngarũrĩra mũtũrĩre. Nĩ ndoimbũra na kanua gakwa atĩ we wiki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩwe mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndacokia ngatho nĩ arĩa mahonoka marĩ TV-inĩ na marĩ online. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa roho mũtheru. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wow, Ngai witũ amũrathime. Tũtanarĩkĩrĩria nĩ tũrĩ na igongona, nĩngwenda Pastor Dan oe microphone nĩgetha tũtarĩrie. Twĩna igongona rĩa vijana, nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩu. Nĩngwenda Pastor Dan atũtarĩrie anake na airĩtu, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega. Pastor Dan, tamatarĩrie hanini. Thank you, thank you so much ma'am. Kanitha Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Twĩna vijana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Please tũrũgame vijana harĩa hothe tũrĩ. Vijana ikorwo nĩ wĩ kijana, na ngiuga kijana ndauga mwanake, mũirĩtu, rũgama harĩa hothe ũrĩ, rũgama. Na kuria nĩ njũĩ ũrahoria microphone to uri woka no ngũgũcokithia. Ndĩreta. Amen. Bwana asifiwe. Na vijana wangali hata wale ambao wako nje, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kuwa na vijana ndani ya nyumba ya Mungu. Mutikiguhĩrĩrie na ihenya na nĩ you are young, you can run. Mugire haha, mugire haha. Nĩgetha ũrĩa tũkwaga haha tũkamũkora kwa vijana. Nĩ agatwĩra nĩkĩ areka kũu. Bwana asifiwe. Na nijue Ngai nĩ egũtũrathima. Thank you, thank you. Kimbieni hivyo kwa kiharaka. Asante. Wako nje najua unaweza kukimbia kwa kiharaka nigetha tumuhoere utha kuri aciari to nijue ni kirathimo na nijui ni undu mwega na no kuri maratwirorera online. Thank you so much na nijue Ngai no ekumarathimo. Acheni kujificha, kujeni hata upande huu na ninajua Bwana atawabariki na kuwatenda mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Situpigie vijana wetu makofi mazuri. Iretia kirathimo. Iretia kirathimo. Thank you so much na ni anakega na iretu na nindimendete na ninawapenda sana. Muciari twina ihoya rimwe tondu thukuru ni njui ni irahingwo in 2 weeks time to come na ni njui Ngai witu ni egũtũrathima kwa sababu ya hayo. Wiki ya kuanzia tarehe 26, mark the date 26, ndukiandike handu nigetha ũgakihe kijana rũtha. Andĩka handũ nigetha ũkamũhe ona gacũcũ kau ũgagatũma na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. 26 this month, so ni karibu wiki mbili hivi ama tatu ambazo zinakuja. Kuanzia 26, 27 and 28 will be on Wednesday, Thursday and Friday. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na conference ya vijana Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hayo. Mtigokenerera hata hiyo, mtafurahia. Thank you. Tutakuwa na ibada ya vijana ya siku 3 hapa hapa tu mahali ambapo tulipo, na ninajua Bwana wetu atatubariki. Aciari ona mwarega kuhura makofi, ni nijui no mukamahe ki? No mukamahe rutha. Bwana asifiwe. Wamaima rutha roka thiini wa nyumba ya Ngai hena kuria meguthi na matigukuhoya rutha. Bwana asifiwe. Wamaima ya guku hena kuria megwika atia? Na matihoyaga rutha kuu. Uguo kaba guku urihe thogora wiki atia? Mathie nigetha moke maigue kiugo kia Ngai na marutwo. Nĩ njũĩ nĩ magakorwo mena, tugakorwo twĩna aciari aitũ, our bishop na our bishop nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo twĩ nao na gĩtĩo kĩnene, na nĩ njũĩ no magothe ihinda na moke maranĩrie hamwe na ithuĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima hamwe na macio kwa hizo siku 3. Na last year we thank God tondũ nĩ twarĩ na gĩthomo. Nĩ waririkana nĩ twarĩ na gĩthomo? Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, mũririkana conference ĩrĩa twarĩ nao, ta mũririkanie, mwambie unakumbuka ya last year? Arauga ilikuwa aje? Ilikuwa mzuri. Thank you so much. O ũguo wakenereire, reke na ithuĩ tũgakenera ya vijana arĩkũ. Bwana asifiwe. Ithuĩ tũtiaugaga gũkũ mũndũ no bishop, nĩ tiguo twaugaga hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe. Ĩhĩ, nĩ niĩ ndiaiguaga mũkĩaria harĩa, niĩ no ngũkinyia ũhoro na ngugĩro ha. Twaugaga mũndũ no bishop, nĩ ũrĩa twekaga atĩa? Twaroragwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na agĩtuoneria gacĩra karĩa kega. Rĩu this time round, tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre this time round we nĩwe ũrarora aya. Bwana asifiwe. Na ithuĩ nĩithuĩ tũrarora vijana arĩkũ? Vijana aya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. O kijana nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, nĩ makarĩa, nĩ makanyua, gwa gũkoma nĩ burĩ, na gwĩthamba no tũhũ. Mwathani arogocwo. No gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ tondũ wa vijana ciothe, na nĩ njũĩ ti othe, harĩ ona angĩ marĩ o barabara ũguo, na harĩ ona angĩ maratũthikĩrĩria. O mwanake, o mwanake arĩandĩkithia na ciringi 1000 ĩrĩa akarĩa na akanyua. Ĩyo ti tigiti, nĩ ya kũrĩa na ya gwĩka atĩa? Na ya kũnyua. Athamia kanua biũ, we warĩire cigana hĩndĩ ĩyo? O mũthenya we warĩa cigana? Ithuĩ tũtiarĩire nyingĩ na tũgĩtugwo wega. Ndũreke na ithuĩ tũrĩhe thogora tũtuge aya aitũ, kana tiguo ĩ? Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwega. Tũgũsupport vijana aitũ. Je, tutawasupport? Tutawashikilia? Nĩ tũkũmanyitĩrĩra? Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nĩ igana maratwacua nĩ tũgũsupport vijana aya. Nyonia na guoko, nyonia na guoko. Thank you so much. Onakorwo gaku ge class 1 no ũrĩhe thogora, kana tiguo? Ũngĩona niĩ wakwa nĩ agakinya rika rĩrĩkũ na ndagakorwo ekĩte atĩa, na ndagakorwo ũrĩte. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ maikagia mahiga makĩhũra rika rĩrĩ, na we ona ndarĩ araingĩra natharĩ. Mwathani arogocwo. No thutha wa macio mothe, nĩ kũrĩ na handũ mũndũ akinyaga na hau akambĩrĩria kũgera ruo rwa gĩthemba kĩrĩkũ. Ũguo njĩra njega, rekei tũnyitĩrĩre andũ aya. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ Na tondũ egũtũrathima. tũramanyitĩrĩra rĩ, ambĩrĩriai Pastor Karũrehei. Ũkai mũtũ support. Mũtiũkire nĩkĩ mwangũrĩra maitho Pastor Irũngũ? Ithe ndiakuona guoko igũrũ. Mũtikĩrehe mbia lea. Mwathani agocwo. Pastor Gathu, heherania kũgũrũ ũndutĩre mbeca. Pastor Dania he ciringi 1000 cia youth. Rehei na mũrehe mũtambũrũkĩtie. George Kieri, ugai George Kieri arathimwo nĩ Ngai. Nĩ atũhe ciringi 1000 ĩngĩ. Thank you. Amen. Cia gũsupport vijana. Thank Rehe kĩrĩa you. ũrarehe kĩrĩ gĩothe ona kana nĩ gĩbaũ. Thank you. Thank you so much. Ngai akũrathime, nĩ atũhe 50 bob. Amen. Thank you. Ngai akũrathime. Pastor Irũngũ, Irũngũ. Ngai akũrathime. Margaret, Ngai akũrathime. Amen. Tambũrũkia. Citambũrũkio cigĩrĩre haha. Thank you. Nĩ Ngai kũrĩha akũrathime. thogora. Thank you Naomi, Ngai akũrathime. Amen. Ngai agwĩke wega. Atumia angĩ menyitĩte nĩ thaa cia kũruta mbia, ti thaa cia gwĩciria. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ ngatho Ngai akũrathime na agwĩke wega. Onawe Ngai akũrathime. Thank you. Hata umepanda ubarikiwe. Amen. Thank you. Ngai amwĩke wega, Ngai Amen. amũrũĩrĩre, Ngai amũhithe, Amen. na amuonekanĩre, na Amen. amũgitĩre. Ngai witũ aromũririkanĩra njiarwa cianyu. Maroka gũkũ tũmarute kiugo o kĩa Ngai hatarĩ maũndũ maingĩ. Amen. O ũguo tu nĩ cigũire Pastor Dan, nyitĩra haha. Thank you Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũra support vijana aitũ arĩa marĩ TV-inĩ. Tũra support vijana aitũ Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you Mr. Kahĩgĩ. Ngai witũ amwĩke wega. Tũmanyitĩrĩre. Haya Ngai witũ amwĩke wega na amũrũĩrĩre. Mũndũ oke atambũrũkĩtie ciake wakĩrehera ciana ciaku. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ngai arocokia kĩndũ na kĩngĩ. Ngai aromũkũmĩra ciana nginya amemenye spread spread hivyo kama ikayapa o hivyo. Thank you na inyuĩ mũcitare Pastor Karo o mũnengere igana hau ũguo. Thank you Ngai agwĩke wega nĩ twendaga ũguo. Ngai witũ amũrathime na arocokia kĩndũ na kĩngĩ amũrũĩrĩre. Cũcũ wa kama nĩ ngatambũrũkia citambũrũkia ũguo nĩ ũguo kaigĩrĩra ũguo. Ngai amwĩke wega. Nĩ ngatho mũno makĩria Ngai akũrathime na agwĩke wega. Asante nĩ ndĩmũgĩrĩire mũno reke ndũgame na haha. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Arĩa marĩ TV-inĩ no mũhũthĩre namba ya thimũ. Namba yakwa nĩ 0721 237 982. Ngai akũrathime na agwĩke wega na akũhotanĩre akũrũĩrĩre. No njetereire na nĩ ngwĩtie andũ arĩa matokĩte. Inyuĩ mũrarikĩra thaa cia kũruta. Thaa cia kũrikĩra mũtikũrikĩire. Oh, thank you Ngai akũrathime nĩ wanjĩkĩrĩra thimũ-inĩ. Ngai agwĩke wega. Ngai akũrathime mũrata nĩ kũnyitĩrĩra yuthi. Nĩ ngatho mũno makĩria. Ngai witũ amuonekanĩre ke cũcũ wa Mwangi nĩoka. Cũcũ wa Mwangi ũrĩ o kũrĩa. Ngai akũrathime na nĩ ũgatũrehera marigũ ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ugai cũcũ arathimwo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atũreheire marigũ ma 3,000. Si mlikula mandizi kana tiguo? Nĩ mwarĩire marigũ. Ngai amũrathime. Asante ubarikiwe. Thank you Ngai wa mwakũrathime. Asante ubarikiwe. No njetereire. Ngai amũrathime. Ũheo Ngai witũ akũrathime. Nengera cĩnji ya 50 haha. Thank you Ngai akũrathime na acokie kĩndũ na kĩngĩ. Thank you Ngai akũrathime na agwĩke wega. Na mũndũ ũrenda cĩnji anjĩre. Ngai akũrathime. Ndũng'ũna nĩ ũrĩte mũno kanitha we. Wakĩndeirie ũguo nĩkĩ mũndũ wakwa? Ngai witũ akũrathime. Nĩ ngatho mũno makĩria. Thank you Ngai akũrathime. We nĩ njeteire mbia cianyu. To kũnyitaga kamera. Eha oh. Leta zako. Rehe mbeca ciaku. To kũnyitaga kamera mũno. Ibrahim ndũkarore kamera mũno, rehe mbeca cia vijana. O waikie pay bill-inĩ. Eha pro. Pro mũthĩ enja nĩ arakena. Kushileta pesa. Wewe Ruben, simulete pesa. Mehaze acio makoragwo hau. Nĩwaikia baba blessing. Ruben kayorire. Nginya George. Thank you. Ngai witũ amwĩke wega na amũrũĩrĩre. Nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Tũrutĩte ũũ nĩ tũkuga nĩ cigana. Kushebu punguza kwanza. Nĩ tũkuga nĩ cigana nĩgetha yuthi witũ rĩu harĩ mũndũ ũtangĩhota gũkinyia ngiri. Rĩu o ũguo cigũkorwo no megũthiĩ maikũrũkĩrio merwo rĩngĩ no mũgũre irio ciothe. Githĩ tiguo? Na mwagũra irio ciothe Naomi harĩ ũndũ ũngĩ. Ta ithuĩ ona wathi ndũkũnyongera ingĩ Naomi. Ĩĩ ni ugai Naomi arathimwo. Athiĩ gũkĩnyongerera ingĩ. Ũkĩnjĩre nĩ ciganire. Wone na wenda kũrehe maguta tũrehere haha. Wenda gũtũrehe no nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, nĩ tondũ wa insecurity. Tũngĩhoya tu tũrehere mbeca tũgũre irio. Ciũke gũkũ nĩgetha njethe rungu rĩa gũciriĩra. Cikare kũ? O gũkũ. Koguo tũiganie cia irio tũtirabatara mbia ingĩ. Thitima twĩnayo. Tũtirĩ ha gũkoma twĩnaho, no irio tu twĩna thĩna. Ciaigana yuthi aitũ matigũkorwo tũkĩmetia mbeca tondũ ti biacara. Tũrenda kũruta ciana ici na inyuĩ mũtigire nĩ mwatũhe ciana. Mũtũme ciana. Wona wamũrehe gũkũ harĩa gate matiumaga, ĩikaraga ĩhinge. Koguo mũtũtũmĩre ciana gũkũ. Na mwenda ona gũtũtũmĩra tũ teens tũu nĩ tũgũka tũkorwo na irathi igĩrĩ cia yuthi aya arĩa marĩ cukuru na nĩ ithatũ, arĩa marĩ cukuru arĩa me hakuhĩ kũhikana kũhikania na tũu tũnini. Tũgĩe na ihinda rĩa kũmaruta. Mwathani arogocwo. Ona bishop ekũnjĩra thikũ ithatũ nĩ nini. Koguo nĩ njũĩ no mũkũruta. Koguo Sunday andũ magatũ nyingĩ mũgatũrutĩra ingĩ, mũgatũhe ingĩ na Ngai amũrathime. Njeteire mũtwĩre nĩ cigana. Ndarathima mbeca ici ciarutwo nĩ andũ aku Ngai. Thengio nĩ tondũ wa wĩrutĩri ũyũ. Mũndũ waruta mũndũ ũtanaruta. Tondu hari uria waruta ngoro yake ya kuhoera ciana ici. Ciana citu cia anake na airitu magiuka kigongona-ini. Tumarute kiugo kuringana na uria urauga ati na inyuĩ andu aria akũrũ rutai andu aria ethĩ mĩikarĩre na ũrĩa megũikara. Ũtũteithie mũtũra muoyo. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa gũthara our new generation kana our young generation. Tumathare matikae kũgwa mogwati-inĩ ma gayism na lesbianism. Matikaingĩre thĩinĩ wa gũkorwo thĩinĩ wa drugs. Mĩthũkangie mĩĩrĩ yao. Tumahe kiugo gĩaku na tumere wĩ Ngai ũriĩraga anake na airĩtu. Tũteithie nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru. Nĩ twakũgoca na twakwambararia. Ndathima aciari aya Ngai nĩ kwĩrutĩra kũnene mũno. Marathime arĩa matanaruta na arĩa maruta, nginya arĩa maruta marĩ online, arĩa maruta marĩ TV-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ũtugi waku na tha ciaku na wega waku ũmerekere nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Pastor Dano warĩkia. Mũtikeine rwĩmbo rũmwe anake na airĩtu. Inai rwĩmbo rũmwe. Mahũrĩrwo keyboard maine rwĩmbo rũmwe. Kendo rĩa arĩa mandutĩra ndikae gũtuĩka ndakira na arĩa maruta online. Thank you. Ngai witũ amarathime. Online Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũrũĩrĩre. Thank you nĩ arĩa merutĩra online nĩ matũhete ciringi 12,000. Merai marathimwo nĩ Ngai na Ngai ameke wega. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu wewe Bwana. Unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wainua. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Rugoria nĩ mũndũ andamahegania ĩkũro ndayo nyendetwo Nĩ Jesu ũtarĩ mũrugũria nĩ mũndũ nĩwe magegania. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia. Thank you. Ngai marathimwo nĩ Ngai. Ngai witũ amarathime na ameke wega. Twahitha anake aitũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo na airĩtu aitũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Na twaria kĩrathimo tũrĩ aciari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Gĩikarei thĩ na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Pastor Dano amaririkania date. Date nĩ tarĩki cigana? Na nĩ ngatho mũno makĩria. Nĩ mwakorwo mũgĩtũhe ciringi nĩ cigana? Niĩ ndariganĩrwo. 20,560. Ndũkĩmarore ũmere. Na niĩ ndinerutĩrwo nakĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai amũrathime. Nĩ mwatũhe ciringi 20,560. Amen. Ndĩmũtiona nĩ mwageria. Ngai witũ amũrathime. Na haha naho ndĩna ngiri cigana? Ndĩna 15,636 thimũ-inĩ. Ngai marathimwo nĩ Ngai. Marathimwo nĩ Ngai. Ithe mũtiona irio nĩ ciaigana. Ĩyo na ciana citũ itigatinda ikiuga atĩ nĩ kũrĩha ngiri ĩyo ĩmwe. Twakĩmateithĩrĩria. No tigiti, ithe tiguo? No tigiti magoka na no gũkinya magakinya na Ngai witũ. Ke Ruben mbeca ici cia vijana na umenye nĩ tũgũkũrora mĩhumbĩre. Ndũkae gwĩciria atĩ ũrathiĩ gũcenjia nguo na mbeca ici. Ke ũtũigĩre mbeca ici cia vijana nĩgetha nĩ twĩke ithabu rĩa kĩrĩa mekũrĩa na kĩrĩa mekũnyua. Umenye nyina arayũ ndũkae kũrora atĩ mbeca icio wĩtie nyama hwaĩ-inĩ, icio nĩ cia yuthi. Koguo Ngai witũ amũrathime, nĩ twarĩkĩrĩria aha na Ngai witũ amwĩke wega. Ndiũĩ ũrona hena ũndũ ũngĩ. Ĩra ũcio ũngĩ rũgama na igũrũ na Ngai akũrathime nĩ kwĩrutĩra. Na Ngai amwĩke wega. Mwĩre wĩ ngoro ta ndorokathiĩra. Ndũkĩmũrathimithie wĩ ngoro ya ndorokathiĩra. Aiya we wĩrutagĩra mũno. We wĩrutagĩra mũno. Rathim. Aya, rathimi, rathimithie mwĩre Jehova arokũrathima. Na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake. Ũcio wĩ thutha nake mwĩre Jehova arokũrathima. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Caria mũrata wa gatatũ ũmwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tũrathime andũ a online. Mũtikĩrorie moko manyu kamera-inĩ. Jehova marathime irĩngĩ. Jehova Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake. Arĩa me nja tũmarathime, hũndũ rorai na kũrĩa nja tũrathime. Na inyuĩ mũrĩ nja mwanĩrĩrie moko tũmũrathime. Tũmere Jehova aromũrathima. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme marathime irĩngĩ na hinya. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Na arĩa marĩ nja marathime arĩa me thĩiniĩ. Amen. Amen. Wega wake. Gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Marathime tũrathime iria kerĩ nyingĩ. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen. Wow. Kĩhũndũkei na gũkũ tũrathime our bishop tũmwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Tũrathime kĩgongona Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tũrathime our Bishop Rachel. Jehova arokũrathima Amen. na akũmenyagĩrĩre. Amen. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre Amen. na agũkinyagĩrie wega wake. Amen. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake Amen. na atũme ũgĩage na thayũ. Nake Bishop atũrathime. Jehova aromũrathima. Amen. Ngai witũ amũmenyagĩrĩre. Amen. Mũikario nĩ thayũ wa Ngai na ũtugi wa Ngai na hinya wa Ngai. Mũkiumagara na mũkĩhũndũka Ngai arotwaranaga hamwe na inyuĩ. Arĩa marĩ nja ya bũrũri Jehova amũririkane, amũtoranĩrie na amwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai itwarane hamwe na inyuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. He handũ ngwendaga gũcokia cira riko hanini Pastor Dan. Tondũ mbeca cia kũrĩa nĩ cioneka rĩ, na gũkũ gũtirĩ kahũa gatiuagwo rĩ, matiũke thikũ ithano. Ka gwĩ kahũa gatuagwo gũkũ. Angĩkorwo gĩa kũrĩa nĩ kĩoneka rĩ, githĩ ti wega moke kuma Monday? Nĩkĩ mareka? Mũrenda meke atĩa? Nonga Nairobi kwĩ ng'ombe ikamagwo? Nonga gwĩ kahũa mũratua? Nĩ aya. Megũka thikũ cigana? Ũguo makariboti gũkũ Monday rũcinĩ thaa cigana? Na wacererwo thaa igĩrĩ nĩ thaa cigana? Nĩ thaa igĩrĩ. Thaa igĩrĩ cai wa rũcinĩ mũkanyua kũ? Monday. Ũguo thaa inya nĩguo mũgakorwo mũkĩrĩa breakfast. Na wacererwo ndũkanatinde ũkĩingĩra. Nĩ niĩ ngakorwo harĩa mũrango-inĩ na kĩboko na karamu kwandĩka, na nĩ mũĩ ndirĩ itherũ, kana tiguo? Thaa igĩrĩ mũyuthi wothe Monday. Nĩ Monday ya mweri cigana? 24. Nĩkĩ mũrenda meke mũciĩ? Kana mwĩna wĩra mũmaigĩire? Rekei moke kuma Monday nĩgetha tũkorwo na enough time nao, tondũ nĩ ciana citũ. Kana tiguo? Tũmaharĩrĩrie, tũmathagathage gĩthomo gĩtanambĩrĩria. Na thaa igĩrĩ Monday, thaa igĩrĩ mũkorwo mwĩ gũkũ, cai wa thaa inya ũkanyuo gũkũ. Wacererwo thaa igĩrĩ na ndagĩka ithano, ndũkanatinde ũkĩhe excuse. No ngoceragĩrwo kĩrathi? No ngoceragĩrwo wĩra? Mũciari? Rekei twarie ma. No ngamũceragĩrwo wĩra-inĩ kwanyu? No ngamaceragĩrwo irathi-inĩ? Gũkũ mũhĩtia mũcererwo nĩ mũkangora. Mũkangora hau na kĩnyatha na open shoe. Njetereire ciana mwathani arogocwo. Na tondũ mbeca cia kũrĩa nĩ cioneka, mbeca icio ikĩrĩ nyingĩ. Kana tiguo? Na mwethe andũ ehokeku riko, ti andũ mekũhithania irio. Nĩ mwaigua? Ndikwenda ũrimũ wa kũhithwo irio na gũkũ. Irio ciothe ikaigĩrĩrwo metha-inĩ andũ makarĩa. Na wahithania ngũingate kanitha, rĩu ũhithĩte nĩ rĩa mũico. Wahithania rĩngĩ ngũingate kani, nĩ niĩ ngwĩrorera ciana, na nĩ niĩ ngwĩrorera kitchen, na kwagĩa gĩko ngũinga. Hĩ, gũkũ nĩ kũũru. Mũgakinya tene. Mũcemanio ũcio ũngĩ tũgakorwo naguo mweri ithano wetano, na Ngai akũrathime na akũhotanĩre, ndũkũrwara, ndũgũkua, nĩgetha ũgoka. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie, ndikũrwara niĩ na ndigũkua niĩ, ngakinya tene mweri ithano wetano, namba ithano ithano. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkagaya wĩra makanitha-inĩ, matũũra-inĩ, tondũ nĩ namba ithano cia Jehova. Nĩ wabici ya ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mbararia guoko gwaku na igũrũ. Thayũ na ũgitĩri wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Riri wa Ngai witũ ũtwarane hamwe na inyuĩ. Ndamũtigithũkania na mikosi yothe na mathĩna mothe. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara. Ndamũtigithũkania na ikuũ ciothe cia ndaimono. Ndamũtigithũkania na mĩrimũ yothe, o nginya rĩrĩa Roho wa Ngai egũtũthagathaga atũgomithanie hĩndĩ ĩyo mweri ithano mweri wa gatano, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkĩgeithie mũndũ high five, na akorwo nĩ hagambũ mũhag, akorwo ti hagambũ tigana nake, na tũheo rwĩmbo nĩgetha tũine tũgoce Ngai tũcokete na mĩciĩ itũ. Na kwĩna cai, ndũkariganĩrwo kũnyua gacai na kamũgate harĩa nja. Na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Na nĩ twakarathima. Amen. Na rathimwo. Iye rathimwo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.